Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire o rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD, na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 700 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6, na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtikuiguĩka thogora ũngĩ ta ũyũ Konza, ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008. Warie na Barũthi kana 0706 002338. Warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekũnyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matuu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matuu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ndoka baba nigetha twaranĩrie. Ndagũtĩĩa gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire kwambarario, gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire kũheo riri, gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ Ngai wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nowe tu. Ndagũtĩĩa Mwathani, wagĩrĩire ndũrĩrĩ ciothe, ugaga we gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, wagĩrĩire Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahoya Ngai ũndeithie, ndikanagũconore, ndikanagũcambĩre, ndikanakũmenithie, ndikanatũme andũ magũthekerere. Oh, mashaka yanderere basha. Oh, ramashaka yanderere. Twagũcokeria ngatho Ngai witũ mwene hinya wothe, na toguo twaigua tũkĩheo ndũmĩrĩri ĩyo, ndũkanareke tũgagũconorithia ona kana tũtũme rĩtwa rĩaku riunywo thimo, ndũkanareke tũgatũma rĩtwa rĩaku rĩgĩe na thoni. Hamwe na mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, tũkĩambĩrĩria kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũĩ ndwaraga metha mũrĩi atarĩ ho, na ndwaragĩra metha mũrĩi kĩrĩa atarĩaga. Nĩ tũgũkena tondũ wĩ mũciari, nĩ ũĩ kĩrĩa tũrĩaga. Tũthiĩ mbere thutha ona twakĩrĩre hĩrĩrĩ, na nĩgetha ciugo iria tũngĩaria mũthenya wa ũmũthĩ ikorwo tu ti cia ũgĩ, no ikorwo nĩ cia kũguna matũ na ngoro cia arĩa megũtũigua. Kũrĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ, mwĩke wega kuma tũkĩambĩrĩria kĩgongona nginya tũrĩrĩkia. Reke Roho Mũtheru Ngai atuĩke kĩambĩrĩria gĩtagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩro tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twacokia ngatho. Amen. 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 Well, thank you so much mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, karibu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno njerũ piũ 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 piũ. Kenya gũtirĩ gwakorwo na tabarĩra ĩngĩ ta ĩno. Ĩno nĩ tabarĩra njerũ, ndũrĩ waigua ĩngĩ ta ĩno, ndũrĩ wona ona ndũngĩrecirĩirie, na nĩ yambĩrĩria officially mũthenya wa ũmũthĩ. Mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha eroreri, kana mwĩroreri, we mwĩroreri, mũndũ ũgwĩtwo Janet Sam, karibu sana. Shix Kapienga, karibu. Nĩ nĩ tabarĩra njerũ, koguo no nginya ngũkaribishe officially. Thank you mũno makĩria Mary Njau, thank you Terry Nyaka, Velon Velonjeri, Mase Mugambi, mũndũ ũgwĩtwo Joyce Ngugi, karibu sana. Community Family TV, Magipa T, Ann Kimani, Joyce Mwero, mũndũ ũgwĩtwo Grace Kiari, Waruhio Lucy, mũndũ sorry, mũndũ ũgwĩtwo Regina David, Jeff Babayao, Grace Huruko, Dorcas Wakanyi, mũndũ ũgwĩtwo Ngugi Lucy, na arĩa angĩ ndĩrona mũciĩ ũyũ, karibuni sana sana. Lilian Waũkĩ, onawe wĩ karibu mũciĩ ũyũ. Tabarĩra ĩno nĩ njerũ piũ, nĩ tabarĩra ya mbere gũkorwo tũgĩkũrehera every Wednesday kwambĩrĩria rĩu gũthiĩ na mbere. Koguo rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmenya atĩ thĩinĩ wa aramu yaku, thĩinĩ wa maũndũ maku, tengaga mũthenya wa Tuesday nĩgetha tũgakorwo kĩrathi hamwe, tũthome, tũmenye maũndũ maingĩ, tũhĩganie, twarie iria itaragio nĩgetha cikũgune. Koguo thank you so much Lydia Muigai, Sherry George, Margaret Munyi, Mary Wanjiru, Jambi Wanjiko, Alice wa Koibe, na we wothe ũroka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Ngai. Kaĩ Ngai ũyũ camai ũngĩmũmenya ĩ, ta maka no ũkorwo mũthũire tondũ mũĩ wega, tũgũkwenderia proper nginya ũmũmenye. Ĩ, wĩra witũ by the way, biacara ĩrĩa nene twĩ nayo gũkũ thĩ nĩ kũmwendia nginya amenyekane, na nĩgetha mũndũ wothe amwende na amũtũrĩre, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Being the first show, I know it's a new experience tondũ we have everything kĩrĩa gĩothe ũcaragia, kiugo, maandĩko, humor, everything. Ĩ, koguo we assure you tũtigũkũboa ona hanini. Thabarĩ ĩno nĩ thabarĩ hũthũ mũno. Mwĩ tũrambĩrĩria na topic yendetwo mũno ya soul ties. Koguo nĩ ngwenda Okay. Okay. I found this on the web from Atiko Humor every Haya, nĩ ĩrauga ĩtaũre ũrĩa ndĩroiga. Koguo rĩ, ĩno nĩ tabarĩra kana topic ĩno twambĩrĩria nayo mũthenya wa ũmũthĩ, topic ya mwanya mũno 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 makĩria. Niĩ ndiũĩ no wega ũciĩ by the way Facebook, tondũ X no one. Eyũrie atĩrĩ, kana nĩkĩo itariganagĩrwo nĩ mũndũ ũyũ. Nĩwona rĩu koguo ona no wĩikĩrie X by the ũtue nĩ kĩrĩa nĩ gũforward gũforwardaga yakinyĩra X by mistake tondũ ahota gũkorwo ndarekire no. Rĩu wĩna mweke mwega by the way wa gũkorwo ũkĩandĩka noti cigũgũteithia mũthenya wa ũmũthĩ. Wakamũiria ndĩhĩte bill njĩtĩkĩrie nyambe ngaribishe Reverend Mureithi, overseer wa JCM Nyeri Diocese. Karibu sana gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV. Thank you so much. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno njerũ. Ĩĩ. Thank you mũno. No no kana mũthũngũ. Ĩĩ hena mũthũngũ okaga nyuma thutha. Na Ngai nĩagũtũteithia mũno tondũ hena ndeto araria haha. Ngwĩciria ira nĩ ũramũatakire mũno. Hena tũramũdiscussire. Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria arenda kwĩganithia. Andũ maigue ekuo tũire ndanaiguĩka. Ĩĩ. Karibu sana. Nĩndakena mũno. Geithia mwĩroreri. Thank you mũno mwĩroreri wa Barothi wa Thayo. Na nĩngũtĩĩa Ngai Yes. nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe Ĩĩ. na tamwe na Barothi. Nĩguo. Na nĩ ndĩramakire mũno mũthenya wa ira Ĩĩ. nĩ gũkora rĩtwa rĩaku Barothi rĩ maandĩko-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ tũrĩthiĩ handũ hau hĩndĩ ĩngĩ. Yes. But above that, Ĩĩ. karibu sana tũrĩgaine haha o kahinda Nĩguo. hĩndĩ twaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo divine shift. Divine shift. Ĩĩ. Na rĩu tũkaga na marũngo Ĩĩ. tondũ yarĩ ndia ndiku Nĩguo. nĩ kũroria twaroragia. Ĩĩ by the way, yeah, that's true. Ĩĩ yarĩ o kũrora oro ũguo. Ĩĩ. Na ndĩmenyerie maũndũ ma mĩtambo. Nĩguo. Na Na rĩu nĩ ũkĩte wega biũ. Ĩĩ. Ah, ũkĩte wega biũ Thank by you. the way. Ngai twarogocwo. Ĩĩ. Kũu nĩ ndakena mũno mũno gũkorwo ndĩ haha. Nĩguo nĩguo. Ngeithia mwĩroreri wakwa. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ ndĩna washirika aingĩ mũno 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 maihũrĩte online. Ĩĩ. Akanitha wa JCM Nĩguo. kũrĩa mwena wa Nyeri. May God bless you so much. Nĩguo. Tunawapenda sana, tunawapenda zaidi. Sure. Tutakuwa nanyi mpaka mwisho, mpaka Ĩĩ. tamati. Ĩĩ. Tũke twarĩrĩrie topic ĩrĩa Barothi Yes. tũhetwo nĩ Ngai. Nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ gũtũtwara matukũ maingĩ. Nĩguo. Tondũ heragwo mũgate ũrĩa marĩire. Yes. Wamatorire mĩtukũ 40 Ĩĩ. nginya magĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Nĩguo. So karibu. I know God is going to bless us so much. That's good. Amen. Good. Rĩu niĩ na nĩngũkaribishe mwĩroreri officially nĩgetha rĩu tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩndĩ mbere ndaya ũnjĩtĩkĩrie nyambe ngwĩre tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center tondũ nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ magĩthikĩrĩria kana nĩ nguga ũguo na ndingĩenda kwaga kuga ũguo tondũ nĩ ngũkorwo ngĩremwo kũrĩha bill gũkũ. Express Terrazzo Center nĩ andũ a mwanya mũno by the way. Nĩ ũkuona we ũraka kana ũraka kanitha kana ũraka kĩganda kana ũraka go down we ũraka petrol station we ũraka apartment ona we ũraka furati by the way nĩ ũgũbatara terrazzo we ũraka mũciĩ waku wa gũikara bungalow maisonette we ũraka flat roof kũrĩa igũrũ we ũraka cukuru whether nĩ primary secondary university Tamaka Express Terrazzo Center yũkĩte nĩ ũndũ waku. Rĩu ti rĩrĩa wathiĩ ũkĩrora handũ hothe handĩkĩtwo Terrazzo. Mahinda macio nĩ mahĩtũku by the way. Rĩu ti mahinda marĩa wathiĩ ũkĩrora handũ handĩkĩtwo Terrazzo Center, mahinda macio nĩ mahĩtũku. No nginya wone kiugo Express nĩgetha ũmenye nĩ wakinya mũciĩ wa quality. Express Terrazzo Center mamĩnjaga na kĩndũ gĩtagwo quality kana quality is the other name. Na wĩra wao mũnene nĩ gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa stairs kũrĩa igũrũ floor faranda corridor kitchen kĩoro bafu and everywhere handũ hothe ngĩkĩrĩka. Gwĩkũ nĩ ũraka indo icio ciothe ndagwĩta na nĩ ũrenda mũndũ ũngĩ gwĩkĩrĩra terrazzo quality aria na Express Terrazzo Center makoragwo harĩa Eastern Bypass o harĩa wahĩtũka Kamakis ũhĩtũke kwa Karusi ũhĩtũke RFH Hospital immediately after RFH Hospital he gacĩra kaingĩrĩte gũthiĩ na Karũgũrũ ndũkaingĩre kau after hau 150 meters ũkona signboard thaka cia Express Terrazzo Center na toro ũguo tukuona nduka yawe ng'etheire bara na nĩngwenda ngũhe namba icio mahũrĩre nĩgetha moke site yaku 0798 333 000 0798 333 000 0798 333 000 mahũrĩre thaa ici nĩgetha mũbangane. Ũngĩaga kũmanyita ndũhũrĩre 0798 008 008 ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na rĩu rĩ ndĩkĩrĩrie na mũndũ wĩciragia kũigithia na nĩ akoretwo akĩrigwo atĩrĩrĩ Barothi nĩ kũingĩigithia thaa ici kũrakũra na ihenya kũngĩhe value ya na ihenya ngũgũtũma kũrĩa Konza nĩ tondũ Zion City Konza nĩ kũndũ kwa mwanya mũno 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 makĩria kũrĩa kũrakwo Konza International Techno City City ĩrĩa ĩrakwo na muundo wa Dubai, ĩrakwo na international model kana smart city. Ũmũthĩ ũngĩingĩra Konza City, ndiũĩ kana nĩ ũhotete kũingĩra, nĩ ũkuona barabara iria i kũu, kwĩna kwa andũ gwa kũgera, kwa nduthi na mĩithikiri, kwĩna kwa train cia thĩinĩ, na kwĩna kwa ngari na kwa andũ. Wanyita ũhoro ũcio? Wathiĩ barabara ciĩna CCTV, ciĩna street light, ciĩna traffic light, yani ndũrarigwo. In fact, waima nja nĩguo ũramenya wĩ Kenya. Waima nja nĩguo ũramenya wĩ Kenya, nĩ tondũ smart city ũrĩa ciakagwo, ngwĩciria, by the way, kwanza waingĩra thĩinĩ wa wĩ diaspora, ndũrĩ Kenya, kũu ti Kenya, by the way, ndũkahenio nĩ mũndũ. Rĩu wona city ĩno harĩa ĩrĩ, 5 minutes from there ũgakinya Zion City Konza. Na Zion City Konza ĩ 3 to 4 minutes kuma the current Mombasa Road. Kuma kũrĩ Old Mombasa Road nĩ 500 meters. Tũtirandia goro. Cash 690,000 ũrĩhe na mweri mũgima, installment 750,000 ũrĩhe na mĩeri 6 with a deposit of 100K. Everything is inclusive, title, gũtwarwo, everything. Nĩngwenda wĩke wega, ũke inbox ngũikĩrie mabu, ndũkoe kĩmwe tondũ ndikwenda wĩhĩngĩce, tondũ Christ University ĩrĩa ndũire ngwĩraga ĩ final touches. Koguo most likely by the end of this year or beginning of next year kwahota gũkorwo gũgĩkwo admission. Na rĩu koguo arutwo nĩ tũmoĩ wega, tondũ ndanakorwo ndĩ ũmwe na ndanora cukuru ngathiĩ gũikaraga nja thĩinĩ wa hostel cia nja kana apartment. Koguo haha nĩ handũ hega ideal ha gwaka apartment kana hostels. So we wĩbange nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe. 0798 008 008, 0798 008 008. Na tondũ nĩ njũĩ no ũrigwo nũ ũrakwenderia ĩrĩa ĩtagwo Alfred, na kambuni yake ĩtagwo Hekalu Company Limited, namba yake ya thimũ nĩ 0706 002338. Rĩu ũkĩmenya haha ĩno nĩ project ya gatandatũ na andũ megwĩtwo Hekalu, na tondũ ndingĩenda ũhetũkĩrĩrwo acio angĩ othe mena title deed, ona wĩgwate. Na haha hatirĩ na goro, tũrendagia nginya 1.4, na haha no thutha hani, just 5 minutes from the city gate, actually main. Rĩu we wĩhĩke wĩgwatĩre, ũngĩũka inbox nĩ gũgĩkĩria mabu nĩgetha wĩcagũrĩre. Sawa sawa, very good. Rĩu niĩ mahinda maya ndi ũndũ ũngĩ ngwĩka tiga njĩtĩkĩrie ndungata ya Ngai. Rĩu andũ aya metereire kũigua kiugo na manyoteire tũmahe ũhoro. Good. Na tondũ niĩ nĩ njui thabarĩ ĩrĩa tũkoretwo nĩ thabarĩ ĩkoragwo ĩ funny mũno, especially thabarĩ ya wendo na mũtũrĩre ũyũ. He mũndũ wanjĩrire andũ aingĩ makaga kũingĩra matu-inĩ nĩ wendo, na niĩ ndĩretĩkania nake na ndĩna gĩtũmi, tondũ mang'ũrĩ na marakara marĩa andũ manakorwo namo na suicidal thoughts nyingĩ cianacogerwo nĩ wendo. Koguo wendo nĩ ũga percentage nene ya andũ aingĩ kwaga kũingĩra matu-inĩ. No tũtanakinya kũingĩra matu-inĩ, tũgũkorwo twarikaba gĩkundi fulani, ndwanyita? Kana atĩa? Nĩ ũhoro wa ma. Ona mehia marĩa maingĩ mũno gũkũ thĩ na mawega marĩa maingĩ gũkũ thĩ mekagwo nĩ wendo. Andũ mana fear, fear cianatũmwo, tũmagwo nĩ ũndũ wa kaũndũ getarĩte na wendo. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũkona mũndũ nginya e woro-inĩ ya cancer na ndangĩruta kĩndũ. Kwanja andũ ma exitagi ũtukũ thaa 8, 7, andũ makoma ũka left nĩgetha thaa 9 ũkĩrwo Mwathani agocwo mahoya ma thaa 9 rĩ, left yaku ĩkunĩkwo nĩ ũndũ ũcio. No nĩ ũndũ wa wendo, ona ũtarutĩte mbia cia cancer wĩ woro-inĩ ĩyo, nĩ ũndũ wa wendo nĩ ũkoraga mũndũ nĩ atũma wĩa yo makiri maigana ũna. Andũ manaingĩra ndege rwĩgĩ. Andũ aingĩ ũmũthĩ marahonia nguraro cia kũhĩa humanĩte na kaũndũ karĩa. Andũ aingĩ ũmũthĩ magĩraga ndawa cia mũrimũ, akaroka thibitarĩ kũheo ndawa cia burĩ nĩgetha amerie, humanĩte na wendo. Andũ aingĩ ũmũthĩ matũraga matirũ me njera nĩ ũndũ wa crime of passion, nĩ ũndũ wa wendo. Ko ndeto ĩno tũngĩaga kũmĩrora mũno rĩ, wendo nĩ ũrehaga muoyo na nĩ ũrehaga gĩkuũ, tondũ mũthuri na mũtumia manyitanaga makagĩa wendo. Thĩinĩ wa wendo wao ciĩga ciao igatuĩka guoko kwa Ngai, makomba. Nĩ Ngai nĩ ombire mũthuri na mũtumia. Rĩu thikũ ici Ngai akĩũmba mũthuri na mũtumia ahũthagĩra kĩga gĩtagwo wendo, akama akeka devolution, akamanengera wendo. Macemania na wendo makomba kamũndũ kahana tao. Na thikĩrĩria haha, Ngai na Jesu na roho meranire nĩ tũmbe mũndũ hana tau ta Ta ithuĩ. ithuĩ. Nĩ tiguo moigire? Ĩĩ. Kũ marĩ na wendo na ngwatanĩro makĩũmba mũndũ hana tao. Nake mũthuri na mũtumia magĩa na wendo maciara kana kahana tao. Na nĩkĩo mũthuri akĩgĩa na mũtumia eragwo nĩ aramũmbire. Amwarĩria akoma kamũmba. Omba ngoro yake. Marĩa erĩ macemania wendo-inĩ ũcio. Marĩa erĩ marĩkia kũmbana makomba kamũndũ. O wendo-inĩ ũcio, wendo nĩ ũrehaga muoyo. Na the same case wendo nĩ ũrehaga gĩkuũ. Tondũ ta ũndũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Agĩtũma mũrũwe nĩgetha oke agĩkuire. Kũ wendo nĩyo pioneer foundation. It is the building block ya life and death. Thĩinĩ wa kiugo wendo nĩ harĩ muoyo nĩ harĩ gĩkuũ. So tũgakwenjera ũhoro ũyũ mũno rĩ, tũire maitho tũreko waria. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrani, gũtirĩ system ya thirikari kana thukuru kana thibitarĩ kana kanitha kana studio ta ĩno. Tondũ tiga nĩ ngwatanĩro twĩ nayo na wendo tũiguithanĩtie nawe. Ndũngĩni trust kũingĩra haha. Tondũ no kũgere ngero. Ndũngĩni trust ciugo iria ndĩraria haha. Tondũ thaa ici twĩ live. Mbere ndũngĩhota kũni control ũrĩa nguga. No njuge kĩũndũ. Kahingwo thaa ici. Nĩwe kamera ciakwa njũru. Ona mũiria woe wĩigua wahũrwo thimũ wĩone kahingwo nĩ mwaria maũndũ makĩrũkĩte mathaa marĩa magĩrĩire. No tondũ wa trust marĩte na wendo. Kũreke twenje ũhoro-inĩ wĩgiĩ wendo. Thengi mũno. Yes. Rĩu rĩ, tũrĩa topic nditũ mũno. Yanahunjũrio na tũrenda kũmĩhunjia. Yanahunjũrio. Gũtirĩ kwa mũgĩ mũno. I love your wisdom. Yanahunjũrio na nĩkĩo tũrenda kũmĩhunjia. Very true. Nĩgetha ũcio tamenyitire amenyite. We have a lot of examples cigũtũma mũndũ come close na topic ĩno. Tondũ nĩ kũgerera examples itũmaga mũndũ anyite na ihenya na ahote kũrelate kĩrĩa kĩrerwo. Tondũ no aremwo nĩ kũ-understand what is a soul tie. No waheo example ũguo mahu ũkĩmenyaga onawe wĩnayo. In fact nĩ nyamũ andũ aingĩ matamenyaga kana menayo o tiga merire. Actually ĩno noyo nyamũ ĩrĩa ndagĩtarĩ atangĩthima. Na kũigĩrĩra thermometer. Kana kũrutwo thakame. Ũrabatara mũndũ tu oke akwĩre wĩnayo na akũhe kĩhoto. Ũguo tũrahũthĩra thermometer cia kĩroho. Nĩgetha amwe mathiĩ wodi. Angĩ makurio cia kũmeria mainũke. Twĩ wodi. Kwĩ ingĩ megũthĩnjwo nginya gũthĩnjwo. Cio ĩno tũrekĩra wodi. Tondũ tũgũkorwo na nginya tũhiũ na kĩ. Na nĩtũkwenjangĩra mũno. Na kwahotekana ona yae gũthira ũmũthĩ. Na nĩ ũkuona ndagĩtarĩ aikare agĩũkaga agagũcũthĩrĩria agathiĩ ũgeciria we no ũyũ wa gũthĩnjwo. Rĩu rĩrĩ rĩngĩ wakora ningĩ nĩoka na tũhiũ ũgeciria nĩ meroni mũrarĩa. Nĩ topic njega mũno. Topic ĩno ya ũhoro wa soul tie. Na nĩ njũrĩtio nĩ andũ makiri maingĩ mũno. And nĩ ngũgatha Ngai na Ngai areke ndikeyaria haha. Njarie ũhoro wake na ũhoro wa andũ aya. If they need to know me nĩ makangora interview ĩngĩ yakwa. Ndikwenda kwĩyaria mũno no no nyende kuga nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Nĩ nyenjeirie ũhoro ũyũ thĩinĩ wa kothi iria ngoretwo ngĩka thĩinĩ wa counseling for the last more than 15 years. Na rĩrĩa ndĩkĩrĩ cukuru ngĩka maũndũ makwa ma Christian counseling and psychology. Na mamenya no tũrĩũka counseling haha. Tũ skip ĩno. Tũke rĩu mũthenya ũmwe twarie ũhoro wa wendo. Nyamũ nditũ nĩgakorwo nginya ĩna reactions. Na tũkaheana nginya disclaimer. Irio ndigekwo rĩ. Ciana ikome ona okorwo nĩ rũcinĩ. Tũtũme ciathiĩ cukuru. Tũtũme ciathiĩ cukuru. Tũhihinye play. Na harĩa taitũ-inĩ twandĩke please wakwa mwana ndũkagerie kwĩrorera. Disclaimer ta inyanya. Tondũ Ngai nĩandeithĩtie. Tondũ ndirĩ guoya wa kũ defend. Tondũ tũratũinaga kũhunjia ũhoro wa ma na kũũrũĩrĩra. That's the spirit of boldness. Koguo nĩ ngoretwo na ũndũ ũcio na ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ makorwo mena thĩna mũnene mũno nĩ cioho cia maroho. Cioho cia maroho. Reke ngwĩre barũthi, angĩkorwo wanekera mũndũ block list thimũ-inĩ, mũndũ ũcio no wamuohire. Tondũ njara nĩkuo gũkoragwo na block D. Kũrĩa wahũra mũndũ block, wamũikiaga mĩtĩ. Na andũ aingĩ mekĩragwo block, atangĩkorwo nĩ mũndũ wendaga gũkũiya, maita maingĩ nĩ mũndũ wakũgiaga kana mũndũ mwarĩ ndũgũ, ĩ njega ĩ harari kana ĩtarĩ harari, na ũkĩmenya nĩ arĩhũra mũkague ho, kana nĩ arĩhũra mũthuri eho, kana nĩ arĩhũra mbĩ ĩho. So kĩrĩa wekire kĩega nĩ kũmweheria maitho-inĩ ũkĩmũtwara cero. Nĩkĩo ĩtagwo block. Twara mũndũ ũcio block D. Na reke ngwĩre nĩ ngenaga tondũ andũ aingĩ tũtwaraga andũ cero nĩgetha ndagakũgie ndagakũhe stress. Nĩ wĩkoragĩrĩra o gwakinya hĩndĩ ya mambura ma jamũhũri, thirikari nĩ ĩheaga president ũhoti wa gũthiĩ njera na kuohora andũ maigana ũna. Ũkohora andũ ũkamarehe meciria-inĩ. Na nĩkĩo wonaga nĩ woyaga thimũ ũguo ona ũmburokete mũndũ WhatsApp ũkamba ũgacema block D, ũgathiĩ thuru ũkarora nũ atĩ nĩ kũhingia mandĩko atĩ ũndini ũrĩa mwega nĩ kũheanaga irio na arĩa arwaru kũmona Ona gũceragĩra arĩa mohetwo. Nĩ ũgagĩrĩirwo gũceraga brocolist ũkarora mũndũ ũmwe agũkenia rĩ ndarĩ njera ũka kũnyona. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcera magũrũ kũu brocolist. Ũkarora boy ĩyo njana ĩyo wamĩiguĩra tha rĩ ũkamĩruta 2 days. Ĩgacoka ĩgacoka. Kwa maruta nginya na mathaa. Ambe ahihie rĩera rĩa nja. Ona ndagĩka. Rĩu rĩkoragwo ibroko. Nĩkĩo twagĩta cioho cia maroho. Nĩgetha onawe ũrĩa akuohete rĩ Ngai akamũtũmĩra kanya ga gũkweheria thĩinĩ wa broko D nĩgetha ũriricwo. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩa andũ marakatianĩra. Na kĩu nĩ kĩ Gen Z. Kĩ Gen Z. Gĩkũyũ-inĩ tugakuhana. Rĩrĩa andũ maroihana nĩ harĩ ciugo ciaragio. Na nĩ kwenda tũtwenjere kaũndũ getagwo covenant. Nĩgetha ũmenye covenant kana kĩrĩkanĩro gĩciaragwo nĩ indo igĩrĩ. Kĩrĩkanĩro gĩciaragwo nĩ kĩĩranĩro na kĩheo. Nĩ twambĩrĩria. Kĩrĩkanĩro. A covenant is born of a promise and a gift. Kana a vow and a reward. Ũngĩthiĩ ũkore mũndũ ũrakũhe ndeto nyingĩ na mĩario mĩingĩ thĩinĩ gatagatĩ ka ndeto na mĩario yothe hau nja kanyamũ ũrĩage wĩya gũkorwo nĩ ũratonya thĩinĩ wa sotai kahora na rĩrĩ rĩngĩ nĩ ũgekora nĩ wathire mũno na rĩu nĩ ũgabatara gũka kuonwo wĩ njera nĩgetha ũreherwo maĩ ma macungwa nĩgetha ũrutwo broko wiki ĩmwe. Nĩ tũmarutaga broko ũkaruta mũndũ broko oro ũguo akakũra thikũ igĩrĩ ithatũ inya ũcoka ũkamũcokia thĩinĩ wona ndarĩ discipline ndarĩ na discipline. Njere ndĩramũteithia. Ũkenda kuona atĩrĩrĩ ũmũrute hanini wone angiuma nja angĩbehave atĩa kana acoke o broko-inĩ. Kũu nĩ wega gũceragĩra andũ acio na ũngĩthiĩ ũkore wamũruta kidogo wone nĩ behave wega rĩ nĩ ũmũheaga intermittent notice akorwo arĩ o nja onakorwo ndũkũmwarĩria wona ũrĩa wĩ Kĩoho kĩa nja. Tũgũka hau. Kĩoho kĩa nja nĩ kĩrĩkũ? Na kĩoho kĩa nja nĩ kũhihinya thimũ silent. Kuo no akũhũrĩre no ndangĩiguo. Anyway, kĩu nĩ kĩoho kĩa nja. We arĩ o free. Arĩ free kũra kũrĩa kwenda kuo no akũhũrĩre no nĩ ahihinyirwo ruothotia. Ona athiĩ WhatsApp thimũ ciake na call ciake na chat ciĩ archive. Kuo e kĩoho kĩa nja. Kana rĩngĩ okorwo rĩngĩ nĩ wĩkĩrĩte ũndũ blue tick tiga ũrĩa ũngire no nĩ wonire. Nĩ kwĩ nyamũ ciho cikoragwo nginya ngoma. Ona he ngĩ tikaga ĩmwe tu no nĩ nyonire. Nĩ nyone. Na ĩkoiga ndarĩ online April last year. Niĩ ndikoretwo ndĩ muoyo. Kĩu nĩ kĩoho kĩa nja. Niĩ kũigua njiguaga ndikoragwo nacio. Nĩ kũrĩ thimũ iregaga no mĩtugo ĩyo yothe tũkĩgerete thĩinĩ wayo. Tũgatuĩka mũthĩnjĩri na tũkamũthĩnjĩri atathĩnjĩte. Koguo maingĩ mamo twanageria andũ kana tũkagerio nĩo. So ngwenda kuga atĩrĩrĩ kĩoho kĩa maroho rĩ kiumanaga na kwaranĩria na kũheana iheo. And we say eating together is the second altar. Ũngĩtwo nĩ mũndũ handũ ma na niĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe na ũnjĩtĩkĩrie barũthi gĩkĩ ti gĩthomo gĩa thukuru na ti gĩa kanitha wa JCM gĩkĩ nĩ niĩ tondũ na ndĩ philosopher nĩ thondekaga maũndũ. Nĩ njĩtĩkĩtie eating together is the second altar. Rĩu mũngĩthiĩ handũ ndĩti nĩgetha mũkarĩe na mwaranĩrie ũririkanage a speech and a gift nĩ ciaraga a testament. A vow and a reward no kĩndũ kĩmwe nĩ ciaraga covenant. A promise and a sacrifice. Na nĩkĩo wona nginya hĩndĩ ya ũhiki hekorwo na maũndũ merĩ getha ngoro ciohane. Mũtanohithanio na merĩ kĩoho nĩkĩo gĩtagwo pingu za maisha. Koguo no cota irathondekwo nĩ kĩoho. Thĩinĩ wa kĩoho kĩu mũtanaheo pingu mũtungatĩri arĩ mũira wa ũhoro ũcio ekaga maũndũ merĩ. Akamwĩta haha nĩgetha mwĩhĩtanĩre the promise. Ũkai mwĩhĩtanĩre nĩ promise. Na nĩkĩo ngũkwenda gũgũthaitha haha tũtarathiĩ mũno topic-inĩ ĩno. Ndũkanehĩtĩre mũndũ ũtarakwĩhĩtĩra number 1. Number 2, ndũkanehĩtĩre mũndũ ndũkanatonye thĩinĩ wa covenant ũtahetwo nĩ mũndũ kĩndũ gĩtagwo exit clause. Mũtikanaingĩrane na mũndũ mũtambĩte kũ-agree mũkoimanwo atĩa. Ona mĩgũnda tũkĩenderia nginya ngari na kĩ gĩothe ona tũgũkora mĩgũnda ĩno twakombora kanitha. Mũthiaga mũkaiguithania ĩhĩ haha twagũkomborithia hena lease ya mĩaka ĩtano nĩ mũrĩ renewable mũrĩ increaseaga rent na 10% after mĩaka ĩtatũ mũrĩkaga ũndũ mũna nĩ mũkũrutanga goodwill mũkaria in case ũmwe wanyu angĩenda kuma aheane notice ya mwaka na anga mĩeri ĩtatũ anga acokie salary rent ya mĩeri ĩtatũ kũngĩaga ũguo rĩ ABCD na kũngĩkinya hĩndĩ mũigue nĩ mũkwenda kũhera biũ rĩ no mwĩke ũũ ĩtagwo exit clause. In every covenant there must be an exit clause. Hangĩrema ũguo rĩ, mũheane exit clause. Hangĩaga exit clause, kĩrĩa gĩatũrehete hamwe rĩrĩa gĩgathira nĩ kũragana tũkoragana. Mark my word. Kĩrĩa gĩatũtuĩte ũmwe rĩrĩa gĩgathira nĩ ngero tũgekana. Koguo nĩ wega kĩrĩa gĩatũrehete hamwe tũkorwo na kĩndũ gĩatũrehire hamwe, kĩndũ gĩtagathira. Ũngĩenda mũirĩtu nĩ tondũ wa nyondo, no ikagũa. Rĩu ndiũĩ ũgeka atĩa, nĩ itigĩtiragwo ta marigũ. Ũngĩenda boy nĩ tondũ wa gũkorwo na gĩthũri, gaikia ta huko, ma no gĩkahurunjũka, ndiũĩ ũgathiĩ atĩa. Rĩu kaba mũndũ ũkwendete nĩ tondũ wa ngoro, tondũ ndĩkoima. Ndũgakene nĩ kwendwo nĩ tondũ wa outlook. Tondũ beauty is skin deep. Ngoro mekuo. Mekuo. Ta rĩu nĩ ũkuona mũndũ wanyendeire kĩ? No ũĩ. If it is so easy to explain why you love somebody, then that might be lust or temporal love. No, tumita lust, tumita affection. Nĩ gwĩtagwo endearment. No ko ti wendo mũingĩ. Wendo true love ndi explain kaga biũ. Ũngĩona mũndũ nyendeire kĩ, ahote gũcokia na ihenya, ũguo noguo wendo ũcio ũngĩthiĩ na ihenya, kiuga gweta kĩngĩehera. Tondũ ngiuga ngoro rĩ, hau ũrĩ wamĩingĩra, mũkoretwo ho. Yangĩkorwo heart transplant. Angĩrutwo ngoro rĩ, eke wa mũndũ ũngĩ. Ĩ hihi nĩ ũrĩkĩmwenda? By the way, gũtirĩ kĩũndũ kĩritũ ta mũndũ akũrĩtie ũnyendeire kĩ. By the way, ona kaba thĩ yatũke na ndũkorio kĩũria ta kĩu. Very true. Na ona ndũgũbatara kũria mũndũ ũkwendeire kĩ. Hiyo ni homework yako. Hiyo ni kazi yako ya ziada. Ni kazi ya ziada. Tondũ ona kuga ũguo no ũrĩhĩngĩcwo. Atĩrĩrĩ ngwĩre, kaũndũ kamwe barũthi, na ndeto nĩ kũneneha mũno. Na nĩ njega tondũ kĩndũ itegwĩka kuma ũmũthĩ. Na Ngai andeithie. Nĩ ndeng'eragia mũno topic. No ndigũteng'eria. Tondũ tũtirahunjia tũkue. Tũtirahunjia tũkue. Atĩ kehunjia ngia itanathiĩ. Ihi. Kahora. Kahora-inĩ. Nĩgetha twenjere ũhoro ũyũ na tũmenye gatũrũ ka ũhoro ũyũ. Tũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa love kana ũiguano kana ngwatanĩro, wendo ũyũ ũrehaga andũ hamwe rĩ, na ũkagĩa na exit clause rĩ, andũ aingĩ matigeraga haha, matirĩ mamenya atĩrĩrĩ, tũtihikanagia maroho. Nĩguo. Tũhikanagia mĩĩrĩ. No ngoro nĩ ingĩraga ho, ĩkariganĩrwo wĩra wayo nĩ kũhũra thakame, ĩgetonyeria business itarĩ ciayo. Kwĩyũragithia. Ĩĩ. Ĩkoragithia nginya mũndũ ũyũ ũngĩ. Na gĩtũmi gĩa njuge tũtihikanagia maroho, no cota cingĩraga ho. Nĩ tondũ ona mũngĩhikania atĩa, na kanitha nĩ ikwenda icenjie mũno. Tondũ nĩ tũregaga mũno mũno kwaria, nĩ twaria mũno ũhoro wa kũraga soul tie, na mũndũ akarigwo atĩrĩrĩ, na nĩ tũgũkinya hau, tondũ nĩ kĩambĩrĩria, tondũ nĩ kwenjera, nĩ gũthondeka twathondeka foundation. Nĩ twakinya hĩndĩ twenjere atĩrĩrĩ, gũthiaga atĩa angĩkorwo nĩ mũndũ mwahikanĩtie na nĩ mwatiganire. By the way, does the church condone kĩndũ gĩtagwo divorce? Kanitha rĩ, na ũhoro wa Ngai rĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩtie gũtiga mwendwa waku? Ũrutani wa maandĩko ma ũrutani wa ũngai rĩ, ũkoragwo wĩ hathĩ na andũ mangĩakũiguithania rĩngĩ. Ũrutani wa ũngai rĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ ũkorwo na mũtumia makĩria mwendwa, kĩnjũe ngwĩte mwendwa, tondũ okorwo nĩ mũtumia wĩna athuri. Mwendwa ũkorwo na mũndũ, mũndũ ũkorwo na makĩria ya mwendwa ũmwe. Nĩ wĩtĩkĩrĩtie ũhoro ta ũcio? Nĩ tũrĩ njera. Nĩ tũrĩ kinya nginya tũmenye atĩ polygamy is polytheism. No tũgĩthiĩ mwena ũcio hĩndĩ ya kinya. Tũmenye kũgĩa na endwa aingĩ gũtũma mũndũ agĩe na ngai nyingĩ. Na nĩguo gwa Suleimani gwekirwo. O mũhiki agĩaga nake arehaga ngai ng'eni. Na mũndũ ũkorwo na ahiki aingĩ, ahiki acio ndangĩtĩkĩra onao makorwo na arũme aingĩ. Koguo rĩ, gũtirĩ mũndũ wendaga aingĩ. Gũtirĩ mũndũ wendaga kũhiki, gũtirĩ mũndũ wendaga atĩ hihi nĩ twarĩte mũtumia wakwa akiuga ahikĩrĩrie ũngĩ. Etĩkĩrire tondũ nĩ ũrĩa wĩna ũcangiri. Agĩkiuga handũ amũrĩre ũmũhũthĩre kũu nja rĩ, ũkĩmũrehe mũciĩ. It was not her greatest desire. Korwo nĩ desire ũngĩamahikirie hamwe mũthenya ũmwe. Rĩu rĩ, tũcoke mwena ũyũ wa soul tie. Na nĩ ngwendaga barũthi, nĩ harĩ ũhoro ũyũ wothe rĩ, nĩgetha covenant, tondũ ũhoro wa covenant iciragwo nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro na kĩheo rĩ. Tũiga atĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ nĩ oragia we ng'ania wa ng'ania. Nĩ ũkwenda ng'ania wa ng'ania atuĩke mũndũ wa mwendwa waku wa kwendaga hingo ciothe, hĩndĩ ya mawega, hĩndĩ ya maũru, hĩndĩ ya moritũ, hĩndĩ ya mohũthũ, kũhana kũhana kũhana, akiuga ĩĩ nĩ ngwĩka ũguo, Ngai atuĩka mũndeithia. Nĩ ũrĩa mũtungatĩri waku ugithia mwĩhĩtwa ũcio, agacoka o we mwene agakũnengera microphone wĩugĩre, niĩ ng'ania wa ng'ania nĩ ndĩkwendaga we ng'ania wa ng'ania. Nĩguo nĩ mĩhĩtwa ĩrauma. Promise. Ĩyo ti covenant, nĩ promise. Nĩ ndĩkwendaga we ng'ania wa ng'ania. And one thing I'm telling you, a promise can be broken. Ngai nĩ ahe revelation ndungu. A promise can be broken. A vow can icio the kugweta haha ni ndo verbal. Kwa mara ina kanua ni ndakora terere ni ndakora terere barothi ni ndakona milioni yakwa nikakunengera nuthu. Reverend hoera kwagira ri taithi ni wende neaga ciugo icio cia kanua therio ti covenant. Iyo ni promise. Covenant ni haria mundu eyoha ciugo cia kanua na kiheo. Okay, kono wandika ceki 10,000 na wekera muhuri kana fingerprint a seal. Kono waria ciugo iyo ni miandiko na wekera seal either through gutema thakame kana through kuheana iheo. Kwimenyagire haria ha seal. Tondu ceki ona ikwandikitwo milioni 10 itikiritwo signature na finger na finger na fingerprint. Nyamu ĩyo ti kindu ona kaba ceki ya ciringi 10 gukira milioni 1 korwo ni kuri itari na validation. Kuu twimenyagire haria validation nigetha ciugo iria wanaria andu aingi me haha mahikire me fai. Okay, no tukeria fai to matikinyite kindu gitagwo ugi wa gutua cira iyo no gitwo duress tondu kuri kindu gitagwo age of contract miaka ĩrĩa mũndũ angĩhota gũthiĩ contract. Koguo tũtingĩtara mũndũ wa mĩaka 15 tũngĩtara kuma mĩaka 16 wĩna capacity ya gũtua matua. Koguo andũ aingĩ nĩ mahikire me university na kũrĩ nginya mahikaga ona kũrĩ mũndũ ahikire hwaĩ na nĩ ũmũthĩ nĩ ateirwo kana ora ũgatonya handũ rumu ũgekora kaũndũ no ndũramenya nĩ kũhika ũkũhikĩte kana ũkahikania. Rĩu ũngĩtarĩrwo ahikia arĩa wĩ nao ona Jesu angĩũka no agwĩte ta mũtumia Mũsamaria akwĩra ũkoretwo na acio agĩthiĩ kuoya ciara ithano ere andũ othe me gũkũ nĩ moe ciara wĩrwo atare to matingĩtarĩka nyamũ ĩmwe mwĩtaga body count gũtara mĩĩrĩ koguo ĩyo to rĩrĩ cia kanua ti njũru nĩ ciũragagwo barothi na reke nĩgetha ndĩmuonie nĩgetha mũndũ atĩrĩrĩ niĩ na girlfriend ya mbere kana boyfriend ya mbere kana mwendwa wakwa wa mbere rĩ nĩ cota ĩho ĩ kana no kĩwendo gĩa ũtumumu no ĩngie niĩ na ciana ciakwa na maũndũ makwa rĩ kana ndĩngĩngia nĩgetha ũmenye kana nĩ covenant yarĩ ho kana nĩ promise because iria cia kanua itarĩ seal ti covenant nĩ promise na icio nĩ cibreakagwo. Promises can be broken, vows can be broken, agreements can be broken ĩtagwo annulling, annulled, contracts can be broken ĩtagwo invalidation, oath can be broken, terms and conditions can be erased, decrees can be broken, but a covenant can never be broken. A covenant can only be renewed. Kũngĩthiĩ mũndũ tondũ reke ngwĩre ngenie andũ aya ndĩmere kaũndũ kama angĩkorwo he mũndũ wanera nĩ wendete ndũkanamũtware ũrĩrĩ tondũ waririe ciugo na kanua wathiĩ gwĩkĩra mũhũri ũrĩrĩ ndũngĩtio mũtware ũrĩrĩ mwĩranĩte rĩu nĩ ũguo nĩ waciru. Ĩyo nĩ covenant. Ũngĩthiĩ kũmĩka ũndũ ndũngĩmĩ break no ũmĩrenewire koguo nĩ ũtigane nake ũhikio nĩ ũngĩ nĩgetha ũrĩa woka anine ĩrĩa ya mbere na nĩ ngũmwĩra ĩnina gwate covenant. Otherwise andũ aingĩ twĩ nao ũmũthĩ wagĩire na mũndũ wa mbere na mũgĩthiĩ gwĩka mũndũ wa mwekire na mũkĩracia kana mũkĩheana iheo na gift ciothe na mũkĩaranĩria ciugo cia kanua. Covenant ĩgĩciarwo yaciarwo rĩ andũ makoragwo metĩkĩtie na nĩngũmũthaitha haha mũ understand andũ metĩkĩtie relationship yakwa ya mbere rĩrĩa twahĩtanirie ndoire magũrũ ngĩthiĩ koguo niĩ ũcio rĩ boy ĩyo rĩ njana ĩyo rĩ mũhiki ũcio rĩ nĩ twatiganire. Macio nĩ maheni. Kĩrĩkanĩro tugire kĩrĩkanĩro gĩciaragwo kĩrĩkanĩro gĩciaragwo nĩ mwĩhĩtwa na kĩheo kana kĩĩranĩro na kĩheo iciaraga kĩrĩkanĩro. Kĩĩranĩro no kiunangwo kĩheo no gĩcokio no ci cierĩ cikĩragwo hamwe rĩ gĩtagwo kĩrĩkanĩro. Gĩatuĩka kĩrĩkanĩro a covenant or a testament ĩyo ndakwĩra ũtangĩthiĩ kwĩ mũndũ ũĩ kũ break these ties na ciambũrĩkwo kwahotekana ũgĩe na mũndũ ũngĩ nĩgetha ũ renew covenant ndũngĩmbũrĩki ũtigwo oro ũguo. Never. Mũndũ atonyete thĩinĩ wa ũndũ ũngĩ wa wake na mũhiki ũngĩ kana wake na mũndũrũme ũngĩ ndangĩhota gũikara 100% in life of celibacy. Angĩ nĩmoigaga niĩ ndikahika arũme othe nĩ kĩna nyamũ ĩrĩa ĩkũgaga kana aingĩ othe nĩ kĩna nĩ resentment ĩ nayo no reke ngwĩre ũngĩkorwo ũtarĩ careful na ũmene mũndũrũme ũcio wa mbere wakũhatire na uge ndikari new covenant ũgũtũra itarĩ na mũndũ ndamĩbreaki it is possible ũgĩkora no tũkĩre lesbian ugĩte ndanoga nĩ arũme kaba hiki koguo wathengia he kĩndũ kĩngĩ gĩgetia angĩkorwo nĩ harĩ na covenant. Nĩkĩo njĩraga mũndũ angĩkorwo wanahe mũndũ mistari nĩkĩo ĩtagwo mistari mistari na gĩthũngũ nĩkĩ mĩhari ĩtagwo sentence itika mstari ugatĩrĩ soma mstari ulio chini hapa gĩthũngũ kĩro read the sentence below. Gĩkũyũ nĩ mbũgũ mbũgũ nĩ mbũgũ Kana nĩ mbũthi ore rĩ ciĩta. Rĩu rĩ mstari wa kwanza unasema nini? What does the first sentence say? Kwa handũ hothe hena mistari nĩ harĩ kĩoho, because a sentence is a sentence. Kiugo nĩ kĩoho. Nĩkĩo jaji egwĩtaga sentencing akuoha. You have been sentenced. A sentence is a sentence. Ĩni kiugo nĩ kĩoho. Kwĩmenyagĩrĩre kwĩraga mũndũ atĩ nĩ ma baby na hatirĩ mũtungatĩri hatirĩ athuri a kĩama nĩ nĩ ma baby ma tutigatigana nginya mũritũ agakua. Ciru ya ũhoro ũcio wothe mũgatonya rumu mũgeka mitha yanyu. No korwo watonya handũ gũkanarutwo ho no hakorwo hena thĩna na hakarega kumĩka. Na nĩ tũgũthiĩ ho kwanja inyuĩ mwena mandĩko ma Ngai mũhingũrie Maraki 2:13 no tio kwambĩrĩria nĩ ndĩũka hau nĩgetha wone no ĩkurumĩre nginya ũtoka nginya kambuni ta ĩno ĩthire nĩ tondũ wa mũndũ wahatire na Ngai nĩoĩ ndoragire covenant. Kwa mũndũ ũcio kũndũ kũngĩ arĩra maithori macio no makũroge tondũ mbere-inĩ ya Ngai no mũkaguo onokorwo mwatiganire. Covenant ndiumagwo na magũrũ, yumagwo na igongona. Na ndari igongona andũ mekwambia kũmaka tondũ metĩkĩtie igongona nĩ mbia ndĩrenda kũmetia niĩ mwene. Nĩ ndirĩ twarĩ nawe toro gũtirĩ ndĩa gwĩtia atĩ mũtikambeca atĩ pastor rĩu nĩarokire haha rĩu nĩoka na njĩra ĩngĩ ya gũtũrĩa mbia. Ndũgatũme kĩndũ niĩ ndirĩ pastor wanyu mũkĩhikania na ti gwakwa waracagia. By the way, by the way ndũracagĩria pastor, ũracagĩria nyina, ũracagĩria mũciari ũcio mũndũ ndũgũ nake. Because this has nothing to do with the reverend. It has everything to do with you and the one you are giving gifts to. Nĩ na disclaimer ĩyo nĩgetha mũtikarigwo ta gacĩra gũcaragia gũcaria indo. Nĩ tũthiĩte oro wega nĩgetha andũ memenyerere gũtonya thĩinĩ wa cioho ikamatũria thĩinĩ wa ruo na moragie ingiuma atĩa na ingĩmenya atĩa angĩ matakĩhota gũtara nĩ cigana. Reke tũtome handũ haha barũthi na andũ arĩa mandĩka maũndũ ma mathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Continue writing tondũ topic ĩno nĩ njarie mũno na ngwenda kũmĩaria to kũringana na ũrĩa njũĩ, kũringana na marĩa mũragerera nĩgetha ĩkorwo ĩna efficacy, ĩkorwo ĩna kĩhoto gĩa gũteithia. Harĩ maandĩko me thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 3:16 na ndĩrenda kwambia kĩambĩrĩria tondũ nĩho kĩhumo. Kĩhumo gĩtagwo rĩongero tuta crado. Yes. Nĩ tuta harĩa nursery seedbed. Na nĩkĩo ndĩrenda kwenjera ho tondũ ũngĩhanda kĩgwa handũ haitagwo thamuni warĩa kĩgwa kĩu kĩgacama o ũguo. Ũngĩhe ng'ombe mainabu kana mananathi wathiĩ ũkama iria rĩrĩcama macica. Sometimes ona ti kũrĩa twaciarĩtwo, sometimes nĩ environment ũgĩtukania na gĩkundi kĩho kĩa networking ya andũ mena masoltai magĩkũgucĩrĩria, and soul ties and that kind of love is not food, it is a drug. It does not satisfy, it hooks you up. Handũ ha kũigania ũnyotagĩra ũndũ ũcio tarĩ drug, tarĩ ndawa ũtawĩkĩte hakiri ciaku itingĩcoka nomo. Na rĩu tondũ ũcio nĩũgũtũra wĩ ngombo nĩ ũndũ wa addiction ĩyo, ndagĩka ya mũico ũgatiga ũndũ ũcio wa gũtwara thĩinĩ wa gĩkuũ na ndũkamenya ma. Na andũ aingĩ maragerera ruo ũmũthĩ matiramenya ngoro ciao nĩ ciathire. Mangĩorwo maine rwĩmbo rwa ũira matarĩ na ũhinga mangĩina ngoro yaku ĩrĩ Rĩmuru, tondũ he mũndũ warĩ wake warĩ muru na nĩ athire na kĩenyũ kĩa ngoro yaku. Hĩndĩ yothe mũndũrũme na mũndũ wa nja monana na rĩu mbia soul tie ya opposite gender, tondũ kũrĩ soul tie ya mũndũ na mũthamaki, nĩ kũrĩ soul tie ya mũndũ na religion no eyũragĩre tondũ wayo, nĩ kũrĩ soul tie ya mũndũ na nyina ndangĩhika kana ahikania nĩ kwenda mam na miss boy, icio no soul tie ingĩ. Mũreke nyambĩire soul tie ya ũmũthĩ ya wendo ũrĩa wĩtagwo wa ũrĩrĩ, the love ĩrĩa ĩtagwo ya mũthuri na mũtumia, na nĩ kũrĩ soul tie ya mũndũrũme na mũndũrũme ũngĩ. No makorwo me gay na no makorwo me straight. Okay. Ĩĩ no makorwo me andũ ahũra ũmwe na magĩe na soul tie no oragane tondũ wake marĩa airĩtu kana marĩa arũme kana ĩkorwo still no andũ ahũra ũmwe no ti a waganu. Okay. Ĩho yarĩ ho gatagatĩ ka Daudi ta Daudi na Jonathan. Oh yes. Tondũ harĩ kĩrĩkanĩro marĩire atĩ gĩakĩrĩte wendo wa mũndũ na mũndũ wa nja. Na nĩngiaga andũ aingĩ marenda gũtarĩrio. Soul tie maita maingĩ ona ndĩninagwo nĩ gĩkuũ. Ũtangĩthiĩ wĩkĩre disclaimer na kanua gaku tũtigatigana nginya ũmwe agakua. Ũngĩaga gwĩkĩra disclaimer ona akuĩte no agakũng'etagia. O ũtukũ ũguo kwa nĩ acomoka gĩcicio-inĩ ũgĩkinya magego kamwona thutha wehũgũra akadisappear. No rĩkũng'etagia o kahora. Nĩkĩo maũndũ macio menda nĩ ũhoro mwarie tũkũmenya cininagwo atĩ arĩa mũtekĩrĩte disclaimer, arĩa matekĩrĩte exit clause atĩ tũgatigana rĩ. Nĩ harĩ bata gwĩkĩra exit clause. Ndiramwĩra ũguo nĩgetha ndĩmũhe tigiti wa kwagana. Tondũ no wĩke waganu as long as nĩ mwerana tũgatigana rũcinĩ. Atĩ nĩ mũtĩ pastor angeretie mũno. Atwĩrire kĩrĩa kĩna bata nĩ ũngĩthiĩ kwĩgagũra mũndũ ũgakorwo wamwĩra niĩ haha kũrathiĩ ũndũ mũna twarĩkie hĩndĩ ĩna. Na reke ngwĩre barũthi ũtanathoma Genesis kĩambĩrĩria 3:16 ngũmakie. Ngũmakie hinya wa ciugo na kĩheo. Ngai andeithie tondũ ũhoro nĩ gũthakara mũno. Nona mũndũ gwĩtwo mũmaraya rĩ, mũhũri maraya rĩ, nĩ ũmũĩ? No ndĩ ũigua ũhoro wake. Njigua ũhoro wake. Nĩ ũkoragwo nginya media-inĩ. Na nĩ njigua ngĩte ũhoro wake. Atumia acio metagwo ahũri maraya rĩ, na no kũrĩ arũme ahũri maraya rĩ, no ngwenda kũhũthĩra atumia tondũ nĩo aingĩ na nĩo ogĩ. Mũhũri maraya kana arĩa mendagia mĩĩrĩ yao, andũ acio nĩ makoragwo mena wara, tondũ ndikũwĩta ũgĩ, me wara mũingĩ gũkĩra ciana ciĩtagwo cia ũtheri. Tondũ kĩrĩa mekaga nĩ makoragwo magaindĩtwo. Ndanameka interview mũno ngĩka thesis ciakwa na project ciakwa cia BA, nĩ ndarora maruta macio ngĩnjĩra mũno ngĩka psychology, na ndacario mũno nĩgetha ndĩmũrie mahota atĩa gũikara atĩ we o mũthenya wĩra wake nĩ gũkoma na arũme, na ona mangĩkua ndaiguaga ruo, agakorwo nĩ kĩna sotai by the way, tondũ we athiaga makonana nake na agatigĩrwo mbia kũu nĩ aheo kĩheo, marega kũgĩa na covenant nĩkĩ na mũndũ. Makinya ũndũ wa mbere akĩnjĩra makoragwo mathĩtwo ũndũ wa mbere ũmenye ũkĩte gũkũ wĩra ti wendo, tondũ disclaimer kũu mentally nĩ alert. Koguo Nĩ exit close, nĩ aronio exit close. Namba 2 nĩ makoragwo merĩtwo ndũkanagerie gwĩta mũndũrũme rĩtwa rĩa wendo, na ndũkanagerie ona kĩũndũ kĩrĩa ũraigua gĩkorwo maita maingĩ nĩ gũ-fake, na ũngĩhĩtia wĩigue nĩ waigua ruo na mũndũ ũcio, kũngĩhotekana ndũgakorwo na mũndũ ũmwe maita merĩ. Okorwo mũthĩ rũciũ no koja aya ma introduce recruit athiĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ, nĩgetha wĩre kana kũigua ruo athiĩ na ũngĩ. Ũngĩonana nake ũmũthĩ rũciũ onane na mũndũ ũngĩ ũigue ruo, nĩ mwambia kũgĩa na hook. You are not good for business. Mũndũ ũcio ndũkanamũhutie rĩngĩ, tondũ nĩ agakũgereria ruo nena wake na mũka. Nĩkĩo wonaga makĩaria maũndũ nyanjara maũndũ maingĩ mũno, nĩ ũthiĩ harĩa na makerwo ũndũ ũmwe, mũndũrũme nĩ arakũhe gift, ndũkamũhe promise, tondũ ciĩ cierĩ nĩ gũciara covenant na ũgĩe na soul tie. Nĩkĩo athiĩ harĩa nĩ agũkirĩre ki ũrĩkie ũrĩa ũreka ume na ona kũhũre mateke ũmũneange mbia ciake nĩgetha hakorwo hena reward, no hatirĩ na ciugo cia kũmuoha, tondũ sentence ĩrehaga sentence. Nĩkĩo ndakũria atĩ hi babe, uma nĩ wake nĩ waigania nĩ wake na hihi rũciũ nĩ ũgoka, maliza uende. Makorwo makĩũra kĩũndũ kĩu na ti mbũthĩ ndĩramũhe cia waganu, nĩ ngũka guonio na hau ruo rũrĩa rũka rũrĩa atĩ nĩ mbũthĩ ndĩramũhe rĩu niĩ kĩrĩa ndĩkaga ndanyita mũhiki tũtiraragia mũno, nĩ kwĩgagũra nyinũkĩte ihenya, nĩ tũgũka hau o kahora maũthĩ mekĩambĩrĩria. Ndeto ĩno nĩ ndungu mũno. Ngai. So nice. We haya. Kĩambĩrĩria chapter 3 verse number 16. Verse number 16. Yes. Ningĩ agĩcoka akĩra mũndũ mũka atĩrĩ, nĩ Ngai ũraria, nĩ ngũkũingĩhĩria mũno thĩna waku na mĩtangĩko ĩkoniĩ ũhoro waku wa kũgĩa ihu. Ũrĩciaraga twana na ruo, na ningĩ merirĩria maku nĩ marĩkũgucagĩrĩria kwĩ mũthuriguo. So ũtayombirwo nĩ Ngai ya mbere na ndĩokire nĩ tondũ wa kĩrathimo, yokire nĩ ũndũ wa kĩrumi. Sentence ĩno yuma haha ti kũgana ĩkũganagwo. Ũtoboka korwo wendete mũndũ mũno, ũngĩaria ciugo nĩgetha ũmũhĩngĩce na mũheane gift, weya gũtuĩka hooked up na mũndũ ũcio. Na ndwarĩ serious, uge atĩ, ah, mimi sikuwa serious na yeye, nilikuwa nikimtafuta nifilisha wife vibaya. Ndarĩ na relationship ya mbere ng'ania kĩndiga nĩgetha ndĩmũturie ngĩoya ũngĩ tũkĩgĩa ndũgũ, na ngamwandĩkagĩra message nĩgetha ndĩmuonanie ndurie ũngĩ. Ũgekorerera ona ũyũ wa kerĩ woka nĩ wagĩa na ikundo rĩngĩ. Andũ angĩ mena makundo 800. Mwathani angiũka no amerire ũkoretwo na ndũme atano, ũkoretwo na aka atano, na ona ũrĩa wĩnake ti waku, na ũrĩa ũtarĩ waku no agathiĩ. Kĩrĩa kĩamũrehete hamwe gĩathira no agathiĩ, na hĩndĩ yake ya gũthiĩ agathiĩ na indo ciake ciothe. Nĩguo mũndũ akiuga atĩ akĩina rwĩmbo haha, tũgũthiĩ na indo citũ ciothe, tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Agathiĩ oro ũguo nĩgetha akue iheo, tondũ aga gũkua ngoro yake ĩrĩa ũrĩ muru. Na nĩkĩo njĩraga mũndũ, kĩndũ hetwo nĩ mũndũ cota yakua, angĩaga gũgĩkua mũcokerie kana ũgĩnine. Atakorwo nĩ kũrĩa warĩire, angĩkorwo nĩ cia kũrĩa no tũrĩũka hau. Andũ arĩa marĩaga chocolate. Angĩkorwo nĩ cia kũrĩa, ũhũrĩte mwĩrĩ chocolate mwĩrĩ waku ũngĩtemwo ũguo mĩaka 3 ũngiuma kahũa, imunyi ithukĩ cia kahũa. Angĩ nguo icio mekĩte thaa ici ĩrĩa kwarĩria, most of them are points of contact. Tuma haha tũregeire ho mũthenya wa kĩhiko, na kana nĩ kĩhiko gĩa kanitha kana nĩ kĩhiko kĩrĩa kĩa ũgĩkũyũ, nĩ hakorwo na maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ mĩhĩtwa, wambaga gwĩtwo matanacenjania rũracio nĩgetha ũke ũrio kana nĩ ũgwĩtĩkĩra mũndũ ũyũ uge nũ. Kuga nĩ mũrata wakwa. Mũkambĩrĩria ona hĩndĩ ya kũhanda ithĩgĩ. Nĩgetha ũrio ciũria kana nĩ ũmũĩ mũtingĩambĩrĩria discussion hatagĩte na ciugo cia kwĩranĩra. After kwĩranĩra kĩrĩa gĩũkaga gĩa kerĩ nĩ igongona. Okorwo me kũndũ nyũmba na hena athuri njohi ĩneanwo makunde makunde matue. Nĩ gũciru maraciru ciugo iria koguo nĩgetha promise yumwo thutha nĩ sacrifice. Ndibei yakĩrĩ thakame. Na kĩo ona nĩ heagwo ngomi na nĩgetha mũndũ akũmĩta maingĩ thakame horeraga muoyo ũgathiĩ. Tondũ no ndirikanie he handũ ndonire rĩu after maruta na kĩ na kĩ mũratino ngarehwo magakunda. Na nĩkĩo moigaga matikwenda kũhũthĩra soda. To soda nĩ chemical. Mahũthagĩra kĩgwa kana ũkĩ. Indo iria ciaciĩtwo nĩ kĩndũ kĩ muoyo. Matihũthagĩra cuba tondũ ĩkoretwo imĩte mahiga-inĩ. Mahũthagĩra rũhĩa rũrĩte kwĩ ng'ombe. Mahũthagĩra indo ciarĩ muoyo igĩkua. Tondũ kĩndũ gĩgĩkua nĩ thakame tunyagwo muoyo. Nĩgetha gĩkĩ gĩkuĩre kĩanyu. Ora Jesu atukuire tũgĩtũra muoyo gĩkĩ gĩkue njohi iteke tĩri-inĩ nĩgetha muoyo ũtonye thĩinĩ wanyu kana wa ngomi na cũgũ ũrĩa mwatuĩtwo thĩinĩ wake. Okorwo nĩ kanitha-inĩ mohiki magĩkwo tũmaheaga nginya gĩathĩ tũciru na thakame ya mũrũ wa Ngai na mwĩrĩ wake. Okorwo ti ũguo maũndũ merĩ mehĩtanĩre ndĩkwendaga hĩndĩ ya ruo na hĩndĩ ya wega ũcio nĩ mwĩhĩtwa kana kĩĩranĩro gĩcoke gĩciru na kĩheo kana igongona sacrifice or gift kana reward. Na nĩ wera atĩ marĩkia kũhĩtanĩra ũguo makorĩtĩrĩ ciugo icio marĩ mwakenda yari ithano ngainya cia kahĩĩ mũkaria nongorio cio ngemi kana mwĩkaga kũrĩ ũndũire. Okorwo nĩ kanitha-inĩ makambia kũina ewe wiki Ngai athurĩire matanamba kwandĩkanĩra ũndũ ona ũrĩkũ magetia iheo cia gũciru mĩhĩtwa mbete ĩgoka ũkerwo gĩta rũri rwa atĩ nĩ kuohorohwo tondũ metĩkĩtie the Greek goddesses etagwo goddess of love etagwo Venus ona ndĩarĩ moko nĩgetha ndĩkagirie ngai ya mũndũ nĩwe kũmũhutia nyondo nĩkĩo yatinĩtio moko ngai ya Venus nĩgetha yarĩ ya fertility. Rĩu othe metĩkĩtio tondũ ũtinia mũndũ guoko kara gaka ka left getĩkĩtio ti science nĩ Greek mythology atĩ nĩ karĩ mũkiha ũthiĩte nginya ngoro na to ngoro ndĩkinyĩrĩka nĩgetha ĩkĩrwo gĩcegera nĩ kana gekĩrwo nĩgetha gatware raini nginya ngoro nĩgetha wohwo hau ona ũngĩka atĩa ona ume ũthiĩ no ũrĩigua na mũndũ wothe wĩ pete thaa ici ũngĩte ũcomore ũguo ũguo mĩcomore yume kĩara ũiguaga wĩ njaga kabatha ũcomore ikaha ũmĩige ũguo ngoro yaku ũiguaga wĩ njaga ona arĩa manaruta kaini ona no atinde ũũ biũ aiguaga gĩcaga kĩho ona mbere no aremwo nĩ kwaria Jehova ĩĩ tondũ arageria kũruta mũira mũira nĩ arageria gũthengio ndĩrĩ kũ nĩ hinya wa sotai kinya arĩa macitigaga nja makĩingĩra handũ ndĩrakwĩra maimagiaga na nĩ ngũkũria nginya aririkanaga arĩ o kũrĩa arĩ na reke nguonie barothi nĩgetha ũhoro ngũgũturia mũno na ndamũturia nĩgetha ndĩmũteithie ndĩmũhonokie ũru-inĩ ũyũ ngũmakie barothi nĩwona mũtumia hũthĩra atumia tondũ maita maingĩ nĩo maturagio mũno nĩ athuri athuri makoima nja ndĩraria ngĩkondem gender ona ĩrĩkũ ndĩraria ũngĩhũthĩra the common narrative atumia tio mombanaga nĩ kũmbwo mombagwo atumia nĩo maikaraga mũciĩ na arĩa makoragwo nja tio mageraga mũndũrũme nĩ mũndũrũme makoraga tondũ mũndũrũme nĩwe muhani no ũthiaga gũtwara ndeto kana kũgĩra wendo kana gwĩka atĩa no ũthiaga kũhang'a nĩwe mũhang'i nĩwe mũguĩmi ndona nĩ ndona nĩwe mũguĩmi ĩrĩa nĩ ya kũguĩmwo we nĩ predator ĩrĩa nĩ prey kũrĩ nĩgetha kũhũthĩra atumia makĩhũthĩrwo nĩ arũme magĩthiĩ kũguĩma ngwete ũndũ ũyũ na mwanona nginya marĩrio na ma TV mũndũ thĩinĩ wa covenant the rule of covenants mũndũ angĩkuoha kana akũrume kana akũrathime o harĩa agũciarĩte. Ũmũthĩ ũyũ my wife aciarĩtwo gwitũ na mbũri kende mũhũthĩre twaracia na mbũri kĩgĩ agĩciarwo na mbũri nĩ ũndũ wa gũciarwo na mbũri ũmũthĩ ũyũ my father angĩtiga kĩrumi oige ndĩrekire ũũ kũrathiĩ ũũ ndĩrarakara na niĩ ndoiga ũũ kagira mũgũtũra kagira gũkũ arĩ gwakwa we na niĩ tũtigota mwaki mwĩhĩrĩte ũmwe na gwaku ndikarĩra ingĩhĩtia ngie mwana ndĩmwĩte my father mwana ũcio no akue nĩkĩ nĩ tondũ my father nĩaririe ciugo na ũrĩa arakua mwana ti wakwa nĩ wakwa na mũtumia wakwa koguo mũtumia wakwa no egũkuĩrwo onokorwo mahĩtia nĩ makwa mũtumia wakwa nĩ egũkuĩrwo tondũ gwitũ my father no ithe wao onokorwo ndamũciarĩte na thakame nĩ amũciarĩte na ngoima hau aciarĩtwo no arumĩrwo ho angĩhĩtia tũthĩnjane nake na acoke kwao ũthoni ũkue my father atige kĩrumi mwana ũrĩa atigĩtwo na kũrĩa agarũrwo rĩtwa na kĩ gĩothe na matambĩko marĩa mekagwo ndakwĩra my father angĩtira kĩrũgarũga hau nja ũrĩa ti mwarĩ ũrumaga mũndũ harĩa mũciarĩte. So be careful of these covenants na nĩgetha wĩtĩkie nĩguo mũthuri atigaga mũka nyũmba agathiĩ kũmbana mũtumia akera Ngai Atanatuĩka mũtungatĩri Nyĩrĩ ndarĩ na ũcangiri ũyũ. Barothi atanambia studio na gũthiaga Mombatha ndĩrakũthĩa tondũ nĩ mũrata wakwa na mũndũ mũgĩ ĩĩ ndarĩ akorwo na ũcangiri ũyũ. Atanagũra ngari nene ndarĩ na mĩtugo ĩno. Atanongihia mbia ndarĩ na ũgũrũki ũyũ. Ngai wa matu-inĩ ũtonga ũyũ na indo ici nĩcio irehete waganu ũyũ. Nĩkĩ araruma nĩ ũtonga waku tondũ ndangĩkũhũrĩra rũhĩ tondũ na nĩ mararia tondũ ũtarĩ nacio ndwagĩthiaga. Ambia kũnegena akĩraga Ngai maithori make maitĩka. What happens is this: mũthuri okĩraga mũthenya ũmwe akoima kwao thĩndĩgua akomborere mũhiki nyũmba Rwaka na mekũnyuaga rũirũ ndikũgata mĩkawa kana kĩ ndigagĩthũkie wĩra wene na nĩ example no ũheane ningĩ ũkore wĩ ruo-inĩ manyuaga kĩrabu kĩ handũ rũirũ akoima thĩndĩgua agathiĩ akahũrĩra mũhiki mũhiki akoya Uber magacemania rũirũ makanyua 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 na tondũ ngoima na tondũ mũrwaru nĩ wogonaga ndagĩtarĩ ndagonagio na ndathĩnjagwo mũthĩnjani ndagonaga ngoima nĩ mũrwaru nĩ wogonaga kuo nginya mĩkebe ĩkĩrehwo haha ekũrehwo mĩkebe ĩrĩa ĩrutaga rũa nĩ ũrĩkũ ũcio he nyamũ ciĩtagwo anga kĩ remover atĩ ũngĩnyua ĩyo harĩ nguo cia mbere kwĩyohora nĩ ũtire kwĩgwata nĩ nguo ĩrĩkũ ona nĩ wahota gwĩka marketing ya kĩndũ ĩĩ ĩgatoka nĩ ĩrutaga nguo na nĩ yongereirwo rĩtwa master ĩĩ nĩ master ĩĩ nĩ nginya rĩtwa nginya rĩtwa ta Ngai arabu rĩtwa rĩu ĩkĩrĩrio was ĩĩ tondũ rĩu nĩ ũrarĩona ĩĩ na nĩ riugĩte wanyua ũrĩa ũreka no ũgacoka bado na no igua nĩ master koguo nĩ master wa gũciruta ĩĩ nĩguo wa kwĩyohora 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 achitwo master ya gũciruta ĩĩ na nĩ ũndũ wa kĩ no mũhaka ĩrutwo rũa nĩgetha ĩthĩnjwo tondũ ndĩngĩkĩrwo ĩna rũa na ndagĩtarĩ tondũ ndagonaga rĩ we akona kake kanini anyuage o kahora pole pole nĩgetha kĩrimũ gĩkĩ kĩambe kĩnyue mũno kĩkĩre mũno ndawa ya theatre rĩu haha agĩthiĩ kũrwo nĩ hinya ũguo akahurio agathiĩ agatwarwo theatre agathĩnjwo kahora karutwo rũa kahora rũa nĩ rũu nĩyo ya remove nĩyo rũa tondũ mũndũ angĩgĩthĩnjwo ndakĩrĩagwo yothe ĩĩ ndũkĩrĩagwo yothe harĩa ũrarĩa nĩho ũthĩnjaga gĩtiguo ũngĩthiĩ kũrĩa mbembe ci mũgũnda rĩ ũkohore rĩ ndũnũraga ciothe ũnũraga ũrĩa ũrahĩhia gĩtiguo rwĩko kũrĩaga moko rĩ gĩtongĩrabu ũngĩruta angĩkorwo kũrĩaga mũtwe gĩtongũbia ũngĩruta angĩkorwo kũrĩaga makinya no thogithio kũruta harĩa kũrĩaga rĩ no ho ũrutaga rũa rwaho rĩu ĩno remover rĩ pi remover rĩ wakĩruta karũa karĩa gakunĩkĩte ha yakĩrutwo rũa rĩ ti mbũri rĩngĩ ĩyo nĩ nyama mbũri ĩtarĩ rũa nĩ nyama rĩu akĩrĩa kahora ndagĩtarĩ angĩkĩigua ararĩkia gwĩka operation agatiga wĩcokerie rũa tondũ rũa rũticokagio nĩ ndagĩtarĩ nĩyo ĩcokagia rũa yeigua we nĩ arĩkia wĩra rĩu rĩ tũtiuma hau ha rũa tũtiuma warigwo mũndũ wamenyagĩra kũ tũrĩ cotai-inĩ andũ a Ngai tũrĩ cotai-inĩ ndaga kũmera ũũ barũthi witũ twara kũhũthĩra channel ĩno ya Ngai atũheire makerwo nũ na social media ĩkuo na ihũrĩtio ũgũrũki na maheni mathiĩ barabara makĩta Gen Z rĩ na mirinia na kĩ gĩothe rĩ makĩria ya ũguo rĩ harĩa merekeire meyao kano ithambu tarĩ ara tarakĩria kĩrĩra ciana maciaro ma nda makuĩrĩire riũko rĩmwe twakira kirĩ ũhoro ũyũ nĩ ũgatũrĩa na nĩ tũkaga maciaro ma kũrĩkĩrĩria and people are willing andũ nĩ willing mũno kũheana kĩrĩra kĩhĩtanu nĩgetha mahong'ore na nĩ gĩthiaga na ihenya mũno kĩrĩra kĩhĩtanu nĩ gĩtambaga mũno na kĩaragio na mĩheehũ gĩtiaragio na crusade na microphone gĩtikoragwo na ndarama gĩtikoragwo na road show kĩaragio na mĩheehũ meona rĩkĩ nani nani ana trend nĩ ũguo ũgakora andũ ta 800 trending nĩ andũ 100 nĩ cai tĩmenye kinya kĩndũ gĩetwo cai ta cai wanagonia mũndũ atĩa mũndũ ũgũire cai nĩ ũkorwo nginya macani make harĩ kĩ gĩthiĩ na mbere nginya thirikari yani cai wĩna alcohol nyingĩ gũkĩra njohi mũririe cukari imagine cukari tiga alcohol element nĩ sugar element nĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na diabetes othe gũtirĩ no mathugumire ũrĩrĩ I've never seen that andũ moigaga atĩrĩrĩ cai wa ũthĩ no tũthugumire nĩingĩhire mũno na arũrie cukari so we need to speak twaga kũmera rĩ makerwo nũ gũtirĩ arĩkia ũguo kũgonia na gũthĩnja na kĩ gĩothe na tondũ ndemĩtiga kwĩ gũthĩnjagĩra kwene no mũhaka atige ũrĩa hakorire kĩmamo akĩmwarahũra ũkĩra tuĩke atĩ tumagare ta imagine kuma thinacara kuma 5 oima wĩra na mũkana wanegene nyũmba athiĩ oya acemania hana na ngari ato kuma mũthenya ũrĩa atũmĩrwo ngari ya kũmũrehe yamũrehe marĩa manyua megagũrana makĩrĩkia ndeto ĩyo thaa 8 akamuoya nĩgetha amũcokie tondũ makorwo metĩkĩtie njangiri ciĩtĩkĩtie ũũ ũngĩinũka mũciĩ ciana itathiĩte thukuru ndũraire nja Nĩ ũndũ ndanona thĩinĩ wa counseling yakwa ĩno njangiri iko na philosophy mantra nginya ũngĩkĩigua heo ũguo nginya ũhonoke. Ndĩra kũmwĩra atĩrĩ ũngĩinũka riũa rĩtoimĩte ngo ciana itũ ũciari wa andũ ũtathingithũkĩte kuma kĩrĩrĩ ndũraire nja ũigue hallelujah. Igũrũ rĩkahingũka na no waganu nyoka ngora nyoka ngora ũgĩcoka. Now marĩkia kuma hau inyanya ciegera hwaĩ-inĩ nĩguo onaga ehĩkĩte nĩgetha atware mũhiki rwaka na rĩngĩ ndangĩmũiga rwaka tondũ rwaka hakuhĩ na thĩndĩgua rĩngĩ mũhiki ũcio nĩ wa Keno kana Makũyũ. Rĩu imagine nĩ athiĩ na nĩamũtwara rĩu imagine akiuma Makũyũ nĩ kũinũka ainũkĩte ekĩgwa nĩ mũnogu nĩ wĩra na rũcinĩ nĩ aroka wĩra mabills na mathĩna maramũgia mũtwe na toro yani makorwo marĩ erĩ na nĩwe nginya ngui nĩguo iko ihana ngui ngui haha nĩ iguaga mũrukĩ wa ngui ĩ blue post mũngĩmĩona ĩkĩrĩte ma ĩgerete kĩrĩa ũngĩmĩona ĩgerete kĩrĩ wax no uge yathiĩ keca ma ndĩhũraga yo ndĩngĩrũma mũndũ ma ona ĩngĩkũrũma ndũngĩkua nĩ rabies nginya ũhoti wayo wothe ndũrĩ magego-inĩ na nĩ make sure nĩ ĩrarora ngari ndĩkamĩgũthe ndĩngĩenda gũkua ĩtakinyĩte handũ heho ĩtongoretio nĩ ngoma mũngĩmona ma nginya nĩ zebra crossing ĩrũgamaga mwena ngari ĩgĩkĩraga andũ ĩgathiĩ ĩgĩcoka gũthiĩ gũkora harĩa rĩ ĩgakora ĩngĩ nĩkinyire mbere na tondũ cio ciakinya ho itiumaga rĩ ĩgakora he ĩmwe yuma ho mbere yaregera rĩu nĩ eterere nginya ĩĩ jamu ĩthire ũngĩona ĩikarĩte handũ mũembe-inĩ ũtukũ ũguo membe nginya ĩkarĩa maembe ma Makũyũ ĩkĩre hinya nginya ĩkĩrĩa maembe nĩguo nĩrĩa nyama rĩu yarĩkia hau atĩ Makũyũ nĩ makutano nake mũthuri ekaratina Ngai aroteithia arũme ma arũme ona mwĩ hinya ma then na tondũ mũthenya wa mũthiro nĩ wakinya mũthuri akĩinũka kenda na nĩga mũhiki wake Keno akĩinũka e blue post ngui ĩkorwo hau thĩ nĩ igĩrĩ cinũka nĩ igĩrĩ cinũka nĩ ithaa na matihĩtanagia na matirũ ndengĩrũmwo nĩyo no ecirie mahiũhĩte magathome ngathĩti ĩĩ no harikana mũciĩ kũrĩa arathiĩ akona ngui yakĩra barabara na tondũ no gũkabana okana nĩ brother yake tondũ nĩ hingo ti theri magĩthiĩ kweheria barabara ngui nayo ĩgathiĩ kũmũhingĩra mburĩki rĩrĩ rĩngĩ akaringa ngui ĩkombũka ĩgateo njĩra ya jogoo nayo ngari kambata ngandirĩrũ ĩkainamia mũniũrũ cania mathirĩra rĩriũko rĩmwe. The question is this maregaga nĩkĩ gũkua rĩrĩa mauma na njangiri tondũ makuaga o rĩrĩ maiga njangiri gũtirĩ mũthuri ũkuaga na njangiri angĩkuwa na njangiri no korwo nĩ mũkothi rĩa moraga but mostly one njangiri ũkora wĩraga moka kana ahũthĩra kanyamũ keho ka blue ĩĩ ona ka blue koraga mũthuri atĩũraga njangiri. Oh hey by the way ĩĩ atangĩkorwo nĩ mũndũ mwaganu ũtarĩ waganu sexual nĩ waganu wa imorality wa kwendia ciĩga maingĩre B&B makendia ciĩga cia kidney na kĩ ũyũ ũngĩ no marĩ wa sotai ma mũhiki ndakuaga amũiga Keno agĩũka accident mũitagĩra Thika Road akĩinũka nĩ ũndũ amĩnoga na fatigue ĩĩ okorwo ti ũguo okorwo mũhiki nĩ wa rwaka amũiga rwaka agĩcoka thĩndĩgua ehake ngĩti-inĩ mũira ngĩti ĩhingũrwo mĩkora ĩkamũgwĩra akahũrwo rĩthathi 200 kakakakaka ta gĩtheri ngari ĩgatigwo ĩhana gĩthĩnjĩro na gũtirĩ thimũ ma iPhone na Fold 8 cigatigwo hau igũrũ wa ngari na mbia ararĩ nacio na gũtirĩ gĩkuagwo na ici magathiĩ na magathiĩ nginya ngari matingĩkua mekũgĩrĩte muoyo. Kĩũria nĩ gĩkĩ marehire nĩkĩ kũmũraga wega handũ ha kũragĩra mũciĩ handũ na CCTV mamũragĩra kĩrabu kana kwa mũhiki na mũhiki ndaikaraga mũciĩ mwega ta mũndũrũme na maiye nginya thimũ ĩĩ ha mũhiki rĩ akagũra nyũmba ya ngiri 15 mũthuri gwake mũciĩ nĩ gwake mũciĩ nyũmba ya milioni 80 haha mũirĩtu atirĩ nginya CCTV handũ ha mamũragĩre ho na mũhiki rĩ oka gũkwĩra na ti andũ a kũrĩhwo kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ mũtumia rĩrĩa arakara nĩ mũrũme na aria ciugo cia kũruma ndangĩruma mũhiki ũrĩa ũngĩ tondũ mũndũ arumaga mũndũ na kĩrumi harĩa mũciarĩte nĩkĩo watũronegenaga nĩ mũthuri gwa ũkorwo mũmbani maithori makinyĩrĩra Ngai nĩ mũthuri gwa ũgakua ti njangiri ĩrĩa njangiri ndũngĩmĩtigĩra kĩrumi ndũngĩohwo nĩ bũrũri ũtarĩ wa bũrũri ũcio nĩ kũndibotwo dipotwo watwarwo kwanyu nĩgetha ũkoherwo kuo atangĩkorwo wĩna bũrũri ũcio nĩ mũrĩ watho wa Commonwealth nĩgetha ũkĩoherwo bũrũri ũcio okorwo matirĩ ũiguano treaty ona ĩrĩkũ ona ĩrĩa ya Hague treaty the only thing they can do mũciĩ nake wakwaria ngui na korwo marĩaga ngui hati ti kuohwo nĩ kũndibotwo ũcokio kwao angĩkorwo tũtirĩ na treaty na mabũrũri ta macio. Kũdipotwo. Nĩgetha ũkoherwo kwa nyũkwa. Rĩu atũranegenaga njangirici njangirici rĩu kĩrĩa ũgeka warumana mũno maithori maitĩka ũrĩa mũciarĩte mwatuĩka mwĩrĩ ũmwe tondũ thaa ici barũthi ingĩnyua poison no ũkue we. Aca. Ĩ mũtumia wĩna ihu angĩnyua poison egũkua no arage mwana nĩkĩ tondũ erĩ manyitanĩte no we mũtanyitanĩte na niĩ ingĩnyua ndawa ndũngĩkua we tũtinyitanĩte. Mũtumia angĩrakara nĩ mũthuri wake kũmbana na ũmaraya ũcio wothe na ti arakara poison ĩyo anyua we na mũthuri nĩ kĩga kĩmwe tũmatukĩre mwĩrĩ ũmwe. Mũtumia ambia gũkua ngoro mũthuri akua kĩmwĩrĩ nĩgetha erĩ makue tondũ nĩ mwĩrĩ ũmwe nĩ maambũkizana. No ũrĩa mũki ndageragĩra ruo. Rĩu twĩke atĩa tũmarekerie mahũre cangiri? Aca. Ruma ũcangiri tigana na ũyũ. Hate the vice. Cambia cambia gĩkĩ tondũ mũgĩcemania gĩtiarĩ ho na no amwendete. Koguo nĩ kĩndũ kĩamũkorire na kĩngĩthiĩ no atigwe mwega. Otherwise nĩkĩo wamwendete. To either party ona kwĩ mũthuri kwĩ mũka. Sometimes tũthire nĩkĩo ngwendaga kuonia hau ũrumaga mũndũ harĩa mũciarĩte harĩa ta mũciarĩte ndũngĩmũruma. So ũtarakinya hĩndĩ mũrĩkane na mũndũ babe tũtigatigana ma tũtigatigana nginya mũgakua icio waria nĩ mwaciarana kĩrĩkanĩro-inĩ. Rĩu mũngĩkahĩtia mũtigane mwanyu no akue. To either mũkuĩre kana mũtigane kana ũmwe wanyu akue. Otherwise akorwo ndakuĩte no waku ona ũngĩcaria mũndũ ũngĩ. Nĩkĩo wona ndihota kwenda ũyũ tondũ ngoro yakwa ĩno ya wa mbere. First cut is the deepest and first love. Na reke ngwĩre barũthi nĩtũraria ũhoro ũyũ maita maingĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia ciĩga ciake cia mwĩrĩ nĩ cikoragwo cikunĩkĩtwo na kariboni. Kariboni gako gathingĩte ta mũkawa na mũkawa kana nyũmba cia maendeleo yarĩkia gwakwo nĩ ĩhingagwo na ribbon ya red na ĩgakundĩkwo. The red ribbon. Ndanaria ũhoro ũcio mĩtambo-inĩ mũno. The red ribbon yahinga mũrango ũcio nyũmba ĩyo ndĩngĩtonywo nginya rĩrĩa hoka mũndũ ũitĩrĩrio maguta e mũthamaki kana e mũthĩnjĩri kana e mũruti wa magongona. Aya. Mũndũ wĩ mũkeni mũno nĩgetha oke na magathĩ arenge arenga oige nĩ ahingũra nyũmba amĩhingũra andũ angĩ matikũ marekwo mamĩingĩre nĩ ka red ribbon gaka na gakoragwo tu mũromo-inĩ. Mũirĩtu wothe mũndũ wa nja wothe nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo hymen and it bleeds nĩgetha njĩra yatũrĩkio ũguo nĩ hoiraga na hoira thakame ĩyo nĩ ribbon. Mũndũ ũcio wamĩtũrĩkia atakorwo nĩ accident kana maũndũ mangĩ mahũthagĩra wĩra gĩko na masturbation naki ndĩrĩ ũhoro wa mũndũ mwatonyana nake na mwonana nake. Na nĩngwenda tũrĩkinya hĩndĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ kana rape no ĩrehe soul tie. Mũndũ wa kũrĩpire no mũgĩe na soul tie nĩtũrĩkinya hĩndĩ ĩyo ndikwenda gũcambicũra thaa ici. Mũndũ ũcio wa gũtonyire wĩ wa mbere njĩra ĩyo hau agereire nĩ mwagĩire na kĩoho tondũ nĩ gĩacirirwo na thakame nĩ mwaranĩirie babes kũhana kũhana hudasikia uchungu kĩ nĩcio mũraranĩria ndĩgũtwara nĩngũkũhikia mũtumia wakwa ndimwendete mũtumia twĩ hamwe nĩ tondũ wa ciana tũndũ twĩho tũmistari tũhana ũguo nawe ũgakena no ũkerĩrwo macho tatu ĩyo nĩ iPhone ĩrĩa yarĩ ho mbere ũgatarĩria ũguo ĩĩ macho tatu ndanaigua language ya macho tatu nĩyo ĩyo ĩrĩ thimũ macho tatu macho tatu ũkerwo macho tatu ũguo ũkerwo jikunje koja ĩtagwo kĩrĩa bat huhu ĩyo nĩ forward tondũ nĩ jikunje no ũheo jikunje kana mambo tatu ĩĩ maruta macio ruga ita makani kani tira ngũnjĩ thimũ mũno ona kabogo ndahonokire kai kabogo ndahonokire ngana ko ndĩ kĩndũ kĩũru thomagĩra kũingĩ nĩgetha ngunage andũ matũ na ngoro ciarĩa manjiguaga. Arĩkia kwĩrĩrwo ciugo icio rĩ it's a promise immediately ĩgacirwo na thakame ũkera njĩra ĩrĩa nĩ yatuĩka covenant. Kuma hĩndĩ ĩyo two things happen. Either ũkore mũndũ wa first love nĩwe wendete mũno kana nĩwe ũmenete mũno. No no ũngĩmũmena mũno ndũkenda wa kerĩ ũkamena arũme othe wĩ mũhiki na wĩkore mi akorwo nĩ rape rape hatirĩ covenant twatirĩ promise thakame ĩraitĩka hatirĩ promise kiugo mwaranĩria kuo pain ĩno handũ gũkũrehe bond ko hauma na ruo rwaitĩka thakame na hauma na ciugo cia wendo rĩ no wamwenda no rwaitĩka thakame hatarĩ na wendo harĩa hatred nĩkĩo ugaga ndikenda mũndũrũme ona ngakua mwĩrĩ kaba mũhiki kaba mũndũ mũka nyonanage nake kĩmwĩrĩ na ndikainũke ihu na ndakani heart break na ndaka bitterness tondũ harĩ covenant ciaragwo. This is the power I'm speaking about. Rĩu mwahocania na mwarĩa noguo ũkanakundũra makundo macio they can disturb you so much. Reke ngũkenie barũthi thomera Maraki 2 mũhari wa 13. Ndaiguire mũndũrũme ũngĩ akiuga ndendaga ũhoro wa andũ virgin. No kwa akenda kũũrĩra kĩrĩa covenant ĩyo na ona angĩũrĩra to mwaka akohe na kariboni kau. As long as thakame nĩ gũcenjania na fluid nĩ gũcenjania to virgin tu. As long as nĩ gũcenjania maĩ na kĩ gĩothe na mũcenjanie ciugo na he mũndũ gĩta kũnjũra atĩrĩrĩ koguo no twĩgagũrane tũkiranĩire. Nĩ imwe cia ciũria iria ũra expect. Tũkiranĩire nĩgetha rĩrĩ tũgũcenjania thakame na ciĩga citũ na fluid. That's a gift. Twatiga mũno he kĩndũ gĩcenjanagia nĩkĩo wĩna mũrimũ ũyũ arwaraga to he kĩndũ mwacenjania tũcenjanie fluid cia mwĩrĩ no tũkiranĩre tũtigakorwo na mĩgambo ta ũrĩa mũmarayekaga tondũ mũmaraya nĩ fluid mũcenjanagia kana mũtiranagĩra kiugo nĩkĩo ũngĩũkĩra ũthiĩ ũmũtige e sawa nĩkĩo kũu no tũgere njĩra ĩyo no tũrĩũka nguonie uru wa njĩra ĩyo naguo tondũ nĩ ũgethemenga ũtonga waku no wage kũgĩa na soul tie no nĩ wahurunja ũtonga waku na waũhurunja nginya ũgakua. Teng'era Maraki 2:13. Wathani. Nĩkĩo wonaga ũgĩcaragia Maraki ĩyo nĩkĩo wonaga ũngĩthiĩ kũhingũra akaunti bengi-inĩ nĩgetha mũgĩe na relationship na mũgĩe from here with atĩ this is called the customer, this is called the lender and the lendee, this is called the principal amount and the balance, this is called the facility fee and the key. Nĩgetha mũtuĩke atĩ in this relationship nĩgetha mũgĩe na relationship he indo igĩrĩ cibataraga bengi ona ũngĩthiĩ kũhoya rũni na wĩ mũharu no bengi tondũ maramenya ngari ĩno nĩgetha ũgĩe na ruo rwayo na ũmete ngari ya bengi indo igĩrĩ ikoragwo ciho nĩgetha mũgĩe na relationship ya ngari ũrenda kũgũra. Number 1 hagĩe na kwaranĩria nĩkĩo ĩtagwo statement. Statement of account ĩyo nĩ mĩhari njĩtagwo ng'ania M-Pesa ĩhana ũũ nĩ kwaranĩria nĩ dialogue mũragĩa mwarĩkia ũguo ũkerwo wĩkĩre kĩrĩa principal amount ngari nĩ ya mirioni ĩĩ tũgũkũhe 70% ruta 30 nĩgetha ũigĩrĩre kĩndũ na ũrute ciugo handũ hothe ũraigĩrĩra kĩndũ na ũkaria ciugo nĩ weyoha umejifunga sasa. Ona ũngĩthiĩ wĩricokerwo na hau ona ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩugire nĩkĩo wonaga nginya bengi magĩkenda gũkũtaha makũhũragĩra thimũ nginya bathĩ makwĩraga dear Isaac, dear John ũretwo nginya dear ndũngĩtwo dear atarĩ na relationship. Hena relationship nĩ soul tie mũndũ wĩtagwo marĩ dear nĩ soul tie mwĩnayo kũu nĩkĩo ũigĩrĩire indo ciaku nao maigĩrĩre ciao kũu nĩ mwacenjania wĩna thakame yao 70% ya ngari ĩno nao mena thakame yaku 30% na matigwo na logbook rĩu mũrĩ erĩ mwĩna thakame na mwareka statement cianyu mwareka na statement wĩinũke na ĩmwe nao matigwo na ĩmwe na ũkaheo offer letter rĩu nĩ mwacenjania mandĩko kana cio kana mĩhĩtwa ĩyo nĩ mĩhĩtwa nĩ vows statement ingĩgeka ũũ mũgeka ũũ ingĩcerwo mĩeri 3 mũkamewa ĩyo nĩ mĩhĩtwa nĩ promise mwarĩkia ũguo mũgacenjania indo oe logbook kĩoe ngari twacenjania nĩ ũguo mwahikania rĩu ngari ĩngĩhĩtie hũrane kana ĩkũrĩha insurance magakũhũra makwĩra ngari ya bengi na ũtigĩtie mweri ũmwe kũrĩkia kũrĩha no tondũ ngari ya bengi rĩ ndĩgĩketa insurance tondũ nĩ wahikire mũkĩhikania mũkĩracanĩria Ngai arokũhe mbia ciaku ũgathiĩ ũkaigĩrĩra mũkoimanwo rĩu ngari ona ĩngĩthiĩ hũrĩrwo barabara hatirĩ thĩna no mĩigĩrĩre mahiga na ũinũke thĩna we ũgatũma okay sawa itanaba kũhiũkĩrwo thaa ici tuthome ũhoro ũcio ũigue. Offer letter and deposit, statement and opening fee nĩ kĩheo nĩ mwĩhĩtwa na kĩheo. Statement nĩ mwĩhĩtwa, opening fee ya bengi nĩ kĩheo, offer letter nĩ mwĩhĩtwa, commitment deposit nĩ kĩheo. Nĩ kwaria na kũigĩrĩra nĩ kwaria na kũigĩrĩra nĩ ndakwĩhĩtĩra na ũkaigĩrĩra na nĩguo nginya president ndutonyaga atarĩ na covenant ũrũgame kuga I John Muriithi Ndirangu do hereby swear kana in full realization of the call that is ahead of me do hereby swear that I will safeguard the rule of the law, that I will absolve, I will do KKKKK the constitution, which is a sacred document of this nation, and I do hereby promise akaheana akarikia so help me God arikia ũguo wothe nĩ mwaria promise kana vow immediately magacenjania kana ngĩra constitution na guoko na kana ngĩra rũhiũ hagĩe na kĩheo na mwĩhĩtwa nĩ woho. Tũthome Maraki cigana? Maraki 2 mũhari wa 13 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 100. Haya 13 na rĩrĩ na rĩrĩ Kũrĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ mwĩkaga. Tiga rĩu ũcio mothe ndamwĩra. Nĩ harĩ ũngĩ wa kerĩ. Ũyũ nĩguo mũritũ mũno na nĩ mũkũmena na mũcoke mũnyende. Mũihũgagia kĩgongona kĩa Jehova na maithori manyu. He mũndũ ũrĩrĩte tondũ wa wendo, agathiĩ kanitha, agathiĩ cakahora, akaheo ihato, akaheo maguta, akaigĩrwo moko magũrũ, agathiĩ kũrĩ atungatĩri a mĩthemba yothe nginya arĩa meho na arĩa marĩkĩtie gũkua. O mũkĩrĩraga na mũkagirĩka. Harĩ ũndũ wa kerĩ mwĩkaga, mũihũgagia kĩgongona kĩa Jehova Ngai wanyu na maithori. Mũkĩrĩraga na mũkagirĩka. Wĩyũrie kana ũrĩ ũmwe wa andũ aya magereire maũndũ ta maya nĩ ũndũ wa love. Alinihat, nimejaribu sijapona. Thiĩte kũndũ guothe nginya kwa ndwago, thiĩte nginya gwa tungatĩri, thiĩte nginya katoroni, ndĩhingĩte nginya ngehingũra. Ũgeretie maũndũ mothe, ũkĩrĩraga na mũkagirĩka. Nĩkĩ? Tondũ rĩu nĩaregaga kwamũkĩra mahaki. Tondũ rĩu Jehova nĩaregete kwamũkĩra mahaki. Ũgeretie nginya kũruta igongona. Nĩkĩo ngwĩrire haha. Tĩ ũthire ũkĩndũmĩra mbeca ha Reverend. Ngwenda gũtũmĩra 100,000 ĩ, ũnjohere cũta ciakwa ciothe. Macio no maheni. Ngai ndagetĩkĩra mahaki ta macio. Nĩ wambe wĩiguithanie na mũgwĩtia ũtanakinya harĩ mũgũcirithia. Kĩgongona gĩa kĩhiko gĩtikoragwo kanitha, gĩkoragwo ũrĩrĩ. You should go to your bed and kneel down and surrender all those relationships before God. Na wĩre Ngai nĩ ndoigwo kama. Ngai ngũinũka gũtigaga wĩ wiki wĩtheka. Ndĩ mũndũ mũrakaru na gũtheka ũratheka. Ũrahutia mũndũ akaigua. Mũndũ amekũrehe emotions nyingĩ mũno. Kugo kwa ti raithi. Kugo kwa nĩ kũritũ mũno. Nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha wambie gũcokia indo iria ikũrĩaga. Kinya mũndũ aiguithagio ũguo, tũrenda kamaehere biũ. No nĩ aiguire cota ĩrĩa ĩrabatara kweherio. Rĩu kĩrĩa wĩkaga, o ũguo yathondekirwo noguo yohoragwo. Ũngĩohora na kanua na ndũnohora na igongona, you have undone nothing. Ũngĩra mũthuri ndakwĩra hongo meno, niĩ nawe tũtigacemana na gwaku ndikenjerwo mbuĩ. Na woe magũrũ ũthiĩ, nĩ woraga promise. No rora acio ũtacoketio ũrĩa wa kũu. Ko gift iria wanaheo cituĩkaga point of contact na transporter. Na rĩrĩa ũkamĩona no ĩgakũgatanga, ĩgakũgereria ruo. Eheria indo imwe gwaku mũciĩ, do away with them atangĩkorwo nĩ kũrĩa warĩire. Mũcokerie athiĩ nacio. Onokorwo nĩ ndege. He. Ĩ ngari. Ona ngari onakorwo nĩ ĩrĩkũ. We njokie ngari. Onokorwo nĩ Mercedes. Ũcokie ngari? Nĩcokie. Wĩohore ũru-inĩ ũcio nĩgetha maandĩko mahinge. Tũhonokie ũru-inĩ na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ. There are two things. Either wĩingĩrie thĩinĩ wa ruo na ũtũrwo manipulatagwo na reke ngũmakie, ndũreke wone, ndũreke wone, ngũmakie, ũroiga ũhoro wa ngari, reke nguonie no ũhurunje ũtonga nĩ tondũ wa kĩndũ wohirwo nakĩo. Kĩmwe tu kĩreherwo gĩgĩkuoha. Nĩ tondũ brother, ũtamba kũmaka. Harĩ ũndũ wa kerĩ mwĩkaga, mũihũgagia kĩgongona kĩa Jehova Ngai wanyu na maithori manyu, mũkĩrega na mũkagirĩka. Tondũ rĩ, gĩtũmi nĩ aregete kwamũkĩra mahaki manyu na akaga tũra ũrutaga sacrifice nĩgetha ũrage cũta ya mũndũ mwarĩ nake na mũgĩtigana. Tuĩkagire reverend, ti reverend tuwe twarĩ ndũgũ nawe, ũgũcokia na kũrĩa. Hakinya nĩ hĩndĩ yakwa nĩngakuonia, to nginya gĩkũyũ-inĩ rũracio nĩ rũcokagio na kũrĩa kũrĩ ithe wa mũirĩtu na athuri makaneo kĩrĩa gĩake. No ici athuri nĩ processing fee. Kĩama gĩa kĩhiko gĩgĩkua ĩyo nĩ processing fee. No twarie nawe ũnengere 2,000 cia counseling. No ĩrĩa covenant no makaũrage na arĩa. Nĩgetha tungatĩri nĩgetha ndikahingũrĩre atungatĩri kawĩra haha mamenyage. Rĩu tondũ andũ aya nĩ aingĩ mũno na kuma rĩu thimũ cikũrĩra ta 400 hingũre kawĩra. Ndarĩandĩka meme-inĩ gaka ka gaka gakĩrĩa ka barũthi wa thayũ. Be very careful. Tondũ ũcio wathiĩ kũnengera, we akũmũnengera mũtungatĩri waku nake akorwo nĩ arĩ roho wa ũtharia. Wĩtonye thĩinĩ wa covenant na we ndangĩkuohora na nĩ mũndũ wĩna kĩroho ũkohorwo nũ. Akorwo nĩ ya reverend no ũhorio nĩ bishop. Tondũ mũkuohori no makakorwo na hinya gũkĩra mũkuohi. Ũngĩnyitwo nĩ kahĩĩ ga thiri wĩ wanu ndũngĩteithio nĩ gatu. No ũteithio nĩ ka 8. Ũngĩnyitwo nĩ kĩhĩĩ gĩa form 2 wĩ 8 ndũngĩteithio nĩ wa wĩ grade PP1 ũramira. No ũteithio nĩ wa form 4 kana university. Ũngĩhũrwo nĩ mũtumia wa neighbor no wĩrire nyũkwa. Ũngĩhũrwo nĩ mũthuri hau akũringe rũhĩ no wĩrire thoguo. Ũngĩhũrwo nĩ mĩitũ hau barabara ndũngĩra thoguo, wĩraga borithi. Ũngĩra thoguo mũkũhũrwo nake, wĩraga borithi. Ũngĩnyitwo nĩ Al-Shabaab ndũngĩra borithi, mwĩraga KDF. Ũngĩthiĩ kwĩra borithi, we na borithi na thoguo na cũguo na kahĩĩ ka wanu mũkũhũrwo mũrĩ othe. Menyaga no mũkuohori, ũgathiĩ kũhorwo nĩ mũndũ na nĩ njangiri gũkĩra ũcio wakuohete. Wĩkore wĩ nyenga topic ĩno nĩtũtigane nayo. Ndaga kũmwĩra ũũ mũkerwo nũ. Tokorwo nĩkĩo tũgaĩte ruo rũnene mũno. Tũgeragia ũtukũ na mũthenya nĩ twathemengirwo na tũkĩrumĩrwo ngũndũ Nĩkĩo andũ marutĩte magongona. Yes. No korwo arĩa mathiĩ gũkũhora rĩ, ona o marĩ o wĩra. Tondũ ndĩraigua andũ thikũ ici andũ me wĩra. Ũgakora atĩ andũ othe tũrĩ o wĩra-inĩ. No othe no ohani. Nginya wa kĩbarũa. Nĩ ta gũcaria wakiri wa thũ yaku. We tondũ ũhoro wa kĩrĩa rĩ, wa legal redress rĩ, twĩ nawe na twĩ na cira. Tũcarie wakiri. Na tondũ ndiramenya wakiri wakwa nĩ ũrĩkũ rĩ, na ndirĩ ndaikara igoti-inĩ rĩ, wakiri waku anjĩte. Anjĩte gwathire atĩa? Na ndũkahithe. Kama ĩ niĩ ndamũtemengire. Ũrehingũrĩra wakiri, no nĩ wakiri ũrĩa the wrong one. No ũthiĩ kwĩ mũtungatĩri na nĩ wakiri wa mwĩkinaĩ, wĩyuge no mũhe matirio cia gũkũnina mũthenya wa cira. Ambaga ikwĩra Ngai. Ngai nowe arĩ a ithe witũ. Ngai nowe mũndũ ũrĩa mũndũrũme ũrĩa mũngĩhamba nake ũrĩrĩ gũkĩra wĩ mũhonoku. Barũthi maheni. Reverend Mũrĩithi nĩ possible. Producer witũ maheni maita 10, 10 to the power of 10. Niĩ ndĩ mwega tondũ ndakunũrwo he indo ciohorirwo. Ngũhenio. Ngũhenio. We have faculties. And the mũhunjĩre ũhoro wa the male and the man, the female and the woman. Mũndũ wa indo igĩrĩ. Rĩu ũguo hana haha wĩ male na wĩ man. Male nĩ ĩngĩ tuonaga. Man is the spirit. Ũkĩra wa bindi nĩkĩo kĩnenehaga. Ũngĩbindi male mũno, ũhotithie man. Male yumaga 50, tondũ wĩ 100% wĩ 50 male na 50 man. Ũngĩbindi male mũno, yumaga 50 gathiĩ 60. Nayo man ĩgatigwo ĩ 40, nĩgetha ũkore 100%. Kũngĩmenya mũno mũno hĩndĩ ciothe nĩ kũrĩa ngima na kĩ gĩothe na mũkombero ũkarĩa thubu, ũkanyua thubu wa mbũri na wa mĩtwe, ũgacoka ũgathiĩ ũkagũra ũcũrũ wa mandacũ no mĩrũ ũrathondeka ũgũkinya nginya 95. O man ũtigwo wĩ 5. Ũngĩkorwo wĩ mĩrũ 95 na man 5 ũhana ũthenge. Kĩrĩa kĩrimaga thĩinĩ waku. Ũhana ũrĩa thenge. Mĩrũ nĩ thenge, mani nĩ Ngai. Rĩu ũngĩtuĩra mĩrũ mũno wakira ũguo nĩ pornography ũrerorera ũbindaga mĩrũ. Nake man agathira mbere na gũkua. Tondũ wathiĩ kanitha-inĩ ũhĩtĩte waganu hwaĩ, ũthiĩ kanitha-inĩ ndũhogĩa na breakthrough. Wona andũ tondũ yandĩkĩte ha ũthiũ waku. Man agathiĩ agĩkuaga. Hakuhĩ ngũrie atĩrĩrĩ. No tũretera topic ĩyo hĩndĩ ĩngĩ. Ũngĩbuata cai mũno rĩ, ũbindaga ũ? Ĩĩ, rĩrĩa wacaria cai mũno, tũnyotire mũno. Ũngĩkĩra Facebook wothe cai. One day ũcaria cai. One day unyue cai, unyue cai, unyue cai, ũthugume ũrĩrĩ, ũthugume ũrĩrĩ, ũthugume ũrĩrĩ, ũthugume ũrĩrĩ. One day ũgekora ũkĩũga gũtirĩ Ngai. Because you are feeding the female and the male and you are starving the man and the woman. Nona thaa ici, niĩ ndĩ male, but I should be male to my wife. That's a male. To my son and my daughters, I'm a father. That's a man. That's a spirit. Tondũ male ĩciagia ũhoro wa gũciara nĩ ndume. No man ĩciagia ũhoro wa gũteithia. Ko a father is a man, not a male. Nĩkĩo ona mũthuri angĩhĩtia akue e man, akue, o woman no ere tondũ nĩ spirit. Ndĩrĩ gender mũno. No mĩrũ ĩngĩkua mũciĩ, mũtumia ndangĩrora atĩ atuĩke mĩrũ. Niĩ ngue, mũtumia wakwa atigwe wiki, ahikie mũtumia ũngĩ na magaciara. Female ndĩngĩtuĩka mĩrũ, no woman no atuĩke man. Because those are offices. Mĩrũ na igũrũ ndĩngĩcenjia. Kũtuagĩra ici erĩ, ũngĩkorwo wĩ mĩrũ 100%, we na thenge na ndũrũme na kĩ mũrĩ o kĩndũ kĩmwe tu. Na gĩthũ kĩa mũrũthi, mũrĩ o kĩndũ kĩmwe tu. Nĩkĩo wona mũndũrũme angĩkua man, atigwo male onaga female. Tondũ man onaga woman na akona child. President is a man. A pastor is a man. No ici ingĩ nĩ mĩrũ. Ũngĩaga kũrĩmĩra obici icio ingĩ, mĩrũ nĩ ĩnenehaga. Na mĩrũ yaneneha, warora data yaku tondũ wĩ mĩrũ, ndũkorwo wĩ father rĩngĩ wĩ mĩrũ, wonaga female. Nĩ ũkegagũra mũrũguo, mwarĩguo kana mũrũguo. Nĩ ũkegagũra cũcũ wanyu akĩrwo female. Nĩ ũkegagũra nginya nyamũ ĩngĩ. Ũkauga atĩ he mũndũrũme nĩ mwene anyitwo agĩkenia. Ndĩramũthomeire ira. Ĩĩ. Ũngĩthĩra mũndũ ta ũcio, mũtanamba kũmũcina, ambai mũrore mũndũ ũcio abindaga nakĩ. Ira Bomet, he mũndũrũme ũranyitirwo akomete na ng'ombe. That is it. Why? Because that person, ũkĩthiĩ mũgakore mũndũ ũcio, above being a psychological disorder, kana maũndũ mangĩ ma depression na maũndũ mangĩ ma witchcraft na kĩ. No ona ĩkorwo nĩ psychological, kana nĩ witchcraft kana nĩ drugs, kĩrĩa ciekire, cioragire the man. Agĩthiĩ handũ kanitha akĩherio nĩ mũtungatĩri akĩmbitĩrĩo. Kiuga kanitha, ndoimire kanitha, ndoimire kanitha ngĩtigwo kwa Ngai. Nĩambia kũgĩ separate. Atĩ ndoimire kanitha ngĩtigwo kwa Ngai. Nĩkĩo ndĩmera wĩhe ihoto no ũmenye no ũkarĩra. Ndũngĩthiĩ haraya, ndũkairĩrie ũtarĩ mwĩke ũru. Gũthiĩ nĩ ũgathiĩ no ndũkairĩrie ũtarĩ mũherithie. Tondũ andũ arĩa mahana ta ũguo thimo yugaga andũ arĩa mahana ta ũguo no na mangĩkoimagara matikairĩria matarĩ aherithie. Ona mũngĩnyitana moko mahoere matigabuĩria Ngai atamekĩte ũru. Rĩu ona ndakũiguĩra tha. Tondũ Jesu Kristo oiga atĩrĩrĩ nĩ ngwĩakĩra kanitha. Rĩu ti JCM na ti kanitha wanyu. Ti ũcio akaga. He was building the inner thing. To kanitha wa JCM ũngĩthiĩ thĩinĩ ũtũrute nguo twĩ male. Ona ici ingĩ kanitha kina PCA ciothe na indi na kũhurũte male. No ũrĩa wana mũndũ wa thĩinĩ ndũtonyaga male. Tondũ ũngĩtaũra ngoro ya mũndũ ũkore kĩga kĩa mũndũ wanja. Ũtonyaga man. Atĩ ko surgery ũguo watũrwo ngoro ũkorwo ciĩga cia aya marakorwo nao. Ĩko ta hikanana ĩkĩona ciĩga inyanya gũkũ thĩinĩ cia andũ anja gũti. Thakũtonyaga man. It's a relationship between man and God. Nĩkĩo ngwĩraga mũngĩcaria kanitha tũnyite kanitha witũ wa Nyĩrĩ tũtharie Ngai ndakahĩa nĩ riũa. Nithuĩ tũkahĩa tondũ ũikaraga mĩrũ ihĩa nĩ riũa. Ngai aikaraga ngoro. Ngoro thingũku nĩyo ĩtũmaga Ngai ahĩe nĩ riũa. No kanitha ũyũ mũthingũku. Koguo ambai mwake wa na thĩinĩ mũcoke. Na ndiĩ ndaigua mũndũ akiuga atĩ ngoro yake ĩhĩte nĩ riũa. Ĩhĩte nĩ riũa mũno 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 to kanitha ti mũrĩku. Ũyũ ũcinithagia Ngai iria ũngĩaga kũrĩka. Number 2, makosa. Ũngĩhĩtia ningĩ ũrĩmĩre man ũrage male. Ũrĩmĩre man mũno. Wĩra kũrĩ maandĩko ma Ngai na gũthiĩ keca na katoroni na kĩ na ndũrĩmagĩra male. Ndũgethamba ndũgakinya magego ndwĩkĩraga kuo kega to macio nĩ ma mwĩrĩ-inĩ wĩkaga ma kĩroho. Ũthondekaga the man and the woman ũgatiga the female and the male. Wakinya handũ gatagatĩ ka andũ wĩ mũndũ mwega na mũhonoku ũmere Ngai agocwo kĩhera kĩrĩa kĩrauma kanua nĩ ta sewage ĩrĩa wahũraga mbica. Ndũkahika. Ko ningĩ ndũgagĩthondeke man na woman ũtige male na female. You should balance. Ũngĩtuĩka man 100% na ũmero kana ũfemale ũthire mũkaguo ndatuĩkaga mũkaguo atuĩkaga your sister. Ndũngĩmwĩka kĩũndũ tondũ male nĩ yathirire. Nĩ tũrũka part ĩyo topic itũ nĩ tũkuma nja mũno. Kĩndũ gĩtagwo the mind of a man and a woman. Ũrĩa gũthiaga na mbere mwana agĩciarwo. Tondũ mwana aciarwo he part ya mũthuri ĩthiaga ĩkahana ta yoma. Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo hormonal birth. Ĩgakua. Part ya emotions ĩkahana ta ya shrink. Ĩno ĩngĩ ya motor skills ĩgatigwo ĩ active. Nĩkĩo mũthuri no atige gym na maũndũ maingĩ ũguo. Harabu synapses igathira. The link, neural links ya mwena left and the right hemisphere cia brain. To mwena wa brain affecta mwena ũyũ na mwena affecta mwena ũyũ ũngĩ. Okorwo mũndũ matiga maũndũ ma physical. No mara ma emotions ndarĩ mũno. Nĩ cikĩhana ta cia shrink. Harabu gatagatĩ-inĩ gacio rĩ, link, synapses link na neural link rĩ igathira. Ciana ta ciathira mũno rĩ, transmission ĩrutaga wĩra mwena ũmwe. Nĩkĩo ona mũndũ mekĩra mũbira ũguo wa Man U na Chelsea. No ikara eroreirie ũguo na mũcere wĩ haha. Ũgĩe ndomba ũguo na wĩitĩke ona itage rũta. Tondũ hakiri yake nĩ ĩmwe ĩraruta wĩra, ĩno ĩngĩ nĩ ĩthire. No mũtumia e sawa. No ongithie na nĩ arakima ngima na e TikTok. Na hĩndĩ ĩyo kaũndũ macio mothe e ũrĩrĩ na he mũthuri wĩna hanyunjurĩ ũreka o kaũndũ. We sawa. Na nginya ng'ombe no ũkama. Akĩinaga rwĩmbo geria ũguo. Ndũkagerie. Don't try this at home. Nĩ tũrĩkinya maũndũ macio ma human brain marĩa marutaga wĩra. Ũmenye mũndũrũme akendaga nĩ kuona, mũtumia akenaga nĩ kũigua. Nĩkĩo nĩũkoraga mũndũrũme aikarĩte sitting room ũguo akĩrora mũbira wa Man U na Barcelona eroreirie ũguo volume ĩ zero. To bata wake nĩ kuona. Nake mũtumia mĩrĩngĩti-inĩ, mũtumia mĩrĩngĩti-inĩ agĩthikĩrĩria tũ blues, wĩra wake nĩ kũigua. Mũtumia mĩrĩngĩti-inĩ akiuga blues, ĩĩ ũngĩaga kũ understand ũguo nĩ mũrĩrũaga. Mũgũtũra mũrũaga tondũ ona twamũrikĩrĩirie. Ũngĩona TV-inĩ njangiri ingĩ akorwo nacio. Nĩ arĩ njangiri akorwo nacio. Nĩkĩo ndaigua tigwo metha-inĩ. Rĩu njũrie, mũthuri angĩrora cio ĩno itũ atĩa ĩtarĩ volume sure. Ĩĩ, ndũngĩrorera. No mũtumia no atwĩrorere akenage. Twatheka akonaga ona makĩnjĩraga biũ na ndĩ mũtungatĩri wao atĩ igego rĩa itakoragwo ndikanekĩre atĩ nĩ rĩega. Yaani ũrĩa ngũhunjagia ndanaigua. We oima mũkenu tondũ ya mũtumia no kũigua. Mũthuri nĩ kwamba kũndora ũguo rĩu nĩ arĩ mũka hihi. Nyĩrĩ rĩ athiĩte kũmabora. No mũtungatĩri ũyũ nĩ mũborani tondũ rĩrĩ. Nĩgetha akorwo aikaraga Nairobi na kanitha wĩ Nyĩrĩ rĩ kuma January mwaka hua. Ai, ũti mũhunjia wa mbathi. Twahunjia mbathi nĩ othiaga akuagĩra kanitha wĩtagwo Rukagina Churches of Kenya. Rũciũ ũkamũkora ena Ziggy Independent Church. Kuma hau athiĩ kanitha ũngĩ wĩtagwo atĩa Zuri. Niko. Zuri, Niko. Mũhunjia wa mbathi ndarĩ kanitha wake. Nĩ horo na tiga ũguo mũinjilisti wake nĩ ikanga tondũ no ũmwĩtagĩra wacirika. Tatuma ndandika baba Embasa bare akaba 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 akamũihũrĩria andũ akaingĩra. Acio nĩ wainjilisti ake. Rĩu niĩ andũ mona hana mũhunjia mbathi-inĩ. Njũkĩraga ngathiĩ Nyĩrĩ, ngahunjia ndagĩka 30, ngoya mũhothi ngainũka. Rĩu nginya andũ a Nyĩrĩ, andũ arĩa a Nyĩrĩ serious, mandora makona kanda ĩno rĩ, Kana yũkĩte gũtũhĩngĩca ĩcoke ĩkora. Tondũ ĩragwo harĩa ngoro ya mũndũ ĩrĩ nĩho tonga ũkoragwo. Koguo ngoro yake ĩrĩ o Nairobi. Mũndũ ũyũ rĩrĩa agoka Nyĩrĩ tũkamwĩtĩkia. Mũthuri ekĩre mathabu make. No atumia maingĩrũgama hau nyine rwĩmbo rwa kĩgoroho. Ngai twakũhoya ũiguano. Nyonaga mambia kũmũkaga. Tondũ kĩambĩrĩria gĩa kanitha. Nyonaga mambia kũmũkaga. Niwe watwaranaga na wĩra waku kegocithia wĩ thĩinĩ wa tũmwo. Ũkona ya 50 agathiĩ harĩa mbere akaigĩrĩra. Mũthuri agĩkamĩruta ma Ngai nĩũkũmwĩra kana we ithe kana nĩ kũrana agũrana. Athuri a kanitha kwanjia maita mũhothi marawĩta ngoima. Tũthiĩ twaruta ngoima. Ithuĩ ndagĩtarĩ kũracia mena ruo nginya tũreka kanitha ona ũngĩmanengera marũa. Na nĩo mararia mũno atĩ nĩ irarĩo. Atumia me sawa. Ngai wa atumia aromarathima. Ona tukai mwene mekana emotions. Ũngĩthiĩ kũhunjia kĩhunjio gĩa tha, atumia nĩ mahonokaga mũno. Kwanja end times. Tondũ reke ndĩmwĩre arĩ na aria ithitũ. Ithitũ. Arĩ na aria ithitũ. Ithaitũ, ndigata ithaitũ, nĩ ithitũ. Arĩ na ari, arĩ na aria ithitũ. Arĩ na aria ithitũ. Maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrora arorire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩkĩiguĩra tha. Karirikana mũthenya ũrĩa ahikaga, ũrĩa atigire nyina akĩrĩra, akĩmũiguĩra tha, akona tha cia mũciari. Na tondũ ũrĩa atwendete na wendo, ũkĩrĩte wendo wa mũciari, akaimagine ũcio ũnyendete gũkĩra my mother, nĩ atwendete. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa atwendete, kĩruta mwĩrĩ wake akĩambata mũtĩ igũrũ, akĩwamba mũtĩ igũrũ, rĩarĩ igongona rĩmwe na rĩa kũigana. Tumia akambia kwĩharia gĩtĩ-inĩ agĩthondeka gacuka. Angĩkorwo ũndũ ũcio ekire na ta ũhoro ũcio ta waigana atigĩte ũnene wa ithe akĩhũrwo iboko 39 gĩtigia kĩmwe makena ui mwana wene rĩ Jesũ maiguĩra tha. They have nothing to do with heaven. Na thutha ũcio wothe rĩ makĩmũkuithia mũthaba ũrĩa mũritũ nĩ mamũraga. Mamũria kĩ no ahĩtĩirie temaka ngĩmaka atĩrĩ kaba angĩagũranĩte gwakwa. Kaba angĩagũrĩte wa irimũ. Kaba Jesũ angĩagũrĩte wa irimũ. Nĩ tha akambia gũthondeka cuka nĩgetha akahũre andũ acio. Na marĩkia macio mothe makĩambata Gorogotha na matanakinya gĩkĩrwo ngũbia yarĩ ya mĩigua. Petero nonete ũguo kĩmũkana kiuga ndikũĩ. Ũguo Petero mamwĩkaga mena Pilato na Herode Antipas na Kaisari Augusto andũ acio nĩwe naniĩ rĩrĩa gũkũhunjio mũkaga kũhonoka. Rĩu etereire gwĩtwo ahana bold any time no ahonoke athiĩte matu-inĩ. Angĩkorwo wĩ hau kĩambata mũtĩ igũrũ thĩ gĩthingitha to nginya riũa rĩo rĩene rĩtiomĩrĩirie kuona njaga ya mwathani warĩo agĩtuĩka na tũkuĩre riũa rĩkĩhinga maitho na we warĩ hau ũhingũrĩtie maitho ũtegũconoka kuona njaga ya mwathani waku. Angĩkorwo nĩwe ndĩraria ciugo icio, take a step of courage. Keyboard ikambĩrĩria naona uwepo wa Bwana ukitembea katika mahali hapa. Ũkĩraine ihenya. Matukũ nĩ mathiĩte mũno. Hiũha kwĩiguithania na mũgwĩtia tarakinya harĩ mũgũcirithia. Nĩ tũĩ nĩ aroka ta ibu cia rĩa ritho mũra mũndũ aguũranĩrio. Mbia nĩ njega na ũtonga na riri na gĩtĩo na atumia na athuri. Na tondũ timo matũmĩte baba twethe nĩ ngoro citũ acaragia. Nĩ ndĩrona andũ magĩũkĩra magĩũkaga nĩ wega nĩcio marokĩra. Waigua nĩ marokĩra matokĩrĩte ũkora ndigũtigwo. Ambia kũina nĩ koiga njoo kwake Yesu. No gũtwaria ũguo okorwo hena mwarĩ wa ithe witũ twĩna haha tũkiuma no ĩkũhonoka. Na ndũĩ twaria ũhoro wa ciĩga cia mwĩrĩ na ũhoro wa wendo. Sometimes. Tondũ ũguo wa buru rĩ. Ũguo nda buru. No nĩ kuonaga we thaa ici ũkĩndigwo waigua atĩrĩrĩ rĩu kanda ĩno rĩ ũguo ĩraria rĩ nĩguo yaragĩria nyina nyina ndirangu. Nĩ njũĩ mothe mũrĩa ũranjĩkĩra nginya producer witũ ndĩramũra kanua arandora kanua kanua atĩrĩrĩ ĩma by the boy ĩno rĩ kayagwĩte nini ta mũndũ wetagwo Mefiboshethu ĩkaringwo mũtwe. Na rĩu ĩ gwake ĩkoya mũciĩ rĩ ĩkĩaria na mũka rĩ magĩthiĩ toro rĩ ĩtagia indo ũguo atĩ na ndakwĩra ũũ mwarĩ wa ithe witũ nengereria kĩrĩa Jehova Ngai akwĩhokeire tũthondeke mũndũ hana ta ithuĩ ndingĩmwĩra ũguo tũgĩthiĩ toro. Ai. No maandĩko macio ningĩ harĩ ũndũ wa kerĩ mwĩkaga mũihoge gĩko gĩa Jehova Ngai wanyu na maithori manyu verse number 14. Ningĩ mũragia atĩrĩ. Ningĩ mũragia atĩrĩ. Hihi aregete nĩ ũndũ kĩ? Ona tondũ mwarĩ arĩa matwara magongona manyu kanitha-inĩ, Ngai amũrathime mawĩra manyu. Na maruta nginya TV-inĩ gũtirĩ kanitha ũtatũmĩte mbia ciaku na indo ciaku nginya mĩtũngi ya ngasi nĩ mwatwara nĩ wega twarai mũrute nginya mbũri cia kĩama kũrĩ athuri twarai biũ ikarĩo nĩ athuri acio marĩ othe tondũ mwarĩkia maũndũ macio mothe na mwathi cia kahora mwatwara mothe mũgakora ona wĩkĩte macio mothe ciratũra mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ na ihiko irathũka na mũtirĩ mwakena mũkoria atĩrĩrĩ ĩ hihi rĩ na gũtirĩ ũndũ itekĩte ndĩhingĩte na ngaruta indo ciakwa rĩ 14 koiga ningĩ mũragia atĩrĩrĩ ĩ hihi Jehova aregete nĩkĩ kũigua mahoya makwa na akarega kwamũkĩra mahaki makwa ma njino gĩtũmi nĩkĩ gĩtũmi nĩ amba ũndũ ũtige no tũkinyie hau magethomere kana tũmathomere tu tũmathomere no sawa gĩtũmi nĩ ũndũ gĩtũmi nĩ ũndũ Jehova nĩwe warĩ mũira wanyu harĩ handũ ticigwo kondo gatĩro kĩnjiguithia atĩrĩrĩ reverend ĩ mũthuri ũcio twarĩ nake rĩ ĩ twekire ũhiki wa mabebe-inĩ tũtiathiĩte kũrĩ athuri a kĩama tũtiathiĩte kwĩ mũhĩrĩga tũtiarĩ na arũgamĩrĩri tũtiathire gwĩ pastor yarĩ kamwicitĩ tũikara mĩeri ĩrĩ partnership tũgĩtigana ũcio no ũhiki kweri ndũgũbatara arũgamĩrĩri Jehova nĩ warĩ mũrũgamĩrĩri he ũhiki mwekire na ndwarĩ kwa Attorney General to ũcio angĩrĩ mũira ũngĩ Ngai ndangĩrĩ mũira wiki hangĩ na irerĩ ũhiki ũcio ndwekirwo gwa Gĩkũyũ tondũ athuri a kĩama na mũhĩrĩga mangĩaria ira ũhiki ũcio ndwekirwo kanitha to Franka na Fra Boy na best couple mangĩaria ira na mũtungatĩri harĩ ũhiki mwekire na Jehova nĩwe warĩ mũira koguo maũndũ marĩa mwekagĩra hitho-inĩ Ngai nĩ akoragwo kũu nginya mĩrĩngĩti-inĩ no wanda nĩ arera Iburahĩmu nĩ arera mũthamaki wa Misiri menya wĩke Sara ũru rĩrĩa wete Sara akome nake Iburahĩmu aitĩre mwarĩ wa nyina agĩthiĩ kũruta ciĩga mwĩrĩ wake arute mĩtheno agĩthiĩ kũruta rũhiũ mondo Ngai arĩ mĩrĩngĩti-inĩ ona Ngai nĩ bani nĩkĩ akoreka mĩrĩngĩti-inĩ onake nĩ bani by the way na nĩkĩigua atĩrĩrĩ atĩ ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia nĩ kĩũndũ kĩega na Ngai nĩ akenagĩrĩra koguo hĩndĩ ĩrĩa mũthuri na mũtumia me handũ mareka kaũndũ kau nginya akorwo e cambĩki tarĩ Arsenal na Ngai akorwo ta cambĩki wa timu cierĩ koguo no arĩ wini gĩkombe no arĩ ĩĩ no a Chelsea yani Ngai akorwo na timu cierĩ akorwo mĩrĩngĩti akorwo hana ribari ateng'eragia na mũbira waingĩra ngeri gol na uga ngũru gol na nĩmwarĩkia gũthaka mũbira mũgathiĩ ningĩ mũgathiĩ kĩrĩa group standings ningĩ next week mũkathaka ũngĩ agakena mũngĩthaka ũguo wiki ĩmwe wiki igĩrĩ mweri mũgima agakena kamũhe gĩkombe kahu kagĩa na kahu kahu na gakombe kamwĩra congratulations gaka ndiheanaga niĩ nyũmbaga andũ no gaka reke ndĩmũcokerie guoko ndiheanaga oro ũguo but you qualify nĩragũrĩ hinya sotai na mũtikareke ndeng'erie ũhoro ũyũ barũthi ndaũteng'eria tũtigũteithia andũ aya maũndũ maya ndĩraria tondũ ingĩ maragia gĩtũmi Jehova nĩ warĩ mũira wanyu mwĩna mwendwa waku ũrĩa wahikirie warĩ mũira wanyu 14 ningĩ mũrĩa aregete mwĩna mũtumia waku ũrĩa wahikirie rĩrĩa warĩ koguo ti rĩrĩa warĩ mũkũrũ rĩrĩa warĩ mwanake kũu na wĩ form 2 mũirĩtu ũrĩa mwarĩ ndũgũ nake tondũ warĩ mwanake hĩndĩ ĩyo o rĩrĩa waruire kũu na wĩ form 1 ũgĩthiĩ kũruta mbiro hĩndĩ watuka mwanake hĩndĩ wagĩa na consciousness ũkĩona na mũhiki wa mbere Ngai arĩ ho we no mbiro ũrathambia na kawaya nĩgetha hũrĩa ũrathambia rũgĩo ũkumuthĩte na makara na mũhu na mũhu Ngai arĩ hau eroreire Ngai nĩ mũtindĩrĩri mwona ta ndĩ mũtindĩrĩri Ngai nĩ mũtindĩrĩri thiĩ ũthome vaci ĩyo wone Ngai nĩ mũtindĩrĩri nĩwe arĩ mũira wanyu na tondũ nĩ mũtumia mũthuri ararĩria akaba atĩ wĩra mũtumia waku ũrĩa wahikĩire mwanake kuko nĩ mũtumia kwaragĩria angĩamwĩra mwĩna mũthuri waku ũrĩa wahikĩire wĩ mũirĩtu koguo nĩ first love ĩrarĩrio rĩrĩa wemenyire no wĩke ũndũ ũyũ consciously rĩrĩa wamenyire ona hatarĩ ũhiki wekirwo hau mwekĩire Ngai arĩ ho na akĩandĩka nĩ wahikire ũtũrohoya mũthuri na Ngai nĩ ũyũ wahikire 1995 1995 mũthiĩte banki ya cukuru Ngai ũyũ nĩ wahikire aya angĩ othe Ngai nĩ oĩ ti aku kana nĩ aku igũrũ wa ũrĩa ũngĩ nĩkĩ tondũ Gĩkũyũ-inĩ magongona matiganagĩrĩrwo ũtharagia rĩa mbere ũtanahanda kĩgongona kĩerũ ona Gĩkristiano-inĩ tugaga atĩrĩrĩ roho mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga nĩ sotai ngoro agathũkia nyũmba ya tene former relationships agake ngĩ njerũ ndũngĩaka njerũ ngũrũ cirĩ o muoyo you have to break them and destroy them to renew a new covenant if you don't do that no korwo kũrĩa ũhoyaga ũhoyaga wĩna ndirũ na nuksi cia arĩa mwarĩ nao mbere anyanyaguo ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa Hezekia no tũrĩthoma ũhoro wa anyanya aku arĩa mwarĩ nao na mũgĩtigana na nuksi ciao nĩ igũkora nginya ũmũthĩ ona wĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa ithe witũ no iria igũkoraga tondũ kĩrĩkanĩro ndũrũoraga Ngai ti mũira wa kũraga gwaku Woire magũrũ ũgĩthiĩ na kuoya magũrũ ũthiĩ ti kũrora kĩrĩkanĩro. Ndigire mũtumia mũciĩ ndoka haha ndirĩ single. Tũrarĩ Diani ndirarĩ single. Ti kuoya magũrũ gathiĩ ti gũtigana. Na no mũkorwo mũrĩ ũrĩrĩ na mwatiganire. To twari hora gũtigana kĩroho ti kĩmwĩrĩ. We kĩrĩa woire nĩ bagi woire ũgĩthiĩ. Nĩ yakwa ti wathire nĩ ũgacoka kĩhigo kĩrĩ oho. Tũthome kana tũtige ũhoro ũyũ. Na rĩu nĩ ũmũrĩrĩire ng'ũrũ. Koguo mwathire mwĩkorwo mwĩ hamwe mũkĩhĩngĩcana mũkĩigua mũtirĩ compatible mũkĩrĩanĩra ng'ũrũ mũgĩtigana. Na arĩ wanyu, arĩ waku, arĩ wa ũthamaki wanyu, arĩ mũgĩkũyũ tawe, arĩ mũhonoki tawe, arĩ mũrebi tawe, arĩ mũtongoria tawe wa gĩciaca. Mwarĩ na kĩndũ mwetanĩtio kĩmwe, ona harĩa rĩu ũkaga kũhingia kĩrĩkanĩro kĩanyu nake. Nginya nĩ kĩrĩkanĩro. Menyaga gũtarĩ thĩinĩ wa irĩkanĩro. Rĩrĩa mũgacitiga mũgacinina mwage kũhingia, Ngai atarĩ mũira atĩ nĩ mwacinina mwamwĩte mũira. That minute Ngai nĩ agatuĩka nĩ akagĩa na face off nawe. God will have a face off with you. Na nĩ ũgakorwo na mbara nene mũno. Ũgatũra wĩhingaga ũhoyaga na ũtangĩkundũra makundo maigana marĩa wakundĩkĩte mũhĩndo wene ndũngĩcokeria mwene. O mũkĩhĩtanagĩra mĩhĩtwa. That is it. Nĩ mũrĩrĩire ng'ũrũ ũkaga kũhingia kĩrĩkanĩro kĩanyu nake kĩrĩa mwahĩtanĩire nake mũkĩhĩtanagĩra mĩhĩtwa. Ĩyo nĩyo mĩhĩtwa ĩrĩa tũroiga. Kĩa gũteng'era kwĩhĩtĩra mũndũ ma. Don't rush. Ati babes, utafanyia mwingine. Na ndio makoto uruta tu twa ngoma. Hey, babes, una feel aje? Ndio ndakwĩrwo aigua atĩa? Ndũigue haku nake igue hake. Ona ũraigua nĩkĩ by the way na mũhonoku. Ũraigua nĩkĩ na mũhonoku? Ndwĩtĩrwo kagĩa na gwaku iguĩre kuo. Mũngĩmenya mbeca twĩkaga nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe tũkeria rũgithathi. Ta Esau. Nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe tu. Ng'aragu nene dry spell, ũkĩenda dry spell tondũ nĩ ng'aragu. It's a famine. Hĩndĩ ĩmwe Isiraeli me werũ-inĩ gũkĩgĩa ng'aragu ya gĩthemba na ndĩarĩ ya irio kana ya maĩ. Warĩ ng'aragu iria cia ndĩrĩkũ ĩyo? Nĩ ng'aragu ĩrĩkũ? Ti irio na ti maĩ. Hatarĩ handũ by the way anga nĩho hainagĩrwo. Niĩ ndeciria ũguo. Nĩ ngũcaria mũini wa ũhoro ũcio na akũrinũ ndĩmorie. Gũkĩgĩa ng'aragu ya gĩthemba ti ya irio na ti ya mbia. No no akorwo nĩ ng'aragu kĩho gĩ-famine kĩndeceukiwa na ukame fulani. Wetonya hatĩka-inĩ tondũ waremwo nĩ gũkirĩrĩria weterere irio ihĩe, weterere mũcere ũhwe maĩ. Na reke ngwĩre maũndũ macio tũthiaga gwĩka na anyanya aitũ ũgatiga gwaku kana ũkaremwo nĩ gweterera hĩndĩ yaku, macio mothe matirehaga satisfaction, marehaga addiction tondũ ti food nĩ drug. Suleimani ongagĩrĩra o ũmwe o ũmwe o ũmwe nginya magĩkinya ngiri na ndaiganirie. Oigaga one more tondũ karĩa ahũthĩra ũmũthĩ karĩa kehũthĩre wega tu ũrĩa tugaga karĩa arĩa ũmũthĩ ndagakerirĩria rũciũ. Akona akona nĩ agerete ho, there is no excitement. Akenda kagĩa tarĩ arĩa agathiĩ akagĩra ahanaga mswati o irũngo rĩa mwaka akagĩra kangĩ ahũthĩra ndaraigania. Koguo na karĩa ũragĩra ndũkaigania. At the end of the day agĩkora ngoro yake yunĩkangĩte. Rĩa mũico ahoithirio mĩhianano, ngwatanĩro yake na Ngai ĩgĩthira na Isiraeli rĩgĩtinio mbarĩ igĩrĩ. Wona gũgĩthũka kambuni igathira nĩ tondũ wa mũndũ kũgĩa ndũgũ na secretary. Tu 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 niĩ nginge kanitha-inĩ ũguo kairĩtu kangĩingĩra hau nako gaceke gapie gakwa. Kaje Ngai, man of God, wow, I love your height and your toothlessness. Niĩ tigana na niĩ, I'm a toothless aggressor. Niĩ ndiendaga ũguo, niĩ no ngũtigani. We tenga we. Tondũ nĩ menya kĩrĩa kĩngĩciarwo. No gĩciarwo na gĩgũtware handũ ruo-inĩ. Angĩkorwo hena mũndũ mwĩ nake, mũtwarani ũrĩrĩ, mũthenya wa kũninana, mũthenya wa ũru, aka break maũndũ manene, mũthuri na mũtumia magĩtigana, magayanaga nginya ciana, na ciana itiramenete thĩ kana nyina. Tũthome. No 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 njũkĩre thi, kaba tũngĩrĩ kũrĩa, kaba tũngĩrĩ Jopa. Tuhunjie tũrũgamĩte. Rĩu menya haha hena ũngwana nginya thuti. Ndũngĩũkĩra. Haha ti Jopa. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩeta Gweta. Gweta nĩ rĩrĩ. Gweta nĩ kũndĩa. Gweta is to have the audacity. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩndĩa. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩgeria. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩka, ũngĩtica. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩeta gwĩka ũguo mwĩkĩte. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩeta, ũngĩgeria gwĩka ũguo mwĩkĩte. Angĩkorwo atigarĩtie angĩkorwo atigarĩtie roho wa mathĩna wake. That is why kuma hĩndĩ ĩyo relationship yathũka, hau nĩho wanogeire Ngai. Ũngĩrora andũ aingĩ maumĩte kwa Ngai na makauma kwa Ngai for good. It has something to do na ũrĩa mambĩtĩrĩirwo. Na andũ aingĩ mauma kwa Ngai kĩrĩa mekaga ũngĩrora makorwo na ihiko ta ithano. Ihiko ithano, hena mũka wa mbere, mũka wa kerĩ, mũka wa gatano, oima hau agathiĩ kwa ngomi. Tondu wayoka mitugo ĩno yothe ũreka gũtirĩ mũndũ ũngĩeta gwĩka ũguo angĩkorwo atigĩtie roho wa ma thĩinĩ wake. The only thing they can do nĩ kũ left. Na karuma nginya Ngai ĩno. Akĩgeria kũ justify ũgũrũki ũyũ. Rĩu nĩ tũgĩke atĩa? My friend. Gũtukire. Na ndiraba nĩ ndirĩ ndĩrambia kũhunjia nĩ kwarĩra. Nĩ introduction. Ndĩna page 8 na nĩ ndarĩkia raini ya kerĩ. Na o page ĩna raini 15. Ko tukarĩkia topic ĩno tukarĩkia kĩndũ 2092. No kĩndũ itegwĩka ndikũhanyũkia tondũ kĩrĩa tũreka. Hati matandoga ndũgio ũndũ andũ manjĩraga reverend he kiugo watigĩrĩire ndigwĩka ũguo rĩngĩ. Kaba tũthiĩ kahora na tũgune matũ na ngoro cia arĩa matũiguaga. It is for this reason God ordained me. Tondũ ndikũhũthĩra gĩthũngũ. Nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ Ngai anyamũrire. Nĩgetha tũrũagĩrĩre maũndũ maya kũhunjia ũhoro mwega na kũũrũĩrĩra. Andũ nĩ magereire rũrene mũno. Na nĩnjũĩ andũ manjũĩ atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩa? Tondũ moiga breaking soul ta ĩ, tũgũthiĩ na mbere. Ingĩambia kũmĩtheca thaa ici, nĩ nditũ mũno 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 makĩria. No reke ngwĩre kaũndũ. Ngwĩre kaũndũ. Haha. Atĩ wendo ũrĩa mũtumia endaga mwana wake naguo, nĩ ũkĩraga ũrĩa endete mũrũme kana aciari ake naguo. Koguo ti gũtũrania gũtũmaga ngoro cia andũ erĩ ihocanie, no nĩ sacrifice. Mũtumia kwao mũciĩ aciarĩtwo na thakame. Nĩ ithe na nyina. Nĩ thakame. No marĩkia gũkoma na mũndũrũme na kũikarania athiĩ kuo. Ona akĩhika kwa mũndũrũme akorwo akĩrĩra nĩ akamisi mamu wao. Ona ũtukũ ũcio wothe marĩkia mũndũ wa mareka no ambia kũrĩra kidogo. Ndĩra miss my mom. Kaũndũ keho. Ndĩrenda gũcera. Nginya the first thing, good, very good. Akeraga mũthuri. Nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũcera mũciĩ. Thiĩ ndare wiki ĩmwe. Nĩ tondũ nĩ hĩndĩ arathire. No ahũthĩkanga mũno kaũndũ keho nĩ mũthuri ũyũ. Na magerere maruo arĩhe sacrifice kana thogora. Ahũthĩrwo nĩ sacrifice nĩkĩ? Nĩ nyama ya njino. Mũthuri amũigĩre rũtara-inĩ, amũcine kahora. Ngengũire. Mũtumia akorwo arĩ ngoima. Hagĩe na bonding. Mũtumia akorwo arĩ ngoima. Nakĩo gĩtanda gĩkorwo kĩ rũtara. Rĩrĩa amũtwara na thĩinĩ, akamwaũra nguo kũruta rũa rũu, nĩaruta rũa. Akamũigĩra rũtara-inĩ. Agacina kahora. Akĩgarũra agacina. Akanyita magũrũ mathagiro, akariga wega. Agacina kahora akarĩa nyama ya njino. Arĩkia gũcina ngoima mũcinani na mũcinu na mũcinwo na mũcinani makabond. Mũtumia ũcio kũndũ aciarĩtwo na thira ũgathikwo akoigaga nĩ ũgeni. Kũrĩa oigaga atĩ nĩ ndĩramisi gũthiĩ mũciĩ. Twarangie na my mom for 1 week ndare mũciĩ. Ũkamũtũma kwao mũciĩ agakinya kuo 6 hwainĩ akũhũrĩra barothi kana babes ndagwĩta barothi. Babes uko wapi? Niko home. Akora fanya hivi nikujie. Nginya kera mamu wao nĩ gwakundera nĩ ngũinũka. Na nĩ nyina arera. Reke nyinũke gwakwa. Ti imagine kera nyina ekũinũka. Mũndũ waciarirwo nginya mĩeri 9 akuĩte mĩeri 9. No no ndabani eraga nyina wamũkuire mĩeri 9 nĩekũinũka nĩgetha akore mũthuri akuaga. Gwakĩa. Atumia me hinya. Atĩ ũkora mũtumia anyitĩte thuri ta ĩno akamĩkua gwakĩa. Na nyina ndakuaga nyina. No ĩno arakua ũtukũ mũgima. Atĩ agaikara gwaku nginya agakwĩra gũkũ ndingĩthiĩ no ũthire. Nginya niĩ nganja atĩ no thire. Angĩenda gũcoka kwao na angĩingatwo no ũthire arĩ we haha. Ndĩrakũhe hinya wa sotai. Wĩmenyere gũkinyanĩra na mũndũ hau. Tondũ no erethecerie hau tagathecerie rege gũthiĩ. Kũ mũtumia endaga mwana wake ũguo, mũthuri wake ũguo. Nao kĩrĩa kĩmakagia arĩkia kwenda mũthuri ũguo kuma hau mena mũthuri ũcio to aciarĩtwo kwa mũthuri na mbũri. Kwao aciarĩtwo na thakame, kwa mũthuri aciarĩtwo na mbũri. No agĩciarwo na thakame kwao rĩ ndeyũĩ. Koguo sacrifice ya aciari mageria makĩmũciara ndamĩũĩ, nĩkĩo mbũndi yeheraga. Mbũndi ĩgathiĩ kwĩ mũrũme tondũ oĩ mũrũme mbia iria ahũthagĩra gũthiĩ kũracia gwitũ. Akenda mũthuri, baby kanyenda ũguo ii, nginya nĩwandacĩirie ii, nĩngũregera gũkũ. Bata wa kũracia mũtumia akĩmenyaga nĩgetha one thogora ũrĩa wagerera tondũ bond ĩthondekagwo nĩ sacrifice na ciugo. Arĩkia kwenda mũthuri ũguo, mũthuri ũguo. Kuma hau maikarania na mũthuri, mwaka ũmwe ũgĩthira mĩaka 2 agaciara. Wendo ũrĩa arĩ na nyina akĩnengera mũthuri, agatunya mũthuri, akanengera mwana. Nĩkĩ? Tondũ agĩciara mwana maita maingĩ ageragĩra CS, agatemwo na koira ruo. It is because of the power of sacrifice. Wĩmenyagĩre harĩa ũinvestaga mũno. Na nĩ ũru mũno. Reke ngwĩre barothi, mũndũ ũrĩa ũkoragwo hatarĩ mũrathime na mbeca nyingĩ, ndũgathiĩ lifestyle ĩtarĩ yaku. Tondũ kĩrĩa ũgeka nĩ ũkaruma Ngai. Nĩwona thaa ici? Tondũ kwa andũ megũkũ nyonaga makĩhũthĩra, niĩ hũthagĩra kĩrĩa, hũthagĩra Thimũ. Ũhũthagĩra kĩ? Device. Maitho maigana. Maitho maingĩ. Nĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũhũthagĩra gadget. Ngai angĩreka no tũmuone gũtanatuka. Na no arĩũka. Ĩĩ na no tũtingĩ mũno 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 mũno. Nĩ na no na no salt ai. Rĩu nĩ ũru mũno niĩ ndĩ harĩa ndĩ. Ndĩ na thimũ ya 8,000. Nake akorwo na thimũ ya 0.8. Rĩu tũkorwo tũkĩagia ũhoro wacio. Nĩkĩo wonaga niĩ ndithiaga live maita maingĩ. No nĩ ngũiganĩra oro ũguo nginya hĩndĩ nginya hĩndĩ yakwa ĩgakinya. Because we are talking about salt ai. Because what happens weingĩria handũ ha ũkĩrũkĩte no hatũma ũthondeke salt ai. Ngũmakie mũthuri mũtongu gĩtonga. Ti gĩtonga mũndũ rĩtwa, mũthuri mũtongu. Wĩna indo. Ĩĩ. Agĩa ndũgũ na kairĩtu. Hinya wa salt ai nĩ ũyũ. We mwene ndehĩtaga. Kairĩtu nĩko kehĩtaga. Nĩkĩo ngwĩre tũkĩambĩrĩria ndũkanehĩtĩre mũndũ ũtarakwĩhĩtĩra. We ndehĩtaga. Ena hinya already. Wekĩra indo araigĩrĩra metha igũrũ. We ũkehĩta. Hĩndĩ we wĩhĩte. Kwanja rĩu ti nĩ ũrehĩtĩra, ũrehĩtĩra indo ici. Koguo na rĩrĩa tũthuri tũu nĩ funny, we wathiĩ Facebook ũkandĩkagĩra kirumi nako kainũka gagũtigĩra ũkandĩkagĩra insult ko gagũtigĩra curse. Ĩtagwo love language. Tindo geta kababa hau na kamama. Ĩra kũigua. Now Ngai na mathaa maitũ nĩ mathira mathira. Ona nĩ kũmaka ndĩramaka tondũ ndinamenya ũrĩa mathira. Ona nĩ kwanja twenjera. Tũtirĩ tũrambia. Ona ki. Tũrĩ cia kaigana? The sentence ya gatatũ ĩno tu. Na ĩna page cigana? Promises na protection ya kĩrĩkanĩro na offer na commitment na wendo wa mũtumia kwa mũtumia. Ĩno namba 3 4 5 6 7 ici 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 ici. Ndore. Ndore. Tũkanjia rĩ. Nũĩ. Nũĩ. Nĩ tũrawonegenaga haha atĩ hĩthia kana ndicokaga rĩu ndĩ haha. Rĩu thaa ici every Tuesday. Tũngĩthiĩ Na rĩu ndĩ ho ona ko tũroka ndĩirĩ. Tũkĩrĩkia haha ũgakorwo wĩna silver hair. Na thĩna ũrĩa wĩho nĩ ũmwe. Wa miss show ĩmwe. Ũkarehe acirika gwakwa. No ũkire njĩra. Ũkamarehe gwakwa Nyĩrĩ ũmere atĩ ũkai tũthiĩ Nyĩrĩ. As I conclude nĩgetha ndĩkĩrĩrie. Conclusion yakwa ĩ haha. Nĩgetha ndihe andũ time ya kũria ciũria rĩngĩ tũciandĩke cigatũhe topic ĩyo ĩngĩ. Mũthuri ũcio rĩ, nĩkĩo andũ mehũge rĩ, oka rĩ, we araigĩrĩra ngari na nyũmba na biacara kũrĩ mũirĩtu. Na tondũ mũirĩtu nĩaumire college rĩ, ndarĩ kĩndũ aigĩrĩra no wendo. Kũu no njaga yake, nothing else. Rĩu kĩrĩa egwĩka, tondũ niĩ ndaigĩrĩra indo ciakwa, ngũheana, tuge atĩ covenant ĩciaragwo nĩ ũndũ wa gift na promise. Na promise. Ĩĩ. Vow na reward. Koguo nĩ ngũheana reward, njige ngari na mbeca na nguo njega. Nawe mũhiki tondũ ti kĩndũ wandehera rĩ, ũheane mĩhĩtwa. Nĩkĩo onaga gathuri karĩte haha ũguo, gakĩerũkaga nĩ ũndũ wa njohi ndungu. Aikarĩte haha ũguo, maitho kaikarĩte ũguo, na gagwĩtaga maitũ, maitũ, ũrĩa o nyina, tondũ irika rĩa mwarĩ na mũndũ aciaraga nyina. Ta rĩu marĩ ndotetago mami. Ndamenya nĩkĩo getagwo maitũ. Nĩkĩo getagwo maitũ, maitũ. Aya. Ĩĩ nĩ maitũ. Na nĩkĩo wonaga mena maitũ. Ah, wĩ mũndũ mũũru we. Topic ĩno. Ithuĩ tũrambĩrĩria gĩthuri. Ithuĩ tũrambĩrĩria gĩthuri. Watige. Ithuĩ nĩkĩo metagwo maitũ. Nawe ta maitũ, ũngĩthiĩ nakĩo rĩrĩ, wagaga kĩrumi wĩ mwana. Tondũ nona thoguo iraĩro. Agwĩtire maitũ. Na tũtwĩtaga mũthuri ũcio atĩa? Jaji. Jaji. Kũmweta na maitũ na dadi. Tondũ nĩona ithe ici. Mũirĩtu wakwa rĩ, nĩ maitũ na nĩ ithe. Kũmũgĩthiĩ ũrĩrĩ nĩ mũndũ ũronia iraĩro rĩake mwarĩ. So ta ĩno ĩrĩũka, no kĩrumi nĩ gĩgoka, to nginya kĩrĩa mũngĩrigithatha, no ngĩma kĩgira rĩ. Ndigũtenya mwena ũcio, nĩtũrĩũka mwena ũcio. Thikĩrĩria haha, nĩgetha njĩre andũ makome very careful. Wenda maũndũ ũkaga bũrũri wa thayũ ũmwe ũcaririe wĩra. Thiĩ na gũkũ mĩgũnda ĩragũrwo kwa Maryland, thiĩ ũmakore, gĩa kĩndũ gĩaku. Ũkĩigĩrĩra metha igũrũ ũkaigĩrĩra haha. Ũngĩthiĩ aigĩrĩre haha ngari, nawe ũigĩrĩre mũgũnda, nĩ ũgũti mũndũ ũngĩhĩtĩra ũngĩ. Na akũboa, nĩ ũkuoya ngari yaku Mercedes ũthiĩ. Ĩka tũkũgera njĩra ĩrĩkũ gũtũngĩte wega. Rĩu rĩ, reke tũiguithanie haha. Ndĩkie ũhoro wa- No gĩkũrĩka. Thĩna wakwa niĩ njaragia, tondũ nĩ ndĩkĩrĩ mũthuri. No twĩ Njopa nĩ kũrora tũngĩrũgamĩte. Tũngĩrũgamĩte, ko twĩ Njopa? Tũngĩrĩ kũrĩa. Ĩrathirire. Na kanda ĩho. Aithuru. Ĩratũheaga madabu. Ĩkĩhambaga na mahuti. No, he ndĩrenda kuga haha, nĩgetha ndĩkie. Mũthuri ũcio rĩ, aigĩrĩra indo ciake na ũtonga, mũtumia aigĩrĩra mwĩrĩ na mĩhĩtwa. Na to ngwĩre ndũkanehĩtĩre mũndũ ũtarakwĩhĩtĩra back. No menya no wĩyohaga nĩ mũirĩtu. Mũthuri ndaneyoha. Thikĩrĩria haha barũthi, na haha ũthikĩrĩrie, ndũkanariganĩrwo matukũ marĩa ũgũtũra, tũgũtũra mũno. Muthuri ri to ne aneana ngari akunengera ngari ri ngari andikite ritwa riake akunengera mugunda taito andikite ritwa riake indo cio ni ciake no ni akuhe ni akunengera riu nawe ri wehita we ndungimwira ndakanakorwo na mundu ungi tondu nginya na muka umukorire na mundu ungi ndungimuoha kai no we no akuohe tondu na boyfriend akwa atiri ngari ino ni yakwa na nyumba ni yakwa na gabiacara kau ndakuigira second floor wakwendia njuĩrĩ na maguta ma beauty ndikanone mundu rume hau tondu ni indo ciakwa no ho wakinyita ngoima yakwa no ngoima niki niki gakire wakinyita ngoima yakwa wake kindu kiagiragwo na ngari kiugagirwo ngemi wakiugithĩria mbu ũngĩthiĩ rumu ti ngemi nĩ mbu ikoragwo kuo njũraga njũraga ndĩkoma ũraga nako akiugithia ngoima ng'ondu yene ikiugithio mbu handũ ha ngemi nĩ mbu na mbu nĩ cia kĩrumi ngemi nĩ cia kĩrathimo to cirĩ no ngorio yacio na ũrĩa kugĩra mbu nĩ kandĩ akandĩtũraga rĩu mũthuri ũyũ rĩ nĩ matonya thĩinĩ wa ũiguano but mũthuri ndanohwo nĩ kairĩtu ndakanacarie mũndũ ũngĩ to nginya na mũka no korwo nĩ kohwo gatikanacarie mũndũ ũngĩ to kene indo cia mũthuri nĩ moimagara ũmwe e muohe ũngĩ atarĩ muohe maikaranga rĩ kairĩtu akagĩa na mũndũ ũrenda gũkahikia to mũthuri ndagagaciarithia na kamisi mwana kagĩa ndũgũ na mũndũrũme rĩ mũthuri akamenya akaiyĩra indo ciake ciothe agathiĩ nacio na kairĩtu gaka nako rĩ gakĩoya atĩrĩ thĩna kwa magũrũ gagathiĩ gathiĩ gatikahika njũria nĩkĩ nĩ tondũ nĩkeohete mwĩhĩtwa na mũthuri ũrĩa atĩ ndikoya mũndũ ũngĩ tiga we ona matigana matinora covenant wĩra wakwa nĩ kũhũthĩrwo ever and never reke ngwĩre we ũranjĩrorera ũngĩhĩtia o notice in your life ona maũndũ macio mothe ndũrĩ weka no o notice barũthi reke njarie sentence ĩno ĩmwe na ni warakara mwĩna producer ngai amũrathime na ngai ũyũ ũtũmaga andũ menyite mĩgwate andũ aya only 1 3 minutes 3 Jesu witũ in Jesus name amen nĩndahoya rũtha ũti ũndũ gwĩka thikĩrĩria haha barũthi ũnjarĩrie na wakũnjarĩria nĩ ngũkũhost ũnjokerie ciũria koguo nĩ ũkũnjarĩria aya tanja atĩrĩrĩ na nĩ ngũthiĩ ciugo deep koguo Ngai nĩegũteithia ngui ya njamba ĩiguaga mũrukĩ wa kĩ wa mbũri ya ngai kana ya ngui ya nga ngui ya nga koguo mũrukĩ wa ngui ya nga ũiguagwo nĩ ngui ya njamba mũrukĩ wa ngui ya nga no ũiguo nĩ nyau aca no ũiguo nĩ thenge aca no ũiguo nĩ athuri atĩ athuri hena ngui ĩna haha ĩ no ũiguo nĩ athuri nĩ ũkũnjarĩria kana ũkire nĩguo ndũkwaria ũguo nĩ ũkũnjarĩria rĩu no mũhaka twarie ningo ũhana ũguo nĩ ũnjĩtire tondũ negenaga then namba igĩrĩ nĩ kũrĩ rĩrĩ ng'ondu ng'ondu ya mũndũrũme ĩtagwo ndũrũme na ya nga ĩtagwo mwatĩ mwatĩ na ndũrũme mũrukĩ wa mwatĩ rĩ ũiguagwo nĩ thenge kana nĩ ndũrũme tondũ nĩ cia mũhĩrĩgo ũmwe nĩ kũrĩ na thenge na harika mũrukĩ wa harika rĩ ũiguagwo nĩ thenge kana nĩ ndegwa thenge aya nĩ kũrĩ ng'ombe mori na ndegwa mũrukĩ wa mori rĩ ũiguagwo nĩ ndegwa kana nĩ nyau ndegwa koguo mũrukĩ wa ng'ombe ya mũtumia ũiguagwo nĩ ng'ombe ya njamba mũrukĩ wa ona mbũri ona ngui ona nyau mũrukĩ wa kĩndũ gĩa female ũiguagwo nĩ species ĩyo ya male nĩguo tũthiaga nĩtwaiguithania hau ũka tuone then angĩkorwo nĩguo rĩ ũngĩtia wĩ haha wĩkore wĩ mũirĩtu andũ arĩa makũgeithagia magĩkwendaga no athuri arĩa mena atumia ona wewe mũtumia wĩna mũthuri kũhe andũ ahikire tiga tiga atĩ reverend ni nĩ nyonaga andũ makĩnyenda no arĩa manyendaga no athuri arĩa mena kwao ndingarigwo atĩrĩrĩ ona rĩ kũndũ hikĩte koguo ena soul tie nĩkĩo thaha wa mũndũ mũka wĩna mũrũme ũraiguo nĩ arũme mena kao oh soul tie rĩu nĩ wĩ kũndũ hikĩte yarĩ gũtua species ũkĩrĩ mũhĩrĩga wa ngoima ũkĩrĩ ngũigĩtwo ũrorete kũ ũrorete hau ithuĩ nĩ kũmakĩte nĩ show nginya ũkenda kwandĩka harĩa disclaimer tharia karĩa makauge tharia kana ngume gĩa thĩ ta imagine koguo tiga kuga atĩ we ũragio no athuri me no athuri me bamĩrĩ manyendaga reverend na ndiwa nĩ nogete rĩu ndĩrenda kũhika ĩka ũguo rĩ roho mũtheru atonya ngoro hehenjaga ciĩga agathũkia nyũmba ya mbere aka nyũmba njerũ nyita nyũmba cia mbere ũthengie break all those soul ties Jesu akora mũtumia mũsamaria warĩ na athuri atano na ũrĩa warĩ nyũmba ti wake na nĩ bani njangiri icio akoretwo na atano ena watandatũ nyũmba no ũcio atiga nyũmba okakũgĩra maĩ nginya itigĩraga maĩ ngoma icio iyũraga na maĩ ũkĩo mĩthambie na nĩwe kwĩgagũraga Niĩ ndingĩkorwo ndĩ ndagĩtarĩ na njoke thiĩ thieta na ngome arĩ thĩnjwo. Ũrĩa wĩna gũtũ nĩaigua mũrĩithi arĩ na kanitha. Ta imagine koguo kĩrĩa ũgucagĩrĩria gĩtonagia wĩũ. Gĩtonagia wĩũ. Ũngĩenda gũtega ndũngĩtuĩka atĩ arũme othe makũrĩtie mwaka ũyũ wothe nĩ ene. Ũngĩenda gũtega yes. Atĩ 100% athuri arĩa mena atumia nĩo manjũragia. Koguo nawe wĩ mũtumia wĩna mũrũme. Ĩĩ ndĩ ndahika kĩngai-inĩ Maraki 2:13 atĩ Jehova nĩ warĩ mũira wanyu mwĩna mũndũ ũrĩa mwarĩ ndũgũ nake na rĩu mũtikoragwo nake nĩ mwatiganire na mũtiagire kĩrĩkanĩro. Ĩka ũguo thaa ici ũtukũ wa ũmũthĩ thiĩ wĩre Ngai kama ndagũcokeria. Kimu nĩ ndagũcokeria. Mũirũrĩ oya Ngai witũ. Ti woe ũrage ndakweheria mathĩna maku. Oya ngarũiya weherie. Oya muna weherie. Ĩra Ngai atĩrĩrĩ ngũrie barothi. He andũ barothi. Nĩwona ndege? Ndege tũhũthĩre ndege loko. Ũngĩthiĩ kuo nĩ ndege wĩrwo nĩ flight ĩyo yuma flight B9620. Ya Jambo Jet. Embraer 190. Wĩrwo nĩ B4690. B4690 nĩyo ũgũthiaga nayo kĩrĩa Mombatha. Ũthiĩ nayo. Ũgĩcoka ũcoke oro nayo. Can you use the same boarding pass you used in the morning? No. Okay. Then ona wacenjia mũkuĩre, cenjia boarding pass. Nĩũmire kĩhiko kĩega gĩkĩ? Ĩĩ, he boarding pass ũracenjia. Na nĩ tũkambia next time. Haya, okay. Nĩgetha ũmenye ngwĩre tũkĩambĩrĩria, ũngĩona nyũmba ĩiyĩtwo ya apartment na nĩ yaiywo na ti gũtuo nĩ kũhingũrwo, it is possible ti mũici uma kuo. Nĩ mũndũ aikarĩte nyũmba ĩyo mbere. Number 1 nĩoĩ mapu ya nyũmba. Number 2 aheo cabi nĩ landlord cia kũhingũra nyũmba. Aheirwo cabi ĩmwe, gate ĩmwe, mũrango wa nja ĩmwe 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 ĩmwe. Akĩrutithia copy nyingĩ nĩgetha ahe ciana. Hĩndĩ ya gũthama acokagia ĩrĩa ĩmwe agĩtigwo na copy. Which means no oke gwaku na ahingũre tondũ nĩatũirie cabi. Twakũmakia mũthuri ũyũ. Nĩatũirie cabi. Kũngĩkorwo nyũmba yaku ĩ njie, ti ũtuĩke atĩ ĩ andũ maraiya, tigahoria kĩnua. Former. He mũndũ warĩ ho. Koguo nawe okorwo warĩ na mũhiki mwarĩ ndũgũ, harĩa mũgacemania rũraya, ona wĩ bishop, ona wĩ cardinal, ona wĩ president, mũcemania na kĩirĩtu kĩho, ndikwenda gwĩta kĩirĩtu kĩu, nĩgetha kũrehe thĩna thutha ũyũ. Mũcemania kĩirĩtu kĩho, kĩho we. Mbũi mũrĩndũ. Ũcemanie nakĩo. Ndamenya kũrĩa ũkũrorete. Ndamenya kũrĩa ũkũrorete. Ũcemanie kĩirĩtu kĩho, ndĩrakwĩra ũũ. Haya. Ndigũcoka kũnjĩra andũ matarĩ ogĩ. Ũcemanie nakĩo. Ndagĩka igĩrĩ nĩ ciganĩte mũkorwo mũcokete rumu. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ngoro yaku nĩ apartment na na mĩrara na nĩ arĩ na password. Ndwacenjirie boarding pass. You need to change the boarding pass. Harĩa mũndũ ũcio anaingĩra no aingĩre rĩngĩ. Woka na boarding pass tũgĩũka hĩndĩ ĩyo. Tondũ nĩoĩ nginya kĩndũ gĩtagwo love language. Kũrĩ mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ, sasa kamama kana sasa kababa, etwo ũguo akagũrũka. Ũngĩthiĩ wĩtwo sasa kababa, mũndũ ũcio gwagwĩtaga. Ũcoke rĩu mũtigane nake, ũthiĩ ũcemanie na ũngĩ, wĩtaga atĩrĩrĩ, hey my dear, kwana my dear. No menyane my dear. No ũtigane na ũrigane kababa. Then mũcemanie Malindi mwĩra-inĩ wanyu na mũndũ agwĩtaga kababa. Haha kuiga atĩrĩrĩ, sasa kababa ĩtagwo nostalgia. Spark ya ũgũrũki ũtukũ wa mũico ũrĩa yahanaga, ma no ũkũmũkora. Tũcokere ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno. No nyini ũguo tondũ ndirĩ na kora. Nĩkĩo kĩaga mũndũ, cenjia appetite. Wakora mũndũ, wakora mũhiki wa mwĩ nake, na arĩ na boyfriend, the first thing, amba ũmenye kĩrĩa arendete mena boyfriend. Angĩkorwo nĩendete gũkuo nĩ ndege, agakuo nĩ ndege agatwarwo Malindi, mũtware Dubai. Nĩgetha ũmwongerere appetite, nĩgetha ona angĩmici ndege, nĩakamenya nũ, we nĩũĩ, woka wĩ mũndũ mwerũ cenjia roko. Okorwo akuoya na tukutuku ya Ngai akũhe ngari, ta ĩyo ha mũthuri ĩho njũĩ. Ngari yana ta ĩhonoku, ngari ndungu. Ĩroragwo gĩcicio na agacenjia na mathaa merĩ. Mũndũ wĩna indo ciake, Ngai agũtongie. Nĩgetha okorwo akuoya tukutuku, tukutuku, tukutuku ũguo nginya akenda gũciara atarĩ na ihu. Akenda gũciara atarĩ na ihu. Ũmũkuĩre na kĩndũ gĩtungatungu. Nĩgetha amici gũkuo rĩ, aririkana kairũ rĩ ũrĩa kamũkuaga rĩ, akarikana rĩu ũrĩa wĩho thaa ici. Mũkuĩre wake, ũrĩa ũranguaga, ũrangua wegega. Amba ũmenye password. Nĩgetha kwa gĩkĩrĩra password ya ndemwa inya, wĩkĩre inyanya. Ũhoro ũcio nĩ ngoina kidogo. Ndakĩria hau tũtikũinũka. Hai. Nĩ kwenjera twenjera tu. Kũmecoka nĩkĩ? Nĩ twarĩkia. Nĩ mũrateithĩka Ngai wa matu-inĩ. Nĩ mũkwenda tũthiĩ? Tũthiĩ na mbere kana tũtige ũhoro ũcio? Ta mũri tondũ mekũigua. Show ĩno ĩrĩkĩre hau kana tũthiĩ na mbere tuongerere ithaa. Ego tũkire. Ane arĩa rĩu uma wĩingĩre wĩra ũkauga ndĩa wĩingĩra nĩkĩ ũkauga ndũraigua wega. Ũheo mathaa merĩ. Mathiĩ na mbere nĩ ndikuona news na ndikũinũka. Ũkauga ndũraigua wega ũheo mathaa merĩ na tũmeria twĩ wondi marega nĩgetha ũikaikarange wondi. Ũrauga ndũraigua wega. Tũgĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka na meroni na ũcũrũ nĩgetha ũnyue kahora ũkĩrikavaga. Na ũkaririkana boarding pass. No goka nayo. Nĩ njũĩ ndũngĩaga. No ndikĩ mũndũ mumagarangu. Niĩ ndĩ mũndũ ũcokete gũkorwo ũgĩthiĩ mũno. Mũno mũno mũno. Na ũthiaga na ũgacoka. Hwainĩ. Ngai ũratũma ndamakinya harĩa ndakinyire. Na ũrĩa watũmire nginye ho ũramũrathimaga. Tene. Amen. Wow. Ngai nĩ mwĩhokeku na ndĩ mũkenu mũno. Niĩ ngwenda ũhoe nĩgetha twĩke transition. Thengiũ mũno. Twacokera ngatho Ithe witũ wa matu-inĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku nĩ watwaria ũtukũ wa ũmũthĩ na watwĩra atĩ we wĩ mũira. The greatest tragedy nĩ rĩrĩa gwatuĩka atĩ ũrĩa mũira nowe jaji. That's dangerous. When the one who is giving an account in a proceeding is also the determinant. Rũcio tũtingĩhotana ona mũndũ akĩnegena ona ũngĩruta ngoima kana ũthiĩ nako kana ũrĩre tũtingĩhotana tondũ jaji na nowe wakiri na nowe ũrathiĩ kũruta ũira atĩ ndarĩ ho tondũ uga nĩwe warĩ mũira tũgĩka maũndũ ta macio. Rĩu tũkwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe nĩ twetĩkĩra tũnyihĩrie kĩoho tuohore andũ aya ngoro ciao tondũ we no ũhote. Mĩĩrĩ yao nĩ ciĩga ciaku na to matingĩhota kuga matigeka ũndũ ũcio rĩngĩ ĩtiga kũmarekera marĩa maneka na kuma ũmũthĩ ũtũtware ikinya gwa ikinya ũgĩtũragagĩra soul tie nĩgetha maithori marĩa tũrĩaga kĩgongona-inĩ macio watũra thĩinĩ wa Maraki 2 makinye mũthia. Na ningĩ arĩria andũ aya ndeithia kũmenyaga nĩ mĩoyo ya andũ ĩhokeirwo nĩgetha ndĩmerage the truth ĩrĩa ĩgatũma makinye muoyo-inĩ matonge me gũkũ na matuĩke guaranteed gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Korwo hamwe na ithuĩ athima kanitha waku o hamwe na kanitha witũ wa Nyĩrĩ. Maũndũ maya mothe twĩkaga twĩkage ma gũkũgocithia in our compassion gospel. Rathima bishop witũ Bishop Ben no tũme kĩrathimo kĩrĩa atũheire tũhunjagie Ngai gĩmũtũrie na kanitha wĩ wothe and even the body of Christ in general under the sun. In Jesus' name we give thanks. Amen. Amen. Wow, thank you so much. No waigua wega mwĩroreri? Niĩ ndaigua wega. Rĩu hau no ĩkorwo ndũnaigua niĩ hakwa. Ona no thamĩre Nyĩrĩ anga. Tondũ angĩkorwo andũ a Nyĩrĩ mũiguaga ũguo nĩ mũhĩtagia mũno. Mũno. Tondũ mũtitwĩraga. Atĩ ũguo nĩguo mũiguaga o Sunday. O Sunday. Rĩu ingĩgwĩtia offering rĩu ndĩna mahĩtia. Na nĩ wĩ mũhũnu. Na rĩmwe nĩ wega ngoka hũna. Nĩgetha kũheana ndũkana struggle. Ũngĩtuĩra ng'ombe wega ndũtindaga ũkĩmĩkama ĩcinagwo nĩ iria. Ngai aromũtuĩra. Nĩyo ĩtwaraga njoku. Mathaa matakinyĩte. Niĩ ndigetia andũ aya mũno. We metie niĩ ndikametia. No nĩ njũĩ. Ngũmatuĩra kĩũndũ kĩho. Wakora ng'ombe ĩyo ĩ kũndũ na nĩ ĩnyuire yacinwo nĩ iria yathiĩ njoku. Ĩrona ũkĩte ĩkahiũragia ũguo ũkathi mũndũ witũ. Rĩeheria haha nĩ rĩkũnjũraga. Ngai aromũkinyia handũ. Rũnyondo rũgaithie. Kengũhe namba ĩrĩa ũgũtũma offering yaku na namba ĩno noyo ũngĩnyita nayo Reverend Mũrĩithi anytime any minute na no ũmũhũrĩre na nĩ njũĩ nĩekuga mathaa marĩa akinyĩrĩkaga nĩgetha rĩu ndahota kũmwĩra anytime any minute nginya thaa cia ũtukũ ngũhũragĩra nduoyaga. Kamũina ũ 07 23 23 575 575 263 263 0723 575 263. Wow. John Mũrĩithi Ndirango. Good. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno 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 mũno. Ĩno nĩ tabarĩra ya mbere bai. Nĩ hĩndĩ twambia. Nĩ tabarĩra ya mbere na tũtinarĩkia introduction. Kagoto ti njũku. Tũtinarĩkia introduction. Twĩkoragwo haha o mũthenya wa Tuesday thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mathaa ma Kenya. Ndũkanatĩre. Tondũ watĩra nĩ ũkerira ũtuonete cũĩ we angĩ na ndũthikĩrĩirie andũ angĩ tondũ no hang'ire. Ũtikwenda ũhang. Tondũ computer ĩngĩhang ndĩrĩ wĩra ũngĩ ĩngĩruta no ĩhoririo. Rĩu koguo tũcemanie haha Tuesday next week same time no tũramba gũikĩria nĩgetha tũkaribice itha wa Ciko. Karibu. Amba tũikĩrie. Wow, etagwo Reverend John Dongo. Aroiga wĩha ihoto no umenye no ũkarĩra. Rwĩmbo rũthaka mũno no tũkinyĩrie mathaa ma Kenya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ itigaire ndagĩka 12 Kenya time harĩa hothe ũranyamũkĩra. Ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. Ngatho nyingĩ kũrĩ Siek Craft. Aish. James Keama, Shiko FM, Goge Lucy, Joyce Kageshi, mũndũ wĩtwo Fresha Brig, Lea Nyambura, Wanjirũ Veronica wa Mwĩ Rainburg, James Githaiga, Monica, Ruth Kamau, Lea Nyambura, Maggie Petit, Nene Karen, Lilian Wauke, Sarafina wa Erimo, Ruth Asante, Tabitha Kariuki, Rahabu Delito, mũndũ ũgwĩtwo Mr. Gato wa Hinya, Jude Kamengere, mũndũ ũgwĩtwo Agatha Mbũrũ, Terry Nyakanyaka wa Alex, na mũndũ ũgwĩtwo Marianne. Thank you Joki James and Mũrĩmi. Mũrĩingĩ ndamũgeithia. Asante sana. Ngaribishe CEO Maryland mũthĩ enyuĩte thuti nginya ngarigwo tai yakwa ndigire kũ. Ngwĩciria nĩ mũreranĩte no t-shirt ndinaheo. Mũcenjirie board pass. Boarding pass mwaima kũrĩa kĩrĩa-inĩ. Karibu sana. Thank you mũno bũrũri. Yes. Na Pastor Mũrĩithi. Mũrĩega. Mũno makĩria. Nake mũrĩmi wa bũrũri wa ACC. Akĩmũgeithia. Akĩmũgeithia rĩtwa no na Maryland. Mwendia wa mĩgũnda na mburoti. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Akĩenderia arĩa me Kenya na marĩ nja wa Kenya. Yes. No wĩkĩrĩte ũguo rĩu nĩkĩo igua ndauga CEO Maryland. Tondũ tai ĩyo na thuti ĩyo rĩ ona mũgeni ata mũgeni ũtakwĩtigana na nina nĩ makuĩ rĩu ona ũngĩkĩra jezi ya Man U nĩ maramenya ũrĩa CEO. No rĩu ageni arĩa me gũkũ nĩ marona ũritũ. Arabu menye ũndũ ndingĩkĩra ũcoke ningĩ atĩ nĩ very serious. Very serious. Gũkũ ti mũgũnda-inĩ. Taiga ti ũmũthĩ CEO acina ash. Rĩu kũrĩa twarĩ na t-shirt, gũkũ ti mũgũnda-inĩ gũkũ. Rĩu rĩu gũkũ rĩera ũguo nĩ gũcenjerio. Nĩ ũgũthikĩrĩria kĩhunjio by the way. Nĩ ngũthikĩrĩria ĩ. Na ndũkareke comment ũndũ ona ũmwe ndikaume nja wa ũhoro. Tondũ it's so deep. Niĩ ũreke njiganĩre oro ũguo. No ũguo acio angĩ mathikĩrĩria. Ũreke njiganĩre oro ũguo. No boarding pass ndanyita. Ta ndũngĩhũthĩra boarding pass ya gũthiĩ Marinji ũthiĩ nayo Dubai. Ona tiga ũguo ĩrĩa ũthiĩ nayo kĩroko tũcoke nayo hwaĩ-inĩ. Haiwezekani. Dirisha hiyo kitu. Actually warĩkia gũthiĩ nayo ĩtuĩkaga iratathi. No waneo ũguo ĩkorwo na bata. Ũromĩte ndũngĩthiĩ. Ndũngĩboard. Ndĩraũpuririe nĩ waũke nĩwanyita gĩthomo kĩu nĩkuona ũkĩandĩka. Ngwĩciria nĩwanyita ciugo icio mũndũ ũcio. Wow, rĩu ũguo nĩguo kũhana na ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya mbere. Na no igua ngia ĩrĩa twakũra nayo. Igũrũ. Rĩu koguo Tuesday o haha. Rĩu Jopa rĩu. Reke njuge Jopa barũthi ũcio nĩ ũhoro mũthiru. Na he kanyamũ producer nako nĩ Jopa nĩ thiru by the way. Na tũkĩyugithia nĩ kĩndũ official. Yes. Yes, ngwĩciria nĩmekĩrwo mĩtambo-inĩ. Nĩ kuga atĩ Jopa ndĩrĩ ho. Jopa ĩ nene. Rĩu koguo ũngĩingĩra ũtahetwo rũtha. Ĩyo nĩ trespass. By the way ĩ nene. Koguo ũngĩkinyithia kũgũrũ ũtarĩ na rũtha. Ona we mwenyewe ũngĩkinya mburoti ya mũndũ ũngĩ no agũtangĩrĩre. Nginya niĩ. Nginya we. Ũtangĩkinya ĩrĩa yaku kana nginya ĩrĩa yakwa ũkinyaga mũndũ ũngĩ rĩu we no wohwo na kĩndũ gĩtarĩ. Ũrĩa tũhunja kĩhunjo kĩu mũndũ wa Ngai tondũ rĩrĩ. Nĩkĩo ndĩrandĩka. Atĩ thaa ici ngĩingĩra Jopa nĩ trespass o tigathire harĩa he hakwa. Nĩkĩo ndĩrandĩka. Gĩtarĩ mũhunjia rĩ. Rĩu no kũhunjĩria ndagĩka igĩrĩ no ndikwenda kũhunjia. Thĩna ndĩrarigwo kũmĩringĩra baci ĩrĩkũ no rĩu. Aca niĩ ti baci niĩ ngwĩraga nĩ ground ũrĩa ĩrauga. No we mũhunjia angĩũka ta rĩu auge andũ nĩmaretere uge baci aroga kũgweta uge nĩ ground. Niĩ ngwĩraga niĩ nĩ ground ũrĩa ĩhana. Ndĩrona nginya mũndũ ũngĩ ũraria ũhoro wa ground ũrĩa ĩhana. Mimi nasikiza ground. Ke ngwĩre bundi akaga nyũmba. Arĩkia gwaka nyũmba. Nyũmba yakwa ĩkarĩka. Na yarĩka kwanja arutagia na thĩinĩ. Na thĩinĩ bedroom. Tukwamba kũrĩka mbere okoimĩte imĩte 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 agoka baranda agoka imĩte akahũra point cia na nja No kaithondekete kamburo athiĩ ũguo akakangĩti Aingatĩtwo. Aingatĩtwo. Indo ciake. Nĩguo tũrekire. Mũthenya wa mũico akakangĩti rangi. Angĩgoka rĩngĩ nginya gwĩtia mbia kinya ngui timũĩ. Ngengere. Norio no. Ona itinga rĩrenjaga Rĩrĩa barabara. ndĩrakire gũkũ ũ. Ona itinga rĩrenjaga barabara itinga. Rĩkarĩkenja kũndũ gũtarĩ na riri. Rĩkenja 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 ground breaking rĩkenja nginya rũkurungu fiti 200. Rĩgeta mahiga rĩgeka atĩa rĩarĩkia ũgathondeketwo carpeting layering na kĩ gĩothe hagaitwo rami. Rami yarĩka rĩkuaga ona ng'ong'o rĩtigathũkie. Rĩhana ũguo kanya koe kanini mũno nĩtũrĩhunjia kĩu. Kahũthĩre wega. Na kwandũ mahana ũguo wĩra wao no gũthondeka handũ. Nĩũgũthũkia bara. Nginya no wohwo na nĩwe wenjire. Ndanagera mũgũnda ndarĩmĩte kahũrwo atĩ nĩngũranga irio na no nimũhandire Nĩ to mũthĩ ũtwarĩkia kwendia njoba rĩ. Ndĩcire njeke kĩoro mburoti-inĩ ya mũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ trespass. Tondũ ti niĩ mwene. Niĩ rakwa nĩndĩrarutire na ndĩrarĩkia. Jopa Paradise Diani officially complete. Rĩu ũcio nĩ ũhoro mũthiru na rĩu tũkwaria cia atĩ. By the way tũtingĩaria ũhoro wa Jopa rĩngĩ. Kũu nĩ kwene. Kũu nĩ kwene. Tũkaria ũhoro wa kũ Investors Day yakinya. Tũkĩaria ũhoro wa kwene. Tondũ nĩ mũndũ araria ndeto cia kwene ũkorio uko na rũya. Uko na wakiri. Rĩu cia Jopa mũreke tũikare oro ũguo tondũ tũtirĩ na wakiri tũigĩte handũ wa cira. Yes. Yes. Rĩu kwĩna kũngĩ kwene bado twendirie. Kũrĩa gwĩtagwo Atlanta. Kũrĩa mwena wa Macuka Jiedo. Yes, ũkũ nĩkuo kũraria ndagĩka ĩno rĩu. Na no tũheanire ona kũu no twĩkire rĩrĩ. No twĩheanire kĩmenyithia tũtingĩkwarĩria mũno tũu no kwene. Kũu no kĩmenyithia na please mwatũigua mũtigae tũthitange tondũ na kũu no kwene. No rĩu na kũrĩ kwene rĩ, no na kũrĩ kwene rĩ, ndũrona ithuĩ mwene tondũ ngĩrĩ wĩ memba kũu ona wĩ mwene. Kũngĩtara mũcemanio wa nyumba kumi rĩ, twĩ memba. Koguo tũraria ũhoro wa gwitũ. No mũthiĩ ta arĩa angĩ. No tũthiĩ ta arĩa angĩ. Koguo rĩ, twaria cia kũrĩa mwena wa Atlanta. Rĩu icio no ũrĩa ngari ikĩgera irima gwatuĩka nĩwe ĩrarĩa. Rĩu ndagĩka ĩno rĩ, rĩu twĩ kũrĩa Atlanta rĩu, ĩyo nĩwe ĩrarĩa ndagĩka ĩno. Nĩ tondũ igongona rĩrĩa rĩ mbere itũ nĩ rĩa gũthiĩ kũrĩa mwena wa Atlanta Highway Gardens. Kũrĩa mwena wa Machuru, Kajiado, mũthenya mweri 25. Yes. Right, na nĩ wega njĩre mũndũ wothe ũtarĩkĩtie kũrĩha nowe ũtakainũka na title. Ĩ mũndũ ũrĩkĩtie? Nake ũrĩa ũrĩkĩtie kũrĩha na ndarĩ gũkũ nĩ atũmĩte mũndũ nĩ nginyagia ũheane authority ya title ĩyo ĩkaneanwo kũrĩ mũndũ ũcio kana ĩtigwo wabici kana ũtũmĩrwo. Ũrĩa kĩrĩa ũkenya atĩrĩrĩ. Ĩ mũndũ ũtigĩtie 5,000 rĩ. We nĩ akaneo. Ndarĩ aregwatĩra biũ. Ĩ tondũ rĩrĩ, rĩ he maũndũ mangĩkiuga atĩrĩrĩ. Ngĩrĩ na mahĩtia maingĩ ona wa rĩmwe. Ndũĩ ũngĩingĩra airport rĩ, ti kuga atĩ no nginya ũthiĩ. Kũingĩra airport tiguo kũingĩra. No ũingĩre wĩrore andũ na ũrore ndege na ũcoke. Actually kũingĩra airport kuo kũingĩra ndege-inĩ. Nĩ kũrĩ tofauti ya kũingĩra airport na kũingĩra ndege-inĩ. Rĩu we rĩ, we nĩ aingĩrĩte airport no ndaraingĩra ndege-inĩ. Ekwĩrorera ndege acoke acoke. Na ndege ĩkũre na ĩthiĩ. Yes. Rĩu no mĩrevere rĩu anja kĩu nĩ kĩhunjio kĩngĩ. Na ngamenya. Kĩu nĩ kĩhunjio kĩngĩ kĩreyaka hau ũguo kahora. Rĩu ũguo nĩguo kũhana nĩ atĩ ũguo wakĩmera nĩguo. Nĩguo. So, tuge tarĩki 25. Ithano. Mweri ũyũ wa September. Yes. To be on a Tuesday. Yes. Nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Atlanta Highway Gardens na ũma nĩ atĩ tũgatwara representative wa arĩa magũrire nĩ matũmĩte representatives na still kũrĩ arĩa magũrire marĩ gũkũ koguo makoima na thutha na representative tũmatware na tũgĩe na igongona o kũu nĩgetha mũndũ ainũke na title deed gake na mũno makĩria kũrĩ ũrĩa ũtũmanĩte title yoyo ũrĩa ũtatũmanĩte ĩikaragwo wabici ũrĩa ũtũmanĩte ndarenda oerwo aragia na wabici harĩ ũngĩ nake ugaga ndũmĩrai na gũkũ na harĩ ũngĩ ũkũrĩ rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ nĩ njiguaga nĩ kũheanagwo deadline kwa mũhiano mũndũ nĩ arĩkia rũcinĩ rũu na ndararĩkĩtie tene arĩkia rũcinĩ rũu tondũ nĩguo aririkana nĩ agakua title. Nĩ wega ndĩmatarie ndĩmere atĩ tũkiuma wabici tumaga na title iria tũhetwo authority ya kuma nacio. Koguo ona ũngĩrĩkia kĩroko kĩu we yaku ndĩgakorwo ho. Ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ kũ make sure atĩ nĩwarĩkia kũheana na waheana notice atĩ niĩ title deed yakwa nĩ ĩkoywo mũthenya ũcio nĩgetha ĩkaumwo nayo tondũ title deed mamenya it's a legal document. Tũtingĩ tũkĩũraga nayo oro gwetha tũthiĩ nayo tũcoke tũcoke nayo twendaga gũkua kĩrĩa tũhetwo rũtha nĩ mwene. Koguo angĩkorwo nĩ ũkũbatara yaku ĩgathio nayo ũtũhe notice mbere ũtwĩre yaku ĩgakuo nũ ũgoka nĩ ũndũ waku na nũ ũkamĩkua na ũngĩkorwo ndĩgagĩkuo rĩ no ũgĩtwĩre ona ndĩkĩtie oro ũguo njigĩrai nĩ ngũka kwa hĩndĩ ĩrĩa ngacoka kana tũgũtũmĩra na DHL ĩtĩkaga thikũ 3 thikũ 4 ĩgakinyĩra mũndũ o harĩa arĩ. Yes. Very good. Rĩu kũu nĩ Atlanta. Kũu nĩ Atlanta. Na nĩ wega njĩre mũndũ wothe ũtarĩkĩtie kũrĩha Atlanta rĩu ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gũtũma mbeca rĩki tũtiendaga gũikara na title icio by the way. Twĩna title nyingĩ mũno kũrĩa wabici koguo mũndũ wothe ũgũrĩte Atlanta ona title iria ingĩ tũgũcoka gũthiĩ kũheana cia Edeni rĩkia kũrĩha tũma mbeca tondũ title ya Noima ũma nĩ atĩ ndũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kuga rĩu atĩ wetereire wone kana nĩ iroima ya Noima rĩkia kũrĩha nĩgetha ũnengerwo title deed. Na nĩwega njĩre ona andũ arĩa mumĩte project iria ingĩ tũraheanĩire ta kũrĩa Bethlehem na kũrĩa kũngĩ it is your time now to pay to title nĩ yoima nĩgetha ũmĩgĩre wabici ũikare nayo. Tũtienda gũikara na document icio. That is your document na ĩ rĩtwa-inĩ rĩaku, so just pay rĩkia kũrĩha ũgĩre title deed kũrĩa wabici. Niĩ baruthi na kĩũria ndĩrakĩona atĩrĩrĩ nyonaga tũgĩka maũndũ rĩmwe ngarigwo ũrĩa gũthiaga. We nĩ thimũ iria twamũkagĩra andũ magĩtũũria atĩrĩ ndagũrire mũgũnda mĩaka 10 mburoti mĩaka 5 mĩaka 20 ndũraga na certificate ndiraheo title deed. Rĩu ũrethete mawakiri ũgetha andũ a gũthiĩ gũkwarĩrĩria andũ ũtũraga ũtũmanaga watũmana thiĩ wabici yao ũgerwo ũrehe 5,000 cia Uber ũthiĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ ta marirandi rĩ tũgateng'era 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 tũkaruta ciothe tũkarehe tũgacoka tũkambia kuga coro ũ icigĩrĩra-inĩ ciũkire taito ciĩ gũkũ ũkaimũgĩra ciehere gũkũ wabici nĩtũthĩ nacio mũno makũnjĩte moko ũguo. Ona harĩ mũndũ ũrandũmĩire certificate ndĩmwĩkĩre search nĩ ũkũndeithia. I don't do that. I don't do that. Ndĩramũria ndirĩ ndaigua no nĩ ngũri Mr. Maina tondũ nĩohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya rĩ ndĩreci certificate ĩngĩtukwo search ĩno ya kĩhiko. By the way, andũ nĩmekaga search ya kĩhiko? Ũgathiĩ ũgacaria house kora mũndũ ũcio kana nĩ ahikanĩtie kana nĩ ahikĩte ndoka gwĩka search. Ĩyo nĩ automatic when you gazette the wedding. Tũngĩota tondũ notice ya bands. Okay. Kũrĩa ĩkoragwo. Wow, all right. No tuge baruthi atĩ wĩcirie ũthuĩke kĩrĩa search ya certificate yakwa ĩhĩ ti yakwa yakwa ndũngĩmenya yakwa no ũmenye aca. No korwo ũrahika gwaku. Koguo rĩ rĩu rĩ by the way rĩ yes ũtwarongerera point ĩyo rĩ kũrĩa Atlanta rĩ title nĩ nyũmũ. He mũndũ ũreuria atĩrĩrĩ rĩu barũthi mũgathiĩ kũheana na nĩndĩrendaga kũgũra Atlanta gũtirĩ ona kamwe hatigarĩte ingĩhota gũkuona. Barũthi ta reke njugĩre oro haha no menya hingo ciothe twarĩkia tũcoka gĩthagumia hena mburoti 4 4 plots. 4 plots. Iria itigarĩte kũrĩa mwena wa Atlanta. Rĩu hihi nĩ ũgũcenjia mbei ĩrĩa twendagia kana ũkwenderia mũndũ ũrĩa ndũĩ no korwo ndakĩrĩ ho ona ũmũthĩ. Barũthi wega itũ nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ ati biacara tũhũraga ithuĩ nĩ andũ a Ngai tũnyitagĩrĩra nĩguo nĩgetha mathereme na meyake. Koguo rĩ korwo nĩ gũcenjia korwo nĩ biacara mũno rĩ ndagĩka ĩno tũngĩciĩkĩra 1.5 nĩguo no tũtigue kama macio mothe ĩkũrũmĩrio ũrĩa yarĩ 670. 670. Yes. Koguo we ũrendaga Atlanta na nĩ wahĩtũkĩrĩirwo na wamĩigua mũthĩ ona warĩha thaa ici deposit ũgwĩkĩrwo list-inĩ ya arĩa magatwarwo mũthenya ũcio. Na rĩu tũgĩthiĩ kũmatwara mũthenya ũcio barũthi rĩ niĩ hena ũndũ ũmwe ũmakĩte. Nĩ ũĩ kũndũ kũrĩa kwĩna andũ maingĩrire rĩu ndĩrarigwo kana nĩ gũtũmana magatũmana kana nĩ kwĩrĩa makerehe. Ndiũĩ kana nĩũramenya ũguo we. Nĩnjũĩ. Nĩũramenya ũguo. Tondũ angĩ marĩ mawabici manene ma ministry na kũrĩa kũngĩ guothe no rĩu rĩ na nĩ njũĩ rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ona ndĩracoka gwĩciria tokorwo nĩ mahũrĩirwo thimũ nginya wabici gwitũ. Ũmenye atĩ mena nginya mũtheri. Haya rĩu rĩ nĩ tũgwetera mũthenya ũcio ũkinye. Ũguo ti gũkũ rĩa kawaida. Na igongona rĩrĩ rĩ igongona rĩrabatara protocol team. Na ing'ora. Rĩu rĩ. Ndikũririkanaga. Rĩu nĩ tũthiĩte wega. Na igongona rĩrĩ nũ ũkarĩtongoria? None other than Reverend John Mũrĩithi Ndirango. No ko he mundu arauga atiriri mundu ucio ndamũiguĩte kũ. Maigua kwanja John Ndirango makuga atiriri kahonokire. Mia wa Nairobi wa tene. Kahemia wa Nairobi kahonokire. Kamũrirwo. Na mũtungatĩri ũcio nĩwe overseer wa JCM Diocese ya Nyeri. Na nowe mũthikabu wa JCM Nyeri. Ĩrĩa ĩ harĩa Nyeri ya kwĩna Nyeri town. Na nowe ũrĩkoragwo studio ya Barũthi wa Thayũ every Tuesday mathaa ma mahwaĩ-inĩ. Yes. Yes. Ona nowe ũkanointi kũrĩa tũraingĩra. Nowe. Na nowe ũyũ. Oh, very good. Nowe ũyũ. Tũkũmuona. Rĩu nĩ wega andũ makĩmenye maikare mamenyete ũguo. Nĩ tondũ wa Ngai maũndũ marathiĩ magĩrĩte. Na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ĩno. Nĩ tondũ he maũndũ maroka merũ tũtaroĩ by the way. Niĩ ndagũikarĩte harĩa ũguo rĩ. Ndaigua maũndũ maingĩ mũno. Na tondũ nĩgũkora ndakorera rĩ. Rĩu ngũbocwo gũcoka rĩu YouTube baadaye. Ndĩtũrathiĩ. Actually andũ mena kĩbarũa kĩritũ. Waruta wĩra nĩ sawa no kaĩ no ũrĩcoka. Harĩa wonera kamwanya rĩ, please niĩ nĩngũkũhoya na ngũteithie mũno. Harĩa wonera kamwanya ndũkareke ũhoro wa ũmũthĩ ũkũhetũkĩrĩre tondũ ndamenya maũndũ maingĩ mũno. Niĩ nĩ waũke kena mburoti kũu tondũ rĩu kũringana na kĩhunjio kĩa ũmũthĩ rĩ no kwaka ũgakuona mũhunjia. Lilian. Kena mburoti. Ndaririkana. Koguo rĩ andũ mathiĩ mathikĩrĩrie rĩngĩ tondũ he maũndũ maingĩ mũno ĩ. Yes. Mũtungatĩri agĩkiuma oro kũrĩa Nyĩrĩ oke aheane ũhoro ũmwe ũcoke ũthiĩ wage kumwo na kaũndũ wanyita. Harĩ ciugo 10,000 ciugo 5 ciagĩrĩirwo gũcenjeria mũtũrĩre. In fact amendment ĩrĩa andũ marathiĩ gwĩka twaima haha amendment irarĩa nginya thimũ thaa ici. No ndacoka kũrora ndauga atĩrĩrĩ no ũikare ũguo ambie kũrora mũndũ ũmwe nake ũkonaga kana we nĩwe thĩna wakwa we. Na tondũ tatũrariũkaga ũguo rĩ. Kana nĩwe. Sote twahusika. Na kwanja he angĩ macemanirie ũyũ ana cota e 40 ũngĩ 60 ikahinga igana. Tũhana ngoma theri kũu. Wĩtage mũndũ gĩkombe agakũhera kĩraĩ na maĩ. Uga nĩ hega haha. Ona nĩ hega tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtũkona atĩ cia affectaga nginya ciana. Nginya ciana atĩ ngahurunja nginya ciana ciaku. Ũkona nĩ ta magũrũkire ndĩmageragia ndanamathũkũmĩra but they are all useless. Matiguaga. Tũkambia verse 15 atĩ acio ciana cianyu ngamahunjia kĩrathimo kĩao na ũngĩkamera Ngai amarathime gakĩhuha kĩmoko gĩgathiĩ. Anyway. Rĩu ũngĩkamera ũmarathime ndĩkiuga kĩmoko gakiuga ndĩ Ngai. We. So twenda kũmathondeka ũguo magĩre magĩthira marira kũgĩa na handũ hao hatikahurunjwo. Na nĩ mwahunjia kĩhunjio kĩa mathaa maingĩ we. Ngoima no rĩu gĩthĩnjagwo kahora tũtigatige ngaĩ rũa-inĩ. Na no kwarĩra tu ma. Kana wĩkĩre kahiũ ũguo ĩ. Gathece mara. Ĩtanjĩra atĩrĩ ndĩrerwo 25 September gakorwo kwĩ Wednesday. Nĩ 24 kana 25? Nĩ 24. 24. Oh, ngugĩte 25, sorry. Should be 24. Ũrauga ũhoro wa 24 25. 25. 25. 25. Tuesday na Wednesday. Okay. Yes. Ndiũĩ kana Reverend no confirm ni 25. Oh, should be 25. Yes. Ni 25. Wadukania nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa show ya Tuesday uga Tuesday. That's going to be 25. Oh, ndarikana tukiaria na mũtungatĩri. Ni 25. Yes, yes. 25 is Wednesday. Yeah, the 25th. Ngwendaga clarify ũguo nĩgetha na niĩ hote rĩrĩ kũmenya ũrĩa kiumia kĩu ngagĩbanga. Okay. Actually reke ũguo twarie tondũ. Yes. Good. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ koguo twaiga Atlanta kwĩna buroti 4 na nĩ 670 a deposit of 100,000. Koguo angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩenda gũtanathio wĩyarie tũima haha 0798 008 008 kana 0720 203 721. Kũndũ kũu kũihũire ndungata cia Ngai. Ũguo. Ĩĩ. Haya. Kiumia gĩũkĩte. Twauma kũu rĩ, reke ngũrie. Twauma kũu rĩ, ũmenye tũrathiĩ kũrĩa Eden. Eden. Na Eden nĩ kũrĩa Konza. Project ĩrĩa twamwendirie tũkĩmwĩraga, "Ũ, twamĩtaga ta rĩrĩ, ta hĩndĩ ya Nuhu." Maingĩre thabina. Kũrĩa matũiguire. Na makĩingĩra. No kwĩna macũthagĩria haraihu makoragia atĩrĩrĩ, ĩkaura rĩ. Rĩu rĩ, kahinda ga gũthiĩ kũrĩa Eden gakĩrĩ gakinyu. Nĩ tondũ wona twauma kũrĩa mwena wa Atlanta rĩ, tũgacoka kũrĩa mwena wa Eden. Na no wega we nawe wĩ shareholder kũrĩa Eden rĩ, nawe wambie kwĩbanga tene. Ndũkanateng'ere ndagĩka ya mũico. Tugĩte andũ aitũ ĩ, nĩ twakinya gũthiĩ Eden ĩ, tũkaheana taitũ ĩ, mũthenya fulani tũkona investors ĩ. Wambie gwĩthũa kĩongo ũkĩũragia rĩu balance ĩyo yakwa ngũruta kũrĩ gũkũ. Nĩ wega kwĩharagĩria tene, ũgatiga gũteng'era ndagĩka ĩrĩa ya mũico. Yes. All right. Heana cia kiumia gĩũkĩte. Kiumia gĩũkĩte. Hopefully nĩ tũgakorwo tũkĩrugũria project njerũ. Project ya kũmwe gwa kũrĩa mwanerirĩria twendie mũno kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tũtirĩ twendia kuo no mũkoretwo mũkĩũria bũrũthi mũtikuona buroti kuona. Rĩu nĩ tũrarugũria project kũrĩa Juja kiumia gĩũkĩte. Koguo ndiũĩ nguga atĩa, actually tũrameria nginya bei. Ĩĩ, tũrameria nginya bei 690 deposit 250 no tũramwĩra mũhorere oro ũguo. Ti tũingĩ, horerai oro ũguo. Na rĩu rĩ, ndĩmacokerie ngatho nĩ tondũ wa rĩrĩ, gũkorwo na project ya Juja rĩ, actually niĩ no njugire ĩno nĩ product ya mahoya mao. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwekire ũguo mũkauga atĩrĩrĩ, marirathiĩ mũtirĩ mwagĩa na project ya Juja, kaĩ mũkendia Juja rĩ, rĩkoragwo mũkĩrũgamia mũtikoragwo mũĩ, rĩkoragwo rĩrĩ ihoya kwĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mũratũria ũguo kaĩ tũkendia Juja rĩ, ihoya rĩu mũtũhoyaga nĩ rĩkinyaga igũrũ. Nake Ngai arathondeka njĩra ciake. Ona hatarĩ gũcuragwo, arathondeka njĩra ciake tu, tũgĩkorwo twĩ kuo thĩinĩ. Rĩu inyuothe mũrendaga ũguo, kũu nĩkuo tũrathiĩ rĩu. Rĩu ũguo nĩguo kũhana. Niĩ nĩngũmwĩra mũbange na mũthagathage na mũkorwo na mbia nyingĩ, tondũ wa mbere ti kaingĩ nĩ kani. Koguo nawe koguo nĩ Juja na gũtirĩ mũndũ ũtendete Juja kwanja mũgĩkũyũ. Na makĩria ma mothe nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũtendete Juja, kwanja gwekĩrĩrwo nĩ marirathi rĩu. That is it. Tondũ kwĩna marendaga, no magetigĩra gũthiĩ kũngĩ. That is it. Rĩu ũrendaga na marirathi nao nĩ oka rĩu. Sasa tuko ndani sasa. Rĩu guoya ũcio ũrarĩ naguo, tigana naguo rĩu. That's good. Koguo rĩu twĩ Juja, rĩu ndũrĩ na kĩgwatio kĩngĩ oro gĩothe. Very good. Yes. Ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe kĩgĩmainĩ na kũu Atlanta ona Juja. Juja no mbeca tũtaramba kuoya thaa ici, no no ũrie kĩũria. No ũrie kĩũria gĩothe, rĩu no njũrie kwĩna cigana, nĩngũkuona nĩ cigana ikuo. Information is power. Tũtigũkorwo twĩ so mean na information, kĩrĩa gĩothe ũkwenda tũkũhe rĩ, nĩ tũgũkwĩra, no tũkwĩre ũndũ ũmwe, horera oro ũguo. No no mũndũ no ona tau no ũnjũrie, no njikie Tuesday next week. Ngwĩre ĩ twarugũria mandĩ. Ĩ twarugũria mandĩ. Koguo yoka make sure ciĩ tayarĩ. Ĩ nĩgetha tuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru tuga amen. Twauga amen rĩ, ũhihinye send. That is it. Ĩ wahihinya send rĩ, ũkauga broti ĩyo nĩ yakwa rĩ, nĩwamĩgwatĩra. Ĩ na njoke ndĩmere barũthi. Project citũ ciothe cia Maryland. Yes. Ũngĩkorwo wanagũra na ithuĩ, ona wĩna thirĩ, ndũkanetigĩre kwambia kũdevelop broti yaku. Nĩguo. Ĩ ona kũu tũrendirie kũrĩa mwena wa Jopa, ũngĩciria thiĩ wambie kũdevelop kana nginya gwaka, broti ĩyo nĩ yaku, ona wĩna thirĩ broti ĩyo nĩ yaku, thiĩ wambĩrĩrie. We menyaga wĩna thirĩ witũ wa mirioni 1 ĩ, no nyũmba ũraka ya mirioni 10. Tũthiĩ kwĩra atĩ ũraka nyũmba nĩkĩo wĩna thirĩ, aca, we nĩwe ũrĩrugagwo atĩrĩ, ndaka nyũmba ĩno yothe ndĩna gathirĩ na ndirĩ na taitũ. Ũgakinya rĩtwa ũkauga reke nyambe ndĩkie thirĩ ũyũ. Reke herie ĩ. Nĩgetha njake. Koguo mũndũ wothe na broti yaku kwa Maryland, wĩna thirĩ kana ũtarĩ, rũtha rwa kũdevelop nĩ tũkorwo tũheanĩte, ndũkanetigĩre. All right. Thank you so much. Mũgĩe na mahinda mega. We love you all. Thank you for accepting the new show. Na nĩ njũĩ ĩgũkwerekea ya kĩrathimo to kũrĩ inyuĩ, nĩ nginya kũrĩ andũ a nyũmba yanyu, kũrĩ arata anyu, nginya kwĩ ex cianyu. Mũgũteithia ex mũno thutha ũyũ. Cikũgunĩka, cigũbunja sotai tigana nawe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ ex? Aca. Ai nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ babu. Aca nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ. Kũ? Ti Kenya. Anga diaspora. Tiga kũgweta ex ũguo. Ũria atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũtarĩ sotai? Kana ũria atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũtarĩ ex mũthũngũ? Rĩu nĩguo tũngiuga ii. Atĩ nĩ kũrĩ kĩ? Mũndũ ũtarĩ ex mũthũngũ, rĩu nĩguo tũngiuga ii. No ingĩre. Aca babu, hau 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 rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ sotai? Aca nĩ kũrĩ matarĩ. Nĩ kũrĩ matarĩ. Sotai, ũrora sotai ti ex. Sotai. Ĩĩ nĩguo, tiguo rĩu. Tuge kwĩna sotai ingĩ nyingĩ. No ũgĩe na sotai nginya na wĩra waku. Ũgĩe na sotai nginya na your mother. Ndakũmũrekia. Ndigĩkire overthinking. Oh, rĩu Ndigĩkire overthinking. Sanitize rĩ. Ĩĩ. Sotai. Ĩĩ. Ĩkwa is different. Haya. Oya namba ici nĩ ũndũ wa kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721. Ĩyo nĩ namba ya CEO na CEO by the no mũrie ciũria ciothe. Kũrĩ andũ mahĩngĩcĩtwo makĩgũra mĩgũnda. No mũrie kĩũria gĩothe ndangĩkũnũha. Nĩnjũĩ nĩ ateithĩtie andũ aingĩ mũno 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 makĩria tondũ kũrĩ andũ manahĩngĩcwo hau gatene ndĩna ma nĩ egũgũteithia. Na baruthi na kwĩ twaheirwo he mwaka ndaheirwo rĩrĩ ngerenwa ya gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ andũ mahũra thimũ matiranjaga. Wow. Tondũ maugaga atĩ hĩ tũneagwo andũ a wĩra nĩo tũndiraga nao ona ũngĩmwenda wĩra gwo ndakoragwo kuo. No harĩa ndĩmũrutĩte ũyũ etigĩrĩte andũ. Ĩĩ. Ona tondũ ndamugaga akĩaria ũguo ndendaga nginya kuona na nĩwe watũmire nyonekane rĩera-inĩ rĩa mbere no ndendaga kuonekana we. Ti gwĩtigĩra ndetigĩrĩte kuonekana nĩ gwĩtigĩra kũhĩtia. Kũu nĩkuo ndetigĩrĩte mũno. Ndigaga rĩera-inĩ gũkorwo kĩ nderaga ũhoro wa rĩera-inĩ ĩkĩonekane. Na kuma andũ ma by the way can I tell you andũ nĩ magũtrustire mũno makuona. Na ũmũthĩ ũyũ ũrĩa mandũmagĩra mbeca andũ me Maryland andũ aingĩ nĩwe matũmagĩra. Because there is power in seeing. Seeing is believing. Yeah. Ĩĩ. Nĩtũrĩhunjia kĩu. Gĩtagwo what do you see? Ĩĩ, what do you see? Nĩ mũrie bũra ĩmwe what do you see? Kĩrĩa gĩothe kĩraheirwo. Kana mũndũ ũrĩa nĩ kwarwarĩte akĩũrio kĩ ũrona. Ũrona mĩtĩ. Andũ mahana mĩtĩ. He maũndũ mathiaga atĩrĩ baruthi. Nĩwona ũhoro wa kuga kĩrĩa ũrona nĩ kĩo ũretĩkia mũno. Ũkwĩragwo atĩrĩrĩ ona kĩrĩa wendete rĩ nĩ ũgĩkinyĩtagĩra nginya time. Wanyita? Kĩrĩa wendete nĩ ũgĩkinyĩtagĩra time. Ũmũthĩ ũkorwo he andũ uma ũthiĩ na nduma na bata waho rĩ no ũkorwo na ciĩgwatio nyingĩ mũno iria cigũtũma ũtĩre. No wĩna bata ĩno cio no ĩtĩre. Nĩgetha ũguthũke ũndũ na bata wa ũndũ ũrĩa. Ona he andũ ndathomire hakĩrwo heretwo atĩrĩrĩ the anointing you receive is equal to the anointing you respect. Ũrĩa ũkuona Reverend Mũrĩithi agĩkũhunjĩria rĩ it is equal to the anointing that you are going to receive. Kuna mũhunjĩrie mũndũ ũmwe mũrandũ 200 amwe marathimwo angĩ menũke me empty. Mafuta unaotii huwa inakubariki kabisa. That's the word. Tũkũrĩkĩria hau mũgĩe na mahinda mega, barikiwe sana na mũthiĩ na mbere na gũikara Ngai-inĩ mũno na tũtũkie mĩtugo yake na ũrĩa endete. Yes, na tũririkane tũraikara wega gũkũ thĩ na tũkona ũthamaki wa matu-inĩ. Koguo andũ mamenyere gwaka kũgũra mĩgũnda na gwaka manyũmba mega gũkũ thĩ mathiko cia thahabu matikanamake. Ndũgaikare kandoro atĩ tu nĩ ũkona ũthamaki wa matu-inĩ. Wakinya kũgũra thahabu make ĩno nao nĩ ndũ ĩbundithie gũikara wega gũkũ thĩ. No kĩu ti kĩhunjio kĩa mũtungatĩri, kĩu nĩ gitũ nawe. Kĩu nĩ gitũ nawe. Nĩ kũrĩa Western nĩ kũrĩ thahabu nyingĩ mũno. Ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ nayo mĩendie ndũkanathiĩ gũkũra ya igũrũ. Iguaga atĩ mbeca na gũkũ thĩ ndũra. God bless you so much. Ũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyorokio. kwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matuu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matuu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties Limited.